Guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Mutumia o wothe nĩ arĩ kĩroto na matanya mũtũrĩre-inĩ, na gũkinyanĩria maũndũ maya nĩ arabatara mũrata. Fanikisha na Equity Bank nĩ mũrata wa mũtumia wothe ũrĩ na itanya rĩa gũkũra na gũthiĩ na mbere. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ngavana wa Ngogoyo o mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Ĩ nĩ wĩrirĩirie ũndũ ũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ bamĩrĩ na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo neretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa, ũcitũme USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar, na ũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. Na ũndũ mwega, gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku, gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Gacai kagirite ngimari nĩ thaka njerũ nyua tũcabaci natuo tuororo na tũkoragwo na benji thĩiniĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola nĩyo vibe, indo njega kuma Dola Group. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ 1:1 kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa tũginotana. Inoro. Inoro. Thank you muno murutani etagwo mwarimu Elijah N Karanja na tuguthoma kiugo kiri thiini wa ibuku ria Isaia 57 muhari wa mbere kugo he kaya andu aria thingu he kaya andu aria thingu no gukua makuaga oro uguo na gutiri mundu ungirumbuiya uhoro wao na ngoro yake ona andu aria maiguanagira tha no kweherio meheragio na gutiri mundu ungiciria uria andu acio athingu meheragio matikone mutino uria uguka. Thiini wa Thaburi 57 muhari wa mbere waigua ni kana wathoma hau ni ukuigua Hĩ, andũ arĩa athingu no gũkua makuaga oro ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio matikone mũtino ũrĩa ũgũka. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, na hatirĩ ũndũ ta nganja, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kana kana Thursday, na Thursday maũndũ makoragwo makĩrĩ mega, na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega, nĩ mũthenya ũngĩ na Thursday nĩ kwarahũra andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka, na tũkĩmere Mary Mary Munyinya, Mwatha Bob Dirango, Jeshi ya Papa, MC Majipia, Mwaniki Fundi, Michael Njogu na Wafraje Tony wa Tukutuku, Gĩthua wa Koine na Mwarimũ Kĩmiti na Mama Ken wa Varisho, Admiro Jaba Walea Mokorino, KK wa Kirigiti, thank you very very much. Acio nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka. Joseph Gathu onake ranjĩra nĩ rĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Angĩkorwo harĩ handũ ũrĩ mũthikĩrĩria, nĩ wega tũnyitanĩre hamwe nawe, na rĩu ndaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Nice Digital. No ndikwamba kũingĩra Nice Digital, ngomba kũingĩra kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nice Choice. Na Nice Choice wĩra wao mũnene mũthikĩrĩria nĩ kũrũmbũiya kana kũrũmbũĩria mũrĩmi ũrĩmi wake, arĩme ũrĩmi ũrĩa twĩtaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kenyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality, na ningĩ to ũguo tu, nĩ iheaga mahiũ maku hinya na ng'ombe ciaku igakũhe umithio na baita kuma hau, ũgakorwo wĩ mũndũ wĩikaire wega. Na irio citũ ironekana Agroveti na nduka cia irio hakuhĩ na hau hakwanyu. Ririkana twĩ kaunti ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds tũkoragwo tũkiuga ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga wega thiri yaku we mũrĩmi. Nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori, na to ũguo tu, mĩtu nĩ maita merĩ, Nice Extra Premium ngano na mbembe, na nĩ tũkũrĩ na Nice Pure Pishori. Na ningĩ wenda gũthiĩ mĩkawa itũ kana mũkawa witũ wĩtagwo Nice Digital City, ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ kũu na ũikare wega. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ nice, noguo nĩguo twambĩrĩria mũthenya rũcinĩ. Angĩkorwo mũrĩmi nĩ warahũkĩte, nĩ kwarahũka na gũkorwo ũgĩthiĩ kũruta mawĩra marĩa magĩrĩire, na tũkũruta mawĩra nĩ kũruta mawĩra ma gũgũteithia na njĩra njega mũno. Haya mũthikĩrĩria, nĩ wĩiguĩte cia Sendwave Wallet. Sendwave Wallet nĩ njĩra ya gũtũma mbeca na ũgũtũmĩra andũ arĩa kana ũgũtũmĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ Uganda, Tanzania oro ũndũ ũmwe na Rwanda, na mabũrũri megũkinya o 100 rĩgũkinya 110. Na rĩu nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtũmĩrwo mbeca, download application ĩno kwa Google Play Store na kwa App Store, na ningĩ no ũhote gũkorwo ũgĩkĩra akaunti yaku $10. Wekĩra $10, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuongongerwo $3 nginya $5 iria ũkũrutaga o kahinda ga thikũ cigana ũna, nĩ wega ũthiĩ harĩa wĩkĩre promo code ya Inoro Wave kana Inoro Wav, na wekĩra ũguo nĩ njĩra ya gũtũma mbeca narua na mĩtũkĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Na ndakũririkania o rĩngĩ, mĩ download kwa Google Play Store na kwa App Store, na ũhote gwĩkĩra ciringi kana $10 thĩinĩ wa wallet ĩyo yaku. Gũtũmĩra mũndũ wa Sendwave to Sendwave ndũkũrĩha oro na kĩ. Sendwave Wallet tugaga nĩ njĩra ya gũtũma mbeca narua na mĩtũkĩ. Wona webanga mũthikĩrĩria, nĩ tũkũhota gũkorwo tũrĩ nawe mahinda maya. Rĩu nacio mbeca twĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ warahũke na ithuĩ, na kwarahũka na ithuĩ nĩ gũkorwo wĩbangĩte wega rũcinĩ. Nĩ wega ngũririkanie oro rĩngĩ, ikinya nĩrĩo rĩrĩ, twaingĩra moja kwa moja nginya harĩa twĩtaga ha Nice Choice Animal Feeds. Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kenyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ hakuhĩ na hau hakwanyu. Kaunti ya Kirinyaga twĩkuo, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, na no tũkwendagĩria wa mbembe na wa ngano, oro ũndũ ũmwe na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Na ningĩ wona wenda gũthiĩ mĩkawa itũ kana mũkawa witũ nĩ wa riri na nĩ mũkawa mwega kuma Nairobi nginya Meru, Nice Digital City, ma petrol station na gwa gũkoma na gwa conference na ma supermarket. We mũthikĩrĩria, nĩkĩ wetereire angĩkorwo ndwĩkinyĩtie gũkũ Nice Digital? Noguo nĩguo tũngĩikara, mũthikĩrĩria, tũcoke tũcokererie ndagĩka ĩtarĩ kũnene. Ng'ombe yaku nĩ inyihĩtie iria, nĩ ũrenda kuongerera iria rĩa ng'ombe yaku na njĩra hũthũ? Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement ĩna minerals nyingĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku kuongerera iria na kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi ndama kila mwaka. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Haya, muthikiriria, nĩ ithuĩ acio nĩ twacokereria rĩngĩ na twacokereria ũndũ ũrĩa mwega mũno, na mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũgũkorwo arahũkĩte na nĩ arahũka. Na ta rĩu kũrĩa gwitũ tũrĩmaga ng'ombe cia iria, nĩ tũrokaga harĩa hegwĩtwo ĩka 5 na tũgatwara iria, no ng'ombe ndĩkũruta iria nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathiĩ kũmĩethera nyeki na kũu barabara, ũrĩa ũrathiĩ gwetha mĩramba ĩrĩa mĩkũrũ na mabebe marĩa makũrũ. Ng'ombe yaku ĩkũruta iria kũringana na kĩrĩa ũramĩhe. Ng'ombe nĩ kĩrĩa ũramĩhe. Angĩkorwo ũramĩhe indo itarĩ njega, ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩkũhe. No ũngĩmĩhe irio njega, mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩikaire wega. Ona ũkĩmĩkama nĩ kwenda ũkĩmĩkame na tũirio twega, na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ Dairy Meal ya Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. To ũguo tu, kwĩna maize jam, kwĩna Soan Winner, twĩna irio cia ngũrwe nĩcio pig finisher, irio cia ngũkũ nĩcio chick mash, layers mash, twĩna kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Na rĩu tuoka kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga twĩkuo, kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ makinyĩte, Meru nĩ makinyĩte, Nyĩrĩ mekuo, Embu matiagĩkinyire tene no hau hakuhĩ, Laikipia mekuo, Naikuru na Nyandarua ona hĩndĩ mararĩ na kũu. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium kũruga ngima njega, wenda kũruga mandathi, Nice Extra Premium mũtu wa ngano, naguo mũcere mwega ũratararĩka kĩndũ gĩgwĩtwo Pishori Pure, Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Na wenda wetha mwĩkawa, ũgũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City, ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra njega. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ nice. Na ningĩ rĩu wenda gũtũma mbeca kana wenda gũtũmĩrwo mbeca, nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ Sendwave, na Sendwave ĩrakũhe mweke wa gũtũmĩrwo mbia thĩinĩ wa thimũ yaku, na andũ aku makorwo me Uganda, Tanzania, me Rwanda, ona mabũrũri mangĩ 110 kũrĩa Sendwave marĩ rĩu. Hatathikĩrĩria, tũrakũririkania atĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra mawega ma Sendwave wallet nĩ njĩra ya gũtũmĩrwo mbeca wĩna Sendwave to Sendwave, ndũkũrĩhio oro nakĩ. Ũngĩenda gũkorwo nĩ wa download, amba wĩkĩre $10. Wamĩ download kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store, ĩkĩra $10, na ithuĩ wona wahũthĩra promo code Inoro Wave nĩ tũgũkũnengereria ciringi kana $3 nginya $5. Wetereire kĩ? To download Sendwave application thĩinĩ wa thimũ yaku kuma kũrĩa kwa App Store na kwa Google Play Store, na hatirĩ ũndũ tanganja, mũthikĩrĩria, nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Kana nĩ mwana waku wĩna kũu mabũrũri-inĩ macio ma nja, kana nĩ mũciari ũrenda gũkorwo akĩrũmbũiya mwana wake, rĩu hatirĩ ũndũ tanganja wĩna Sendwave wallet wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega o mũthenya o mũthenya. Ũngĩ download na wa download, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, reke tũkũririkanie atĩ wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũgĩikara na Sendwave ĩkũhũthĩria maũndũ, mũciari ũmũrũmbũiye, mwana ũmũrũmbũiye, dollars ikorwo ciĩ thĩinĩ wa account na tũkuongerere dollars thĩinĩ wa account yaku wona wa download. Download kwa Google Play Store na kwa App Store, ucoke ũhũthĩre Inoro kana promo code ya Inoro Wave. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, we ũrĩ handũ hega wĩ mbeca-inĩ, mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Rĩu nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 29, thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 29. Maya nĩmo tũharĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maina, wona ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, hamwe na mohoro maria tũragũthagathagira na maria tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 nĩ atĩ bamĩrĩ cia ciana iria ciakuĩrĩire ngero-inĩ ya mwaki thukuru-inĩ wa utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri no irakinyĩra ihoto cia endwa ao. Atongoria kĩama kĩa Jubilee marĩ Kiambu gũkũmithia thirikari ya bũrũri nĩ kũgitĩra nyanake iria irathararia thayũ wa mũingĩ. Na kambĩini cia gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau Nyandarua nĩ inyitithĩtio thing'a na no thikũ 28 ciatigara mũingĩ ũthiĩ irebe-inĩ gũthura mũmbunge wao mwerũ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 29 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Maũndũ marĩa marĩ kuo, Inspector General wa borithi nĩ araugire andũ arĩa othe makuruhanĩtio na ciĩko cia wĩkinaĩ, mĩkora ĩrĩa ĩratharĩkĩra mũingĩ mĩcemanio-inĩ, makanitha-inĩ, mabarabara-inĩ, araugire gwĩkwo ũthuthuria bara nginyo na andũ arĩa megũkorwo magĩikio ngono nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũũ nĩ thutha wa mĩkora gũkorwo ĩtharĩkĩire andũ marĩ kũrĩa All Saints Cathedral, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũhiũhĩtie icinga ngwatĩro. Ũhoro wĩgiĩ finance bill ya mwaka wa 2026-2027, mabunge matongoretio nĩ Kuria wa Kĩmani marauga hatirĩ magoti mahithanĩtio oro na hanini. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ithurano nini twerwo kũrĩa mwena wa Olkalau, mbeca nĩ nyingĩ mũno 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 kũu. Kwĩna kĩama kĩa UDA, kwĩna kĩama kĩa DCP, kwĩna andũ mararũgama na ciama ingĩ ngũrani ngũrani, no mbarathi kũrĩa mwena wa Olkalau nĩ igĩrĩ, DCP na kĩama kĩa UDA. Na kĩama kĩa DCP kĩrĩkũ gĩtongoretio nĩ Ametho na Wanjikũ wa Mũhĩa, nakĩo kĩama kĩa UDA gĩtongoretio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri wa Mũratha, nĩ tũramuona na kũu, nĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo Anne Mũmbi wa Igũrũ na atongoria angĩ mathiĩte na mbere. Andũ aya Olkalau maratwĩra mbeca kũu nĩ nyingĩ mũno na mũgagĩikagia imwe na gũkũ ũngĩ mũkiugaga gũtirĩ na mbia, kũrĩa cash flow ĩkuo nyingĩ mwena wa Olkalau. Maraikara wega, marathiĩ nyama ona irathira tene, na to nyama irathira tene, maũndũ mothe kũrĩa gũtirĩ, ndũngĩona mũndũ wĩna ciringi 500 kũrĩa nĩ ngiri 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 ngiri, na nĩ ngiri iria njerũ njerũ njerũ, na nĩ ũraikara kũu ũthiĩte ũguo ũkona tũratathi twa CBK nĩ ũrĩa mbeca ci nyingĩ kũu mũthikĩrĩria. Ũguo nĩguo kũrĩ na andũ a Olkalau matigia rĩu mweri ũmwe tu, ona nĩ thikũ 29 ciatigara nĩgetha meke gĩthurano kĩnini macagũre mũtongoria wao. Ĩ hihi no gũthurwo nĩ Mũcinaĩ, aretwo Mũcinaĩ kana aretwo Ngotho? Nĩ ũrĩkũ gũthurwo? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mareyũria na nĩ mararĩa rĩu wega biũ. Ĩĩ, ona karatathi-inĩ ga kura magakora ahũranĩri marĩ 9. Jubilee ĩrĩ kuo, PLP ĩ kuo. I think even Wajakoya has a candidate there. Roots Party. Ĩĩ, kwĩna ciama nĩ nyingĩ ciĩna ahũranĩri kũu kũrĩa Karau. He mũngĩ ũretagwo wa FPK, he mũndũ ũrathiĩte na bunda kũu. Ĩĩ, kijana ũrĩa mũnini. Ahũranĩri nĩ aingĩ othe nĩ 9 in total. No rĩu kũrĩa farasi wawili. Actually korwo ta rĩu kwĩna national holiday ĩngĩekĩrwo Karau. Tondũ maũndũ mothe ta rĩu nĩ kũrarĩ na function ya kũrugũria woyani wa Inua Jamii. Yes. Ũrarĩ Karau. Ĩtagwo empowerment ya atumia Olkalau. Ĩrarĩ Karau. Aya, yani maũndũ reri Olkalau. Kĩndũ gĩothe kĩrekĩrwo Karau. Na particularly nĩ thirikari, nĩkuo mayũ mothe, hinya wothe wa thirikari ĩroretie kũrĩa Karau, ĩkĩrore kana hihi nĩ ĩgũtoria. Na nĩũĩ kĩama gĩkĩ kĩrathana kĩa UDA kĩahotanire gĩturwa gĩao kĩa mbere kũrĩa Rũriĩ ward, na ĩrĩ thĩinĩ wa Karau constituency. Kwa wa Maria. Rĩu nĩ marageria rĩrĩ gũkĩng'eng'ana na kĩama kĩa kĩama kĩerũ kĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kĩa DCP. Nĩcio ciama iria iragĩthima na hinya mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩnini. No aikia kura 72,000 nĩo makaheana mwerekera wa no mekwenda marũgamĩrĩre kwa ihinda rĩa mwaka na mweri ũguo ũrĩa ĩgũkorwo ĩtigarĩte tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo, gũgĩthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ 13. No toguo woiga, mbeca nĩ nyingĩ. Ndiũĩ kana ona mandathi ma ndũndũri nĩ maratigara na marĩ manene tene, rĩu ngwĩciria nĩ manyihĩte tondũ thoko ĩkĩrĩ nene. Kũrĩa Demand yaingĩha rĩ. Ndĩreciona nĩ mũthenya ũmwe rĩ, thiĩ kũĩ ndĩhithanĩtie, njĩkĩrĩte mask ũguo na ngekĩra kĩhundi, nyone kana nĩ ngamũkĩra kĩndũ. Atumia matirathi mĩgũnda Karau. Ah, pana. Maratinda Ngĩmanengera makĩregarega bara. Ngĩmanengera ũkĩrĩa. Ĩ mbeca cikiume na anake andũ a nduthi nĩ hĩndĩ andũ marĩ akenu. Na mbathi cia mathukuru andũ maratinda makĩũrũrio ni ĩ kuma. No mũmenye atĩrĩrĩ, gĩthurano ciathira rĩ, karitho. Karitho. Gĩthurano rĩ Nĩ kĩega. Gĩthurano kĩnini, by election, especially gĩkĩ kĩna ngwĩciria thirikari ĩna bata mũno nakĩo. Rĩu ya nĩ gũgĩeterera kuona, ndiũĩ kana nĩ magacinda kana nĩ DCP candidate ũrĩa hihi andũ makakĩhe kura nyingĩ rĩ, na ũkacinda. Na tũrehoka IEBC nĩ gekithia gĩthurano kĩrĩ na waragania kũu mwena wa Karau, na ndĩrehoka nĩ tũgũthiĩ ũtaũku Karau. Ĩĩ, na tũra na ithuĩ no tũrathikĩrĩria mbĩku. Twende tu angĩkorwo thirikari ĩrarugũria kila kĩndũ Karau rĩ, why not us? Inoro tũthiĩ kuo. Na ndauma nĩ ngauma gũkũ Friday, ngacoka gũkũ Monday, thiĩ Karau menye ũrĩa gũikaragwo. Kwega mũno, nĩ kwega. Karau is good. Watu wote wako hapo. Kiunjuri nimesikia ako pande hiyo. Metho ako Sabina, pande hiyo. Hata wa Muratha. Ako hapo hapo hapo. Ma PS hapo hapo. Wote. Hapo hapo. Mothe Alex. matũmĩtwo. Alex Wachira. Hapo. Hapo hapo. Ule mama anaitwa Rebecca Miano hapo hapo. Mheshimiwa waziri. Hapo Othe, hapo. othe, kila Na, mtu. na Kindiki hapana, hapo hapo. No korwo nĩ egũthiĩ. Kindiki Wamunyoro hiyo hiyo hapana kidogo hiyo. Si namna hiyo bas, reke tuthiĩ page 1. Ngũiguĩte ta ũrenda gwĩkĩra thauti ya Gachagua uga si ndio. Kĩndingĩenda gũkorwo in bad books na mũthuri ũcio we. We, anogoraga William kũmũnogora. Arĩ o kũrĩa wa Mũnyo nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria geithĩke. Haya, page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga atĩrĩrĩ, Kindiki Gachagua kutegana. Gĩthurano kĩnini mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩtanyĩtwo tarĩki 16 mweri wa 7 mwaka ũyũ, na kũrerĩkana nĩ gĩgũkorwo na ũcindani mũnene mũno na nĩ kĩrarũmĩrĩrwo na njĩra nene mũno gũkũ Mount Kenya region ona bũrũri wothe. Ona angĩkorwo gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mũmbunge David Njuguna wa Kĩaraho, kũrerĩkana rĩu ũhoro ũyũ nĩ woete mwerekera mwerũ gatagatĩ ga Professor Kithure Kindiki, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua, o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Marerĩkana mationekanĩte mũno magĩthiĩ mwena ũcio, no nĩ gũtegana marategana atĩ marahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo proxies. Na proxies nĩ kuga Athiriti. athiriti ao a hakuhĩ, na kũhũthĩra ma PSs na andũ megwĩtwo a bunge, na kũhũthĩra ona ma senators. Ta rĩu mwena wa Wamunyoro maratongorio nĩ Senator John Methu, mena mũtumia wĩtagwo Wanjikũ wa Mũhĩa, na andũ arĩa angĩ othe matwaraga kĩama kĩa DCP kana manyitaga kĩama kĩa DCP mbaru. Kuma hau rĩ, mwena wa thirikari ũtongoretio nĩ Minister Rebecca Miano, Mwangi wa Kĩũnjũri Festus, Wairimũ wa Gĩtaũ Feithi, na mũthuri ũgwĩtwo Alex Wachira kana wa Wachira wa Toto. Acio nĩo maratongoria mwena wa thirikari kũrĩa marũgamĩtie mũndũ ũgwĩtwo Mũcina. Ona acio angĩ rĩ, Ona Dennis. Itumbĩ. Dennis. Hai ako macinani. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ othe a thirikari rĩ me kũu. Ngwĩciria kũrĩa Karau Ĩĩ. Milioni ĩrareo Karau. Ĩĩ. Ndĩrarara. Hĩ. Hi. Ah, Mbia. Ĩĩ. Nĩ Oi. nyingĩ. Page 3 ĩrauga mũirĩtu aretwo Ruth Cherotich, nĩ mwaka nĩ mwana wa na mĩaka 24. Ah. Ĩĩ. Tũrinda Mwananchi rĩ, Mhm. ĩrauga kũratuĩka kwĩna wasiwasi kũrĩa mũng'ethanĩro-inĩ. Nĩ waiguire ũrĩa mũndũ wĩtagwo Caleb Amisi araugire? Ĩĩ, araugire akoti maraga rĩ. Ĩĩ. Akoti Sifuna nĩ maraga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, na ndĩronire ona Irũngũ Kang'ata Hwaĩ kũrĩa gwa Citizen. Onake arĩ o mwena ũcio mena Faith Odhiambo. Aya, Twathiĩ tathikĩrĩria. Ndondoi-inĩ. Dondoza hapa na pale rauga atĩrĩrĩ, abithaa ũmwe wa borithi nĩ akoretwo orĩtio ciũria. Arorio nĩkĩ? Tondũ nĩ erĩgĩte kũũria ngurubu-inĩ yao ya wĩra-inĩ kana mũirĩtu ũcio wanyitwo thimũ-inĩ yake rĩ, nĩ gwakorwo mbica cia ũrathoni. Gũkĩorio atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũthigari wa gĩkĩro kĩnene mũno thĩinĩ wa thirikari rĩ, angĩkorwo ena mĩtugo ta ĩno yake kwanja ngurubu-inĩ ya wĩra. Ehe. Haya, mũirĩtu ũngĩ nake kũrĩa kĩhunguro rũirũ nĩ arakarĩire mũrũme marĩ ndũgũ, tondũ arekire ũhiki mũnene mũno na ndanamwĩta. Nĩ aramenya nĩ kwarĩ na ngari ici ciĩtagwo limousine, nĩ kwarĩagwo 5 meal course, nĩ kũrĩ irio maita ta matano ũguo. Akauga angĩrega kũnjĩta nĩkĩ rĩu matiraranĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, araugire ndekwenda kwarĩria mũndũ wĩ ũkarĩ. Karatathi ka mũthia. Yes. England Senegal ĩrekorire hatĩka-inĩ. Ya kũrumio nĩ France, hena mbica ya Mbappe. Ĩĩ, Kylian. Ĩno kanda ĩno no nĩ Koulibaly, Kalidou Koulibaly wa Senegal. Ĩĩ. Na ũyũ ũngĩ nake etagwo Leo Messi. Ah, Ronaldo rĩ, Hwaĩ. okĩrĩirwo nĩ andũ arĩa metagwo pundits. Ĩĩ, pundits. Ah, mamũkĩrĩire maraugire. Ndanarĩa kĩndũ timu yao marathakaga nĩ DRC. Ĩĩ, DRC Congo. Maraumire 1-1. Ĩĩ, na Ronaldo rĩ ararĩ kĩru na referee coach wao nĩ araremagwo nĩ kũmũhũra sabu. Ĩĩ, no nginya mũndũ mwega rĩ. Ndaigagwo hau nginya last minute. Ĩĩ. Ogana nayo nĩ ĩrĩire. Ĩĩ, 1-0. Ĩkĩhũra timu ya Panama. Ũguo timu cia Afrika itireka ũru mũno, nĩ iragerageria. Ĩĩ. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, karatathi ka mbere ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ andũ arĩa maraigithirie kũrĩa gwa Family Bank. Tũrerwo share cia Family Bank nĩ ikũigwo harĩa ha Nairobi Securities Exchange kwa NSE kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Rĩu kũrĩ na aigithia marakorirwo magũra share kũrĩa gwa Family Bank, na kũrerwo share ici ikĩambĩrĩria kũigĩrĩrwo igũkorwo ikĩgũrwo na ciringi 18 harĩ oro share wona ciathiĩ kũrĩa kwa NSE. Rĩu kũrĩ na arĩa marakoretwo magũra share nyingĩ iria nĩ hamwe na KTDA, Kenya Tea Development Agency, hena ĩngĩ ĩretwo Kenya Orient Life Assurance, oro hamwe na Family Bank founder kana mwambĩrĩria wa bengi ĩno wĩtagwo Titus Moya. Nĩ ũmwe mũthuri ũyũ? Ai, mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa. Ena rĩrĩ, share milioni 500 ma 52. Ma 52. Aingĩ maracigũrĩte na 14, iragũrĩtwo na ciringi 14 na thumuni, na rĩu cikĩigĩrĩrwo kũrĩa kwa NSE igakorwo igĩtrade na ciringi 18. Jeff Ngai, maũndũ maya thomaga Business Daily yake rĩu. Nĩkĩ? Akorwo ndimenyaga maũndũ maya. Auga ena shares cigana? 552 million. 552 million. Yes, ndũhũre maita na ciringi Ona tuge ĩkuongereka ikũmi. na ciringi 4. Ĩĩ, ona tuge atĩrĩrĩ. No ningĩ no ciakĩtwo mwambĩrĩria. Yes. Ona kakiurĩta gaku gakĩaga. Ĩĩ, atingĩona kĩndũ. Gatingĩtara icio nĩ ta mbeca cia hey, it's 5 billion, over 5 billion, man. Ĩĩ, na rĩu icio nĩ na ti rĩu icio nĩ iria rĩu ciake. Ĩĩ. Ĩĩ, 5 billion. We, tareke tũthiĩ. Riũa rĩmwe. Why? We, we, we. Ĩĩ. Reke twĩyũmbĩrĩrie. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya rĩu, anyway, haya nĩ tũkwaria icio baadaye. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kandarathi ĩrĩa ĩraheo mũ Zimbabwe, ĩraheo mũ Zimbabwe nĩkĩ. Ngathĩti ĩroiga kwĩna kĩhuhũkanio igũrũ rĩgiĩ kũheanwo kandarathi ya ciringi birioni 180 ya kwaramia kĩwanja kĩa JKIA na njĩra ya hitho. Thutha wa gũkanjwo gwa kandarathi ĩyo ya mũhũri biacara wĩtagwo Gautam Adani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka wa 2024, rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ, gũkĩrĩkana nĩ maheanĩte kandarathi ya kwandandũra kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport kũrĩ kambuni ya China oro ũndũ ũmwe na kambuni ya mũndũ ũcio wa Zimbabwe, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana marawĩka na hitho. Kũrĩ andũ erĩ maheanĩte ũhoro ũyũ makauga atĩ kandarathi ĩno nĩ yaheirwo kana nĩ yaheanirwo mweri mũthiru na yetereire thikũ 14 nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩthira angĩkorwo gũtirĩ mũndũ gũkorwo acoketie macokio kana kũria ciũria. Na ningĩ kũrerĩkana kũrĩ na andũ manegenete. Kofek nĩ manegena, Tisa matongoretio nĩ Sheila Masinde nĩ manegena, LSK nĩ manegenete, na Senator Okiya Omtata arauga atĩ ũhoro ũyũ nĩ mũgarũ kana ũrekwo mũgarũ na watho na gũtirĩ handũ makuruhanirie mũingĩ kũmenya woni wao. Weterere thikũ 14 nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩthira. Kũrerĩkana atĩ contract ya mbere nĩ ciringi birioni 150, ĩndĩ nĩ ĩgũthiĩ ũguo nginya ciringi 160,000 nginya ciringi 180,000 ũkĩringana na ũcenjania wa mbeca. Na kũrerĩkana kũringana na ũhoro umĩte kũrĩa gwa Kenya Airport Authority, kũrerĩkana atĩ gũcainanĩra kana gwĩkĩra ngirimiti gwa kandarathi ĩno gũtanyĩtwo gwĩkwo kiumia kĩroka gatagatĩ ga Chinese Farms China Road na Bridge Corporation CRBC na Sino Hydro nĩo megũkorwo magĩcaina kandarathi ĩno, oro ũndũ ũmwe na mũhũri biacara ũcio wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Chivayo. Ĩĩ, na tenda ĩno ya JKIA yahingũrirwo tarĩki 3 mweri wa 3, nĩguo kũrerĩkana andũ a procurement makoretwo magĩtarĩria. Harĩ mũndũ warĩtie na akauga atĩrĩrĩ, kũrĩ kambuni ĩkuruhanĩtio ya kũrĩa Zimbabwe ya Wicknell Chivayo, onao no megũkorwo marĩ thĩiniĩ wa partnership kana ngwatanĩro ĩyo na CRBC ĩrĩa ĩretwo joint partnership. Na ningĩ to ũguo tu, kũrĩ na andũ manegenete, andũ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ, mawokiri, atongoria nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga atĩ mareka ũndũ ũyũ na hitho. Matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Okiya Omtata, marauga gũtirĩ watho warũmĩrĩirwo gũkĩrĩkana atĩ nĩ gũkwambĩrĩria gwakwo kana kwandandũrwo kwa airport. Na seneta arauga orona bunge ndĩrĩ handũ ya kuruhanirio gwakinya nĩ maũndũ maya, na makauga haha harĩ na ũgwati ũrĩa andũ kana andũ aikia kana andũ arĩa makoragwo magĩikia kura kana arĩhi igoti megũkorwo magĩkora thĩinĩ wayo. Kũratuĩka maũndũ ta maya nĩ mabataraga andũ makorwo makĩaranĩria na gwakorwo na ũtheri nĩgetha kĩũndũ kĩngĩũka kĩringe ihiga-rĩ, andũ nĩ megũkorwo makĩmenya. Nĩ tũkũrũgamia mwaka ũyũ, nĩ tũkũrũgamia mwaka ũyũ na njĩra nene. Angĩkorwo watho ndũrarũmĩrĩrwo rĩ, nĩ tũkũhũthĩra njĩra ciothe, tũhũthĩre njĩra cia kĩũteti oro ũndũ ũmwe na njĩra cia kĩwatho. Ona kũrĩ andũ maretwo The Institution for Social Accountability TISA, onao nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga ndĩendaga gũkorwo ĩkĩaria maũndũ maya thutha wa gũkorwo makanjĩte kandarathi na Adani. Rĩu nĩ macokete makaheana kandarathi ĩno kũrĩ mũndũ ũngĩ na mamũhete na njĩra cia Google. Ona Kofek no manegenete, ona LSK no manegenete. Ici ciothe ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano, atĩ nĩkĩ gwathiĩ mathukuru andũ makĩorotana, aciari, arutwo na arutani. Thĩna wĩ kũrĩa mathukuru-inĩ wa gĩthagathago gĩa gũcinwo kwa mathukuru nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩrehe ndereti nene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti nĩ ĩroiga atongoria hamwe na anyiti itemi no kuorotana marorotana. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto nĩ arĩga kwaria na akoiga atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo mũciari ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩeherera ũigĩrĩrĩki wake. Nĩ ũigĩrĩrĩki wa mbere biũ wa mũciari gũkorwo akĩrũnga mwana wake, ona ti ũigĩrĩrĩki wa itũũra rĩrĩa rĩmũrigicĩirie. Aririe mĩario ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Samburu. Rĩrĩ nake waziri wa gĩthomo Migos Ogamba erĩga kwanĩrĩra atĩ nĩmegũkorwo makĩũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria ũhoro wĩgiĩ mathukuru marĩa makoretwo magĩcinwo. Na kũrĩa thukuru-inĩ wa utumishi nĩ gwakuire ciana 16 iria kwĩrĩkanaga ciacinirwo nĩ aruna ao 9 arĩa makoretwo marĩ rũmande. Ndakora mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aciari bũrũri-inĩ wĩtagwo Silas Obuhasa aroiga ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ona thutha wa kwĩrĩkana kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũmbwo nĩ ĩretwo task force nginya ũmũthĩ waziri no ciugo aririe kũrĩa hĩndĩ ya memorial kana kĩririkano gĩa ciana icio no gũtirĩ ũndũ arũmĩrĩirie thutha-inĩ ũcio. Aroiga aciari nĩ wanyiti itemi arĩa nene mũno gĩthomo-inĩ, no hĩndĩ ĩrĩa matwara ciana mathukuru-inĩ ciana ciao ikoragwo moko-inĩ ma arutani na mũciari ndarĩ handũ akoragwo akĩhutania na ũhoro ona ũrĩkũ. Nĩ kuonania mũciari ndakoretwo agĩkuruhanio. Nakĩo kĩama kĩa arutani a mathukuru ma sekondarĩ, arutani anene nĩkĩo gĩa kana kĩama kĩa arutani a mathukuru ma sekondarĩ KUPPET, kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũnene wĩtagwo Moses Ndũrima, maroiga ciana ciĩko iria ireka kũrĩa mathukuru-inĩ ma gũcina na mĩgomo ironania nĩkĩ ĩcicio kĩrĩa irerora mũingĩ nakĩo, tondũ nao a Kenya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano makoretwo magĩcina biacara, magakia mataĩri barabara-inĩ, na noguo ciana ikoretwo igĩka. Icio nĩ ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ. Ga gatatũ nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno, ciana iria iakuĩrĩire mũtino-inĩ kana mwaki-inĩ wa kũrĩa Utumishi igĩthiĩ na mbere kũhurũkio. Mwana ũmwe arendaga gũtuĩka wakiri, ndanagĩa na mweke wa gũtuĩka wakiri, na ũngĩ arendaga gũtuĩka rĩgĩtarĩ wa mahiũ. Ciana ici irathomaga kũrĩa Utumishi Girls Senior. Ũmwe aretwo, ũmwe arathikirwo kũrĩa mwena wa Baringo na ũngĩ mwena wa Turukana. Kairĩtu kamwe karetwo Imani Boit, kararĩ na mĩaka 17, karathomaga kĩrathi gĩa form 4, karendaga gũtuĩka wakiri, na harĩ na kangĩ karetwo Fortune Mungoma, karakoretwo kaingĩra ngirĩndi ya 10, na ciana ici nĩ ciakorirwo igĩkua thĩinĩ wa mwaki ũrĩa wakĩhanĩkire kũrĩa Utumishi. Kũrarĩ na kĩeha kĩnene mathiko-inĩ ma ciana icio matũũra-inĩ ma kwao. Aciari oro hamwe na arĩa marakĩmenya bamĩrĩ icio makĩrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno. Ona mohoro-inĩ maitũ no kũigua mathiko ma kairĩtu kangĩ karetagwo Neema, karĩa karahurũkirio kũrĩa mwena wa Kasarani, mwana ũngĩ wakuĩrĩire mwaki-inĩ ũcio wa kũrĩa mwena wa Utumishi. Wathiĩ nginya page Thiĩ gatuni-inĩ ka mũthenya wa mũthĩ nĩ tondũ wa Mũsaudi. Ĩĩ, no page page 12 nĩ ndona atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ, na no rũgano rũu watũthomera gwa Taifa, Gachagua na Kindiki rĩ, nĩ maraikara rwere-inĩ mũno. Mũtiramwĩra. Kũrĩa Karaũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtwara ĩwe mwene, Ĩĩ, we kĩũmbe, we kĩũmbe, nĩguo kũngĩgĩthongomana rĩ, mũndũ ndakae gũkorwo agĩkĩrutwo mahĩtia. Na wakinya Strait of Hormuz, page 17, Ndakora mũthuri wĩtagwo Donald Trump na atongoria kuma kũrĩa Iran nĩ mareherwo ndutura, na ndutura yoka kũhunjia thayũ, na marenda rĩu kũhingũra, na yahingũrwo rĩ, nake President William Ruto mena John Ng'ong'o Mbadi matwarĩte mũkenya harĩa bombo-inĩ. Nĩ kũmũhihinya, kũmũhiha. Nĩ kũmũhiha, maramũhiha mbeca. Ahihĩtwo maciringi mathumuni. Ĩ ndĩronire nginyagia maguta nĩ marakĩgũithio na mateni merĩ. Ĩĩ, Arahihwo nginyagia mateni ndururu, nginya ciringi ĩtagwo atĩ ĩrĩa ĩrĩ ihoro nĩ Nĩ teni ya ihoro kana nĩ ndururu ya ihoro. Ĩĩ, rĩu rĩ, Ĩĩ, auga. Mahihinyĩtwo nake William mena Mbadi maroiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ona tondũ mwaigua atĩ gĩcigĩrĩra kĩa Hormuz nĩ kĩahingũrwo maguta magwe rĩ, magoti gũkũ Kenya matirĩ maragũithagũithio. Cia gĩthomo cia CBE iria ciandĩkĩtwo nĩ cia gĩthomo kĩa IRE. IRE nĩ gĩthomo kĩa dini ya Gĩithĩramu. Ya Aithĩramu, nĩ social sciences kũrĩa kwa senior school, maũndũ megiĩ ĩno nĩyo subject ya arĩa marathoma maũndũ megiĩ social sciences. Hena ũhoro wĩgiĩ ithomo rĩa ahĩndĩ na ũhoro wĩgiĩ CRE, kũringana na mũthuri wĩtagwo Mutahi Mĩrico wa kũrĩa Karatina University. Nĩ hĩndĩ ciana, by the way, iracagũra subject iria magathiĩ gwĩka kũrĩa grade 10. Nĩ ngoragwo na passion mũno na gĩthomo nĩ hĩndĩ wanjikwa rĩ grade 9. Bas. Tũtũraga Ũngĩthiĩ thukuru tũthiaga gwĩka atĩrĩ, gũkĩmenya gwetha pathway kĩaritũhire gĩkĩ gĩa CBE. Mũthuri mũrĩithi atanakinya hau rĩ, Wa wakorwo na mũciringi mũtware international nĩ kũru. Page 1 ya ngathĩti ya ya Standard tukĩrĩkia nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia finance bill ya mwaka wa 2026, ambunge makwĩyumĩria gũkanĩrĩra, makĩeheria, magĩkĩra, magĩcokia, maretha ciringi birioni 120, na ndĩronire Kuria wa Kĩmani akiuga hatirĩ kĩndũ kĩhithanĩtio oro na kĩugo mũrauga atĩ maũndũ ma mitumba. Icio nĩ ndeto iria twĩragwo No atĩ ambunge rĩ, marenda kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩranegenia ambunge nĩ thirikari nĩ yahenanirie, ĩkiuga thirikari nĩ yahenanirie ĩkiuga andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa 30,000 gũikũrũka matirĩrĩhaga igoti. Haya nĩ. Ambunge marenda kaũndũ kau gakinyanĩrio. Page 3 hena rũgano ndona ĩ rwa mwanake ũrĩa ugaga atĩ nĩ mũriũ wa Ndĩritũ wa Gachagua. Nĩrĩga kũigua nĩ acoketie cira igoti-inĩ, akoiga Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wamwohithirie. Mũthenya wa ira, igoti rĩa Milimani kũhetũkĩra mũcithani wĩtagwo Alexander Mutei nĩ aroigire Jackson Kĩhara nĩ araregire gũkorwo akĩonania ũira mũiganu na kĩoho gĩake kĩa mĩaka 20 nĩ kĩrakindĩrirwo. We ah. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Fanikisha na Equity. O mũtumia nĩ arĩ kĩroto gĩa gũtuĩka kĩndũ mũtũrĩre-inĩ, agĩe na mũtũrĩre mwega ona gũcokanĩrĩria ũtonga. Kũgerera Fanikisha nĩ ũkwamũkĩra ngombo cia nginyagia ciringi birioni 1 na insurance ya famĩlĩ ya kwambĩrĩria ciringi 5,800 o mwaka, ũheo kĩgĩna kĩa LPO na maũndũ mangĩ maingĩ. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, nĩ ngwenda wa mbere gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ atumia othe thĩinĩ wa Kenya, tondũ rĩu nĩ marĩkĩtie kũmenya oro nao no mathiĩ na mbere kũgerera mũtaratara wa Fanikisha ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa Equity. Na ũngĩkorwo wĩ mũtumia, niĩ nĩ ndĩragũtarĩria wega atĩ bengi ya Equity nĩ yugĩte no kinya ũkorwo ũgĩtherema, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ĩna mũtaratara wa Fanikisha. Fanikisha nĩ kuga ũngĩkorwo wĩ mũtumia ona ũkorwo ũrenda nginya ciringi birioni 4 kũringana na biacara ĩrĩa ũkoragwo ũkĩruta, Equity meho nĩ ũndũ waku. Ona ũkorwo wĩna kabiacara kanini atĩa, bengi ya Equity ĩrĩ oho nĩ ũndũ waku. Na njĩra nguhĩ, mũtumia oro wothe harĩa arĩ ũrabatara o kuoya thimũ yaku ũtũme kiugo Fanikisha gĩcoke kĩrũmĩrĩrwo nĩ ibataro rĩaku rĩa mbeca. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ mũgũnda ũrenda kũgũrĩrwo, ũkwandĩka Fanikisha land na ũtũme kũrĩ 24990. Ongorwo ũrenda rĩngĩ mbia, andĩka kiugo Fanikisha kĩrũmĩrĩrwo nĩ loan ũtũme oro hau harĩ 24990 na bengi ya Equity ĩgũgũtungatĩra hau hau. Ningĩ no ũthiĩ harĩ bengi ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na maũndũ maku mothe nĩ maingĩrana. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Gĩthirũ na Gĩthirũ ĩrĩ Nyĩrĩ. Gĩtũmi gĩa kũingĩra gũkũ nĩ kuga atĩ andũ no marahũke, tondũ factory ĩrĩa ndonyete ũmũthĩ ya kahũa nĩ factory yakuĩte, na gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa biũ, na rĩu nĩ ĩriũkĩte na nĩ marakoretwo makĩrĩha wega. Karĩtwa njĩtagwo George Wambogo wa Acira, nĩ niĩ chairman wa Gĩthirũ factory. Nĩ tũrĩhĩte rĩti itũ na ciringi 130. Rĩti ĩyo itũ nĩ ĩkoretwo improvĩte. Mwaka wa 2023 twarĩhĩte na ciringi 17, 2024 tũkĩrĩha na ciringi 52, na mwaka wa 2025 tũrarĩhwo na 102, na rĩu tũrarĩhire na ciringi 130. Nĩ kuonania nĩ tũrathiĩ tũkũrĩte wega, nĩ ithuĩ the best improved thĩinĩ wa Kenya, tondũ rĩti itũ ndĩkoretwo ĩgĩcoka na thĩ, ĩkoretwo ĩgĩthiĩ yambatĩrĩte. Haha nĩho ingĩenda ũigue oro rĩngĩ atĩ factory ĩno mĩaka 4 mĩthiru yarĩhĩte ciringi 17, mwaka ũyũ ũngĩ ĩkĩrĩha 52, mwaka ũcio ũrathirire ĩrarĩha 102, na rĩu ĩna ciringi 130, kuma ciringi 17 nginya ciringi 130. Chairman, tacokera haha. Nĩ tũrĩhĩte rĩti itũ na ciringi 130. Rĩti ĩyo itũ nĩ ĩkoretwo improvĩte. Mwaka wa 2023 twarĩhĩte na ciringi 17, 2024 tũkĩrĩha na ciringi 52, na mwaka wa 2025 tũrarĩhwo na 102, na rĩu tũrarĩhire na ciringi 130. Nĩ kuonania nĩ tũrathiĩ tũkũrĩte wega, nĩ ithuĩ the best improved thĩinĩ wa Kenya, tondũ rĩti itũ ndĩkoretwo ĩgĩcoka na thĩ, ĩkoretwo ĩgĩthiĩ yambatĩrĩte. Ĩ chairman, factory ĩno yanyu ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa? Gĩthĩi gĩkĩ gitũ nĩ gĩakoretwo mĩaka yarĩ ho gĩkĩruta kiro nyingĩ, no mwaka ũyũ tũrarĩ na kiro 46,542, na icio nĩ kiro nini mũno kũringithania na mĩaka ĩrĩa gĩthĩi gĩkĩ kĩarĩ igũrũ, tondũ gĩthĩi gĩkĩ nĩ gĩakinyagia nginyagia kiro 500,000 kwambata. Kĩrĩa gĩagĩire ho nĩ atĩ arĩmi nĩ makuire ngoro thutha wa gũkorwo atĩ atongoria arĩa moka wĩra wao no kũhang'ĩra nda ciao na magakorwo matirarũmbũiya mũrĩmi. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ kĩrĩa gĩtũmĩte arĩmi rĩu makorwo mena confidence, tũrakorirwo tũmonetie maratathi marĩa ithuĩ twendirie namo kahũa, ũndũ ũrĩa ũtahanĩkaga thĩinĩ wa ithĩi iria ingĩ. Tũramonia kahũa ka AA mbeca iria koimĩte, natural mbeca iria koimĩte, na nĩ mũgũri ũrĩa wakagũrĩte, yani tũrarehe ũtheri thĩinĩ wa gĩthĩi gitũ. Ĩ chairman, kahũa rĩ mwendagia atĩa? Tũrakoretwo twĩna mũgũri ũkoretwo agĩtũgũrĩra kahũa kaitũ ka natural, na tũgakorwo tũgĩgathondeka kũringana na ũrĩa we angĩkorwo akĩenda, na nĩwe tũrandeirie tondũ nĩ aratũgũragĩra gakonia ka kiro 50 ĩtandatũ na ndora 550. Kahũa natural bata nĩ gathurwo wega, gakorwo ge keru wega na gakĩ-ferment, tondũ kambaga kũ-ferment mũmenye thikũ iria mũgũkarinda nĩgetha rĩu mũcoke mũgakanĩke na ningĩ mũkarore mathaa marĩa gagũkorwo gakĩanĩkwo, gatigakĩanĩkwo rĩrĩa riũa rĩrĩ ihiũ mũno. Ũyũ nĩwe secretary wao. Marĩtwa njĩtagwo Nancy Njeri wa Gĩkonyo, na nĩ ndĩ secretary wa gĩthĩi gĩkĩ gĩa Gĩthirũ kuma rĩrĩa ndoire wĩra ũyũ. Ndĩ secretary wao. Nĩ twaugire nĩ wĩra tũkũruta na tũgerie gũthondeka gĩthĩi gĩkĩ gitũ nĩgetha harĩa kĩarĩ gĩtuĩke gĩa gũcenjia, na nĩgetha kinya mũrĩmi, arĩmi arĩa tũhotete mahotete kuma gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gitũ mahote gũcoka, na nĩgetha tũhote gũkũria kahũa gaitũ na tũhote gũkũria gĩthĩi gitũ. Ũrĩa ingĩra arĩmi nĩ atĩ nĩ twĩtĩkĩre gũcoka mĩgũnda-inĩ itũ, twĩtĩkĩre gũthondeka kahũa gaitũ. Kahũa karĩ na mbeca, koguo tũngĩtĩkĩra gũcoka kahũa-inĩ gaitũ mĩgũnda-inĩ itũ tũthondeke kahũa, kahũa nĩ gagũtũrehera mbeca. Ũyũ nake no mũmemba. Harĩtwa njĩtagwo David Maina, na gũkũ itũra ritũ andũ manjĩtaga kĩereweke, tondũ nĩ ndĩmeraga watakuja kuelewa. Nĩ tũroire gĩthĩi gĩkĩ kuma kũrĩ management ĩrĩa ĩrarĩ hau, ĩrĩa ĩrakĩrekereirie gĩgacoka thĩ kũndũ andũ maratete mwĩhoko. Tũrenda kwambatia quality na tuongerere arĩmi nĩguo tuongerere kiro, tondũ ta ũguo chairman akugĩte twarĩte twĩna kiro, tũrarĩ na kiro 1046, tũrenda ikorwo irĩ kiro nyingĩ nĩguo andũ mone mbeca o kũigana. Nake ũyũ nĩ mũmemba wa kamĩtĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rũbiro wa Mũrĩithi, na thĩinĩ wa gĩthiri gĩkĩ gitũ gĩa Gĩthiru Factory mũraheire gĩtĩ ndĩ mũkamĩtĩ memba, na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũgĩthukĩire. No nyende kũiguithia mũrĩmi wothe na kũmũkaĩra ndĩmwĩre nĩ tũcokei mũgũnda, tondũ wona twacoka mũgũnda nokuo tũrĩonera indo mbeca. Mũrĩmi nĩwe ũthondekaga mbeca nĩ gũthondekera mbegũ ĩgakorwo ĩrĩ njega. Arĩmi tũngĩtĩkĩra tũiguithanĩrie, o mũndũ o mũndũ arute wĩra ũrĩa wake wa kũrĩma, tũgĩenda kiro nyingĩ, mbeca no tũkũgĩa. Rĩrĩa watwara mũrigo mũnene thoko, noguo ũkoragwo na mbeca nyingĩ, na nĩkĩo gĩtũmĩte gĩthĩi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga kiro cia kũigana. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga, ũngĩkorwo aya na mararĩ na kiro tu 46,000 thutha wa factory yao gũkorwo nĩ ta ĩrakuĩte, na rĩu nĩ marakinyia ciringi 130, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka, bata no gũtua itua. Na arĩ korwo na kwanyu kũrĩa ũkoretwo gũtakũrĩhwo kahũa na njĩra njega, no mũkorwo mũgĩtua itua. Niĩ hau ndikuongerera. Ndingĩenda kwĩra arĩmi a gĩthĩi gĩkĩ gĩa Gĩthirũ Factory ndĩmere atĩ ũguo tũrekire mwaka ũyũ noguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, na ndĩmerĩre atĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩkoragwo tiga rĩu tũrauga tũrĩ arĩa mageretie mũno, tũgũkorwo tũrĩ arĩa marĩ igũrũ makĩria mwaka ũngĩ ũgũka. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩthirũ, nayo Gĩthirũ ĩ Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ Fanikisha na Equity. Fanikisha nĩ ĩrateithĩrĩria atumia ĩgakũria welfare kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, tũgakũhe motaro megiĩ biacara ona tũgakũhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. Nĩ thaa 1 kahĩtũkie ndagĩka 1, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Bamĩrĩ cia arutwo arĩa makuĩrĩire ngero-inĩ ya mwaki thukuru-inĩ wa utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri no irakinyĩra ihoto cia ciana ciao. Atongoria kĩama kĩa Jubilee gũkũmithia thirikari makiuga nĩ ĩragitĩra nyanake iria irathararia thayũ wa mũingĩ, na kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau irĩ kũnyitithio thing'a makĩria, na no thikũ 28 ciatigara mũingĩ ũthiĩ irebe-inĩ. So when When you start complaining about goons, now some goons are already members of parliament, it's a very dangerous life that we are having as a country. These are the issues that we have, and this insecurity has to be addressed. If it's not addressed, I've said this before, and mark my word, the countries that have gone down, the dogs have started like this. Okorwo nĩ ũhandĩte mbembe na wĩ hakuhĩ kũgetha mbembe, mũndũ ũngĩ akwĩre nĩ kũraura mbura atĩ twambe tũhande mboco tũrenge mbembe, no ũrenge mbembe yaku. Gũkũ gwĩtagwo Nderwa, ĩĩ na nĩkuo mũirĩtu ũrĩa ũroragirwo kũrĩa arahũrĩirwo na arathiĩ arakuĩra thibitarĩ ya Karira Hospital. Kuma rĩrĩa mũtumia ũcio akuire ithuĩ twagĩire guoya tũkomaganagia na ngũkũ, atumia maroragwo ta ngũkũ, niĩ nginya ngarigwo rĩu mwathani ateingĩrĩre ĩ atumia nĩ tũkũthira tũrakua tũgatiga twana tũnini. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha. Bamĩrĩ cia arutwo 16 arĩa makuĩrĩire ngero-inĩ ya mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi Senior kũrĩa mwena wa Girigiri na Ikuru no irageria gũkinyĩra ihoto cia ciana ciao. Kũrĩa mwena wa Ruai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani Nairobi, bamĩrĩ ya Neema wa Irimũ wa Mũrĩgĩ nĩ ĩramũhurũkirie mũthenya wa ira ĩkiuga makahurũka kĩhoto gĩake kĩarũgama. Neema ararĩ mwaka-inĩ wa mũthia na bamĩrĩ yake ĩrarĩ na iroto nyingĩ atĩ nĩ angĩratirihire gĩthomo gĩake kĩa mũthia wa gĩthomo gĩa secondary kĩrathi-inĩ gĩa form 4, no ĩndĩ akuire hamwe na aruna ake 15 kumana na mwaki ũrĩa wamundirio nĩ aruna ao. Sam Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ wa kĩeha na kĩgirĩko. I miss you more than words can express, Neema. You will always be missed. Rest in peace, dear sister, until we meet again. From your sister, Stella and Abby. Thank you. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩrahumbĩte itũra rĩa Ruai Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthĩ wa ira hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro Neema wa Irimũ wa Mũrĩgĩ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Girigiri na Ikuru. Arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka airĩtu 16 na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ ũcio. Ngoro hehenjeku cia aciari a Neema arĩa maciaranĩirwo oro gwata arata ake ikiũmanĩrĩria igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro. I never imagined a day would come when I would have to live without you. Though you are no longer physically with us, your memories will live forever in our hearts. We will always remember your faith. Maiyũrĩtwo nĩ maithori makĩririkana mũtũrĩre wa mũtigairĩ Neema mũhuro-inĩ wa riũa. You are young, cheerful, and always carried a smile that could brighten even the darkest day. Through the subjects we shared and the moments we spent together. Aciari ake makĩmũgana ta ihũa rĩrarirũkĩte mũciĩ-inĩ wao na rĩrĩa maugĩte rĩtigĩte ithenya matakahota kũrĩiyũria. Even in sorrow, we thank God for blessing us with you. You are not just our daughter, you are a gift. Rest in peace, our beloved daughter. Till we meet again, we still always love you. Atongoria arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ magĩkinyĩrĩria bata wa aciari na arutani kũhĩmbĩria ũigĩrĩrĩki wa ũreri na moko merĩ na kwambĩka mĩario ya gwetha kĩhonia rĩrĩa maũndũ mathongomana. John Kamangũ nĩ MCA wa tene wa Ruai. No nyende aciari marie na ciana ciao nigetha mwana akiuma gũkũ akamenya ena discipline mũthemba ũrĩkũ na ũkamenya mwana waku nĩkĩ ekaga thukuru. Neema wa Irimũ wa Mũrĩgĩ akĩhurũkio hamwe na aruna ake 15 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio matigĩte bũrũri ũrĩ ona matarania ma gũkinyanĩria kĩhonia kĩa ngero cia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ. Arohurũka ũhoro Neema wa Irimũ wa Mũrĩgĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ruai Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũkĩamba gũtigana na ũhoro ũcio wa kĩeha tũthiĩ ũteti-inĩ na ateti a mĩahũ ngũrani nĩ magacĩrithĩtie kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa Nyandarua na kĩrĩa gĩatigario thikũ 28. Kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kĩrahũthĩra nginyagia maabitha thirikari hamwe na mbunge kũgeria kuha mũingĩ ũgathura Samuel Mũcina wa Nyaga ũrĩa ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩu. Magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mũrunawe mũmbunge Mwamũre Sabina Wanjirũ wa Chege maugĩte Mũcina nĩ agakinyanĩria tabarĩra iria ciatigirwo nĩ mũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho. Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kĩhĩri kĩa atongoria arĩa megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza morĩtie mũingĩ wa Ol Kalou kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou gĩthurano-inĩ kĩnini gĩũkĩte na kĩama kĩa UDA, makiuga nĩ egũkorwo na mweke mwega wa gũkinyanĩria tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mwena ũyũ. Gĩthurano kĩrĩa kĩ haha nĩ kĩa mũndũ ũmwe tu, member of parliament. Nĩguo ũgĩthiĩ gũcagũra rĩ, we uge thirĩ ũrĩa waku thirikari ĩnaguo rĩ, ũrĩhwo nĩ mũchina tondũ nĩ mwaikirie kura cianyu, na kura cianyu rĩ mwaikagia nĩguo mũrutĩrwo wĩra, mũkamenya 2027 kana wĩra nĩ warutirwo kana ndwarutirwo. Niĩ ndoka kũmũthaitha andũ a Karau mũtue matua ma ũgĩ na mwambĩrĩrie na kwĩyenda. Ona twĩragwo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wendete we mwe, mũkiuga inyuĩ nĩ inyuĩ Karau, mũtigaikie kura ya gũtũkenia twĩ Mũrang'a kana gũkenia andũ a Nyĩrĩ kana gũkenia andũ arĩa me Amerika. Thaa ici Kenya yothe, thĩ yothe, handũ he mũndũ wa Kenya, andũ othe maitho mao marorete Karau nĩgetha mwĩke atĩa, muonanie ubabe. Akĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Mũiri wa ndini ya Kaimbaga hĩndĩ ya kambĩini cia kũhũrĩra ndebe Samuel Nyaga wa Mũcina ũrĩa ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩu kĩa UDA, atongoria aya maugĩte mwena wa thirikari noguo ũratigia. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie mũingĩ wa Ol Kalou gũcainithia na Mũcina amu makoretwo makĩrutithania wĩra na mũmbunge ũrĩa ũrarĩ ho Mautigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho, na ũguo arĩ na ũmenyo makĩria ma mabataro ma aikari a gĩcigo gĩkĩ. Niĩ ndoka gũkũ gũkũhe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njuge ona niĩ nĩngwenda gũtuĩka mũmbunge wa Karau. Ndarĩria ngoro cianyu, ndetĩkĩrĩka, mamwĩtĩkĩre gũthura tondũ niĩ nĩ wĩra ndĩrenda kũruta. Andũ a Nyandarũa, mũndũ nĩ anyite kĩrĩa nakĩo. Angĩkorwo nĩ ũhandĩte mbembe na wĩ hakuhĩ kũgetha mbembe, mũndũ ũngĩ akwĩre nĩ kũraura mbura atĩ twambe tũhande mboco tũrenge mbembe, no ũrenge mbembe yaku. No he mwanake mararutaga wĩra nake wĩtagwo Mũci, na nĩ mwĩ kahinda-inĩ gaka obici ya CDF ma nĩ hinge, na hĩndĩ ĩrĩa kũhingũrwo mũngĩrehe mũndũ mwerũ mangĩgeka handover mweri wa 9 nĩ ũkinyire, basarĩ ĩngĩkarorwo mwaka nĩ wathira, twambie campaign ya 2027 ciana cianyu ciũrĩrwo. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Mũiri Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarũa. Njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Tũmũrĩke ũhoro ũngĩ wa kĩeha kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa ngero cia kũragwo kwa atumia rĩu ikinyĩte gĩkĩro gĩa kũguoyohia, imwe igĩkuruhanio na mbara cia kĩmĩciĩ na njũragano ya ica ikuhĩ. Ĩratũngirio mũtumia ũretwo Sarafina Wanja na ararĩ wa ndigwa, arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36, ũrĩa ũroragirwo nĩ mũndũrũme ũmwe agĩtia thirĩ wa ciringi 500. Mwĩkwĩrwo Samueli Mumo wa Ngarĩ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi gũkũ kamwana ka girĩndi ya 8 gakĩhũthĩka ta mũira cira-inĩ ũcio, gakiuga nĩ konire mũndũrũme ũcio akĩũraga nyina kũrĩ mũthenya wa Jumabiri. Mwĩkwĩrwo rĩu ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru etereirie kũrũgamio mbaũ-inĩ. Tũrĩa tũramenyithio ũhoro ũyũ wa kĩeha nĩ Johnson Mũrĩithi. Kuma rĩrĩa mũtumia ũcio akuire, ithuĩ twagĩire guoya, tũkomaganagia na ngũkũ nĩ ũndũ wa guoya twagĩire. Niĩ nginya ngakinya ngarigwo rĩu mwathani ateingĩrĩre ĩ, atumia nĩ tũkũthira tũrakua tũgatiga twana tũnini. Kũragwa mũtumia nderwa nĩ ũndũ wa 500 abetwe nĩ mũndũrũme. Nĩ rũrigire. Nĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Nderwa thĩinĩ wa location ĩno ya Tebere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa mũndũrũme ũmwe na ũrĩa ũĩkaine ta Samuel Mumo Ngarĩ kwĩrĩkanaga nĩ akorirwo akĩingĩra kũrĩ mũthenya wa Kiumia kũrĩa akorirwo akĩguraria mũtumia ũmwe wa mĩaka 36 na ũrĩa ũĩkaine ta Sarafina Wanja kũrĩa akorirwo agĩtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Karira na agĩcoka gũkua. Kũringana na riboti kuma kũrĩ DCI mwena wa Mwea East nĩ kwĩrĩkanĩte mũndũrũme ũyũ ambĩte gũka mũthenya wa Jumamosi mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ agĩtia ciringi 500 marĩa augire akovithĩtie mũtumia ũyũ kũringana na ũrĩa mbũtũ ya borithi yakorirwo ĩkĩrwo nĩ mwana wake, na agĩcoka agĩthutha wa gũkorwo ndakorirwo akĩrĩhwo mbeca icio no agĩcoka kiumia gũgĩũka gũkĩa kũrĩa akorirwo akĩũraga mũtumia ũyũ kũringana na andũ a bamĩrĩ ũrĩa maratarĩria. Njĩtagwo James Kimani, gũkũ gwĩtagwo Nderwa, na nĩkuo mũirĩtu ũrĩa ũroragirwo kũrĩa arahũrĩirwo na arathiĩ arakuĩra thibitarĩ Karira Hospital. Thaa thinacara ĩtigĩtie kuota, rĩu kana gokire gacikirimĩte koigĩte mbuaniko kuja wone mamu amepigwa. Kuma kuona no kũmaka nĩ gwĩta maneiba moime Moke tũteithanie ũndũ ũyũ. Muthenya wa ira thĩinĩ wa obici cia DCI thĩinĩ wa police station ya Wang'ũrũ, kamwana gaka nĩ karakorirwo gakĩbota kũmenya ũrĩa akorirwo akĩũraga nyina, na mũndũrũme ũyũ arakorwo akĩbingĩrwo na atanyĩte gũtwarwo thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũrũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa gũthiĩ na mbere na kũvoerwo thukũ nĩgetha athiĩ na mbere na gũthuthurio thĩinĩ wa obici cia DCI. Ma DCI nĩ macerire on Sunday after gwĩtĩrwo mũndũ witũ akua ũtukũ ũcio. Ciĩko cia atumia gũkorwo makĩũragwo nĩ arũme nĩ itigĩte mũingĩ ũrĩ na cira nyingĩ, gũkĩririkanagwo atĩ mũthenya wa ira mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 53 nĩ arakorirwo agĩikio ngono thutha wa gũkorwo nĩ arakorirwo akĩũraga mũtumia wake mwena wa Kĩandegwa thutha wa gũkorwo nĩ arendetie rendio. Atumia rĩu ĩ ona ndiramenya gũkũthiĩ atĩa tondũ rĩrĩ na nĩguo marĩirio nĩ marĩirio mũno na kũthomithio makathomithio mũno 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 mũno, no rĩu no mũthenya tũkaigua na kĩthomo ta gĩtararuta wĩra. Kĩandegwa kũroragirwe mũtumia nĩ ũndũ wa karendio, gũkũ naku kũragwa mũtumia nderwa nĩ ũndũ wa 500. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Nderwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti rĩngĩ, na atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ mokĩrĩire thirikari ĩno ĩrathana ya gatano nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria irahũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama ndagĩtarĩ Fred Matiang'i oigĩte nyanake icio irahũthĩrwo nĩ ateti gũtharĩkĩra arĩa marutaga thirikari mahĩtia. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Jeremiah Kioni ũrĩa nake no mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ, akiuga bũrũri no woete mwerekera mũũru thirikari ĩngĩaga gũtoria ikundi icio ngananie kaimana. Mwandĩki witũ kũrĩa Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũyũ. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie thirikari nĩ kwaga gũtacũkĩria ikinya arĩa othe macokanĩrĩirie ikundi cia nyanake iria iratũmĩka ta itoi na gũthararia na kũharagania mĩcemanio ya mũingĩ itegwĩtigĩra. We have to deal with the issues of leadership on the floor and outside for us to be able to deal with the issues of goons. What this country needs is decisive courage to clean up this mess so that our country goes back to what it's supposed to be. Because in this day and age, how can you have people with rungus running around in the capital city of our country? And how do you hope to attract investors and people to come and put resources in your country, visitors? And what crime have they done? Just to discuss a bit. Fred Matiang'i na Jeremiah Kioni maugĩte ũhũthĩri wa nyanake ici nĩ ũguoyohetie aigithia a gũkũ bũrũri-inĩ na ageni na makanjĩrĩria gũthama na kũhinga biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũgũthararia wonjoria wa bũrũri. We are scaring people who like to put resources in our country. How on earth are we going to generate employment if we don't manage these things? I have been a minister of security. You cannot tell me that the elaborate security infrastructure we have in the country does not know what is going on. Somebody is looking the other way, and that nonsense is going on around. Atongoria aya maramũrĩka thirikari nĩ kwaga gũtacũkia ikinya makĩendekithia arĩa mathugundĩte ikundi ici na arĩa maramarũgamĩrĩra kĩmbeca gũthitangwo na ikundi ici kũharaganio na kũninwo kaimana. The fact that it's not being dealt with is deliberate. Ile bunge iko na chiefs wa goons. So when you start complaining about goons, now some goons are already members of parliament, it's a very dangerous life that we are having as a country. And for us to get ourselves out of that mess, we need to be very careful as to how we vote come 2027. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. These are the issues that we have, and this insecurity has to be addressed. If it's not addressed, I've said this before, and mark my word, the countries that have gone down, the dogs have started like this. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Riboti ĩno ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2, na ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi Notana Inooro FM. Ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ iharo-inĩ na Wainaina wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow higher. Nĩ tuba wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukunge iharo-inĩ tunone athaki mathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nyarari cia Junior Starlets iraumire thutha na kuma draw ya bao 1-1 magĩthaka na timu ya bũrũri wa Tanzania ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 ngucanio-inĩ yao ya mũico ya gĩkundi kĩa A mbĩtĩka-inĩ cia CECAFA Under 17 iria irathakagĩrwo mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam Tanzania na kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka semi-final. Giles Simiyu arabungĩire Junior Starlets ndagĩka-inĩ ya 92, Starlets magĩtongoria mũrũgamo wa Group A na ũingĩ wa bao thutha wa kũiganania point 7 na Tanzania. Kĩrabu kĩa Bandari FC nĩ kĩgũthĩtwo igũtha rĩa kwaga kwandĩkithia athaki erũ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa thũgũrĩ na thama ya athaki. Ũũ nĩ thutha wa kwaga gũtĩa itua rĩa igoti rĩa mũbira wa magũrũ rĩa FIFA na rĩrĩa rĩrathĩte kĩrabu kĩu kũrĩha ũrĩa warĩ kocha wa Mohamed Boji mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. FIFA yathire Bandari kũrĩha kocha ũcio wa Morocco mũigana wa ciringi mirioni 3.7 nĩ ũndũ wa gũteanĩria kandarathi ĩrĩa mandĩkanĩire. Kocha ũcio agĩtiga wĩra kĩrabu-inĩ kĩa Bandari tarĩki 11 Dithemba mwaka wa 2025. Nayo timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu Harambee Starlets rĩu ĩrũgamĩire namba 128 thĩinĩ wa thĩ kũringana na ikĩro cia FIFA thutha wa kuonania mũthako mwega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ica ikuhĩ cia FIFA Series. Thĩinĩ wa mbĩtĩka icio Starlets marumire Lesotho hatarĩ tha na bao 6-0 kĩharo-inĩ kĩa Levy Mwanawasa mũciĩ-inĩ wa Zambia. Nja wa bũrũri rĩu tũhũgũkĩre mbĩtĩka cia World Cup na kũrĩa Portugal maraumire draw ya bao 1-1 magĩthaka na timu ya bũrũri wa DR Congo hwaĩ-inĩ wa Jumatano kĩharo-inĩ kĩa NRG Stadium Houston mũciĩ-inĩ wa Texas thĩinĩ wa Group K. Midfielder Joao Neves arabungire Portugal bao ya 1 ndagĩka ya 6, bao ĩrĩa ĩraigananirio nĩ mũthaki Yoane Wissa mũthia-inĩ wa gĩbindi kĩa mbere. That's interesting, Wissa! Nakĩo kĩharo-inĩ kĩa Dallas mũciĩ-inĩ wa Texas America nĩkuo timu ya bũrũri wa Ngeretha ĩrarumirie Croatia na bao 4-2 thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩrĩa ĩrarĩ na ũcindani mũnene. Mũthaki wa gatagatĩ-inĩ wa kĩharo Harry Kane arabungire bao ya mbere kũgerera mũkwanjũ wa penalty ndagĩka ya 12, agĩbunga ya kerĩ ndagĩka ya 42, gũkũ Jude Bellingham na Marcus Rashford magĩkindĩra ũhotani wa Ngeretha na bao ciao ndagĩka-inĩ cia 87 na 85. Bao cia Croatia igĩbungwo nĩ athaki Martin Baturina na Peter Musa. Rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ Ghana nao marumirie Panama na bao 1-0, bao ya gĩbungo nĩ mũthaki Caleb Yerenki. Gũkũ Colombia makĩrumia Uzbekistan na bao 3-1 na gũtongoria Group K na pointi 3. Shabiki Sport. Hatimaye ni Collins Lumumba ndani ya Shabiki Sport. Nachukua fursa hii kuwapongeza vijana wa Cape Verde kwa kuweza kutoka sare na mabingwa 2010 Spain, na ikumbuke pia ni mabingwa wa Ulaya. Asanteni sana vijana wa Cape Verde. Wanaume wote kwa sasa tunashangilia Cape Verde kwa sababu iko na mabinti wazuri. Ikumbuke Kenya iliweza kupiga Cape Verde 23 years ago, lakini leo hii sisi ni mashabiki. Na pia niwachukue fursa hii kuwapongeza Egypt kwa kuweza kutoka sare na Belgium. Ilikuwa ni mechi nzito, lakini wameonyesha kwamba bara la Afrika halikukosea lilipopewa nafasi 10 katika kombe la dunia kutoka kwa nafasi 5 za awali. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ Cuba wa mathako na Inooro FM. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya. Thibitarĩ cia Equity Afya nĩ iheanaga motungata mega na ma gĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikiriria, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩ ngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca, wĩ naguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya, na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre, ũndũ mũndũ wothe ekũhota kũrorwo na kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria ma ũguo, mena medical centers makĩria ma 140 kana 140, na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marĩgĩtarĩ kana kũrorwo nĩ marĩgĩtarĩ, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa ndawa, ũhoro wĩgiĩ kũrora magego, kũrora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marĩgĩtarĩ a kũrora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire, ta rĩu angĩkorwo nĩ general physician wa kũrora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kũrora ciana, gynecologist ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa kũrora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kũrora mĩrimũ ya athuri oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma blada, oro ũndũ ũmwe na dermatologist, aya nĩ marĩgĩtarĩ ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩcerera Equity Afya Medical Center oro yothe, ĩtĩkĩra gũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ equityafya.co.ke, ona kana ũmahũrĩre thimũ 0765 100 000, 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Muthikiriria, twina Dr Elizabeth Maina na akoragwo Equity Afya ya Makongeni oro ũndũ ũmwe na Equity Afya ya harĩa Upper Hill. Mũthenya ũmũthĩ tũkũrora mathĩna maumanĩte na ũhoro wĩgiĩ gũturwo nĩ mũtwe. Muthikiriria wa Inoro FM, nĩ ndakũnyita ũgeni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Maina. Ngoragwo ndagĩtarĩ harĩa Equity Afya, ngoragwo rũhonge rwa Upper Hill haha Nairobi, kana no ũngore harĩa Thika, Makongeni. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya mũtwe kana kũrĩo nĩ mũtwe. Kahinda kaingĩ andũ makoragwo marĩagwo nĩ mũtwe matimenyaga mũrimũ wa mũtwe no ũkorwo ũrehetwo nĩ indo nyingĩ, koguo no nginya mũndũ amenye hena kũrĩo kwa mũtwe kwa mĩthemba mĩingĩ. Maũndũ marĩa mangĩtũma ũrĩo nĩ mũtwe, rĩa mbere nĩ kwaga toro. Rĩrĩa ũrakoma kahinda kanini no ũrĩo nĩ mũtwe. Mathĩna ma stress no matũme ũrĩo nĩ mũtwe. Kahinda kaingĩ andũ marĩagwo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa thĩna wa maitho, okorwo nĩ wĩkarĩte, andũ marutaga wĩra harĩ computer kana kũrora TV kahinda kaingĩ no marĩo nĩ mũtwe. Thĩna wa homa ĩrĩa ĩtagwo ya sinus no ĩtũme mũndũ arĩo nĩ mũtwe. Na ningĩ no ũkore andũ mena pressure kana high blood pressure, kũrĩo nĩ mũtwe, na rĩngĩ dehydration, kwaga kũnyua maĩ kwa wĩingĩ, no gũkorwo mũndũ agaturwo nĩ mũtwe. Mĩrimũ ya mũtwe no nginya ũkarora nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa kũrĩo nĩ mũtwe, tondũ hena indo iria no ikorwo cirĩ hatari kana dangerous. Koguo ũngĩrĩo nĩ mũtwe kahinda karaihu no nginya mũndũ athiĩ thibitarĩ. Ũngĩrĩo nĩ mũtwe, ũkarora nĩ ũkomete wega, kana nĩ ũnyuĩte maĩ kwa wĩingĩ, kana wĩna stress, na nĩ wega kũthimwo pressure ũkarorwo kana wĩna thĩna wa mũtwe. Na kaingĩ no ũkore hena andũ nginya mangĩkorwo na iria twĩtaga tumors kana growth mũtwe-inĩ iria ingĩtũma mũndũ arĩo nĩ mũtwe. Koguo no twĩre mũndũ ũngĩkorwo na thĩna wothe wa kũrĩo nĩ mũtwe no nginya ũrorwo na ũrigitwo. Na hena arĩa makoragwo na migraines headache ĩrĩa yũkaga tuge wĩrĩ exposed kana nĩ too much light kana kwaga gũkoma. Andũ arĩa magĩaga migraine headaches ona acio hena ũrigitani ũrĩa mangĩheo nĩgetha mage kũrĩo nĩ mũtwe mũno. Koguo mũthikĩrĩria, rĩrĩa wĩna thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe, ti wega gũtũmĩra ndawa ici cia kũgũra chemist kahinda karaihu. Okorwo wĩna thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe maita maingĩ, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ ũkarorwo thĩna hasa wĩkwo. Mũndũ no ĩkwo mbica kana no tũrore thakame tũkamenya harĩa thĩna ũrĩ na ũkarigitwo. Mũthikĩrĩria wa Inoro, no tũkore Equity Afya na tũkoragwo kaunti ciothe. Niĩ no ngore Equity Afya mũciĩ mũnene wa Nairobi, Upper Hill, kana no ngore Thika, Makongeni. Namba citũ cia thimũ nĩ 0765 100 000. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Elizabeth Maina, na ngũririkanie atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩmũkinyĩra ona nginya marĩgĩtarĩ arĩa angĩ, ona kana ũndũ oro wothe ũngĩenda gũteithĩka naguo thĩinĩ wa Equity Afya Medical Center ĩ hakuhĩ nawe kana oro hothe handũ hakũrigicĩirie. Ũririkane mena branches makĩria ma 140 kũrĩa ũngĩhota gũteithĩkĩra. Equity Afya maugaga nĩ your caring health partner. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Equity Afya. Equity Afya nĩ tũheanaga motungata matiganĩte ma ũrigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagĩtarĩ, nduka cia kwendia ndawa, kliniki cia maitho na magego, oro ũndũ ũmwe na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kũmenya thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity Afya, cerera website ya equityafya.co.ke kana ũhũre 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Ina urie nyomba nĩ kũmaka kĩũria kana nĩ gũtiga iria thuri atheru tarĩa ndĩronire kĩroto-inĩ ndĩrarotete ũi Ngai umai mũcaka mokoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndĩronire Firaũni atũmanĩte matũra mothe ma Gĩkũyũ akauga tũkenge tũĩ tũcarie tuothe na tũragwo umai mũcake mokoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndĩrona makũmbĩ magĩcinwo marĩa Gĩkũyũ aigaga mũthithũ wa magetha nĩguo ng'aragu ndakanae kũhota kũgitĩra mahiũ umai mũcake mokoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Ndĩrona airĩtu na atumia makĩnyitwo na hinya nĩ mbũtũ cia Firaũni nĩguo moende maciare ngenge ciĩna thakame ya ndĩra ciake umai mũcake mokoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya ngoima ya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ nderi cia Ngai. Haya, rwĩmbo rwa John Demathio na rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 32 nĩ ngwenda kwamba kũguthũka kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩgetha njarie mwandĩki witũ wa mohoro atwĩre na kuona kũu nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere namo mathaa kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Bas, Mũrĩmi, mahiũ maku rĩu tũnyitanĩre na nĩmarakuruithio na mũthuri faida kwa ũingĩ ũgwĩtwo wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira. Wachira. Ĩĩ Jeff. Ndũkĩrĩ ho wega Murang'a kwerwo atĩa? Murang'a gwĩ thayũ nĩ kwarahũkire wega rũcinĩ rũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ gũtarĩ na ũru wĩkuo. Yes. Kwa ihinda rĩrĩ ĩĩ. Na nĩ ndĩratigĩte ũteti ũhiũhĩtie icinga ngwatĩro. Ĩĩ. Minister wa mĩgũnda Alice na Governor Kang'ata nĩ merĩgĩte gwĩciria handũ ndiũĩ nĩ ngwĩciria nĩ Alice warĩtie. Ĩĩ. Na ũhoro wĩgiĩ Governor gũgĩthamĩra kũrĩa kwa Linda Mwananchi nĩ tũrarĩtie nake ira. Ĩĩ. Hihi mwena ũcio ũikarĩte namna gani kĩũteti? Ngwanjio hau wanjia Jeff ũhoro wĩgiĩ kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana na ũguo wakiuga minister ũyũ wa mĩgũnda na waki na ũkũria wa mataũni Madam Alice Wahome. Ngwĩciria Ngwĩciria aragĩkorirwo rĩu agĩkĩanjia kumĩra wega na kwanjia kũruta gavana Irũngũ Kang'ata mahĩtia kuma o hĩndĩ ĩrĩa gavana Kang'ata akĩaririe na agĩkiuga we ndagũkorwo akĩrũgama kana gũtetera gĩtĩ gĩake na tigiti wa kĩama gĩa thirikari kĩa UDA kĩrĩa gĩthurĩtwo nakĩo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Na ngwĩciria hau nĩho thirikari nayo gũkĩgerera kĩama kĩa UDA ĩgĩkoretwo nayo thutha ũyũ hihi minister wa Home agakĩkorwo nĩwe ũranyitwo guoko nĩ thirikari kana kĩama kĩa UDA gũgĩkorwo akĩruta mahĩtia gavana. Ũguo nĩ mĩtwe nayo ya gũcaria gĩturwa kĩa gavana kana hihi we arĩ o thĩinĩ wa thirikari nene? Arĩ o thirikari-inĩ, no nĩ akoretwo akĩambĩka mĩcemanio haha na harĩa. Kiumia kĩhĩtũku nĩ arĩ na ujumbe kuma gĩcigo gĩa Gatanga harĩ ngwĩciria nĩ arĩa tũngĩta itugĩ, agakĩoneka nĩ anjie kwĩharĩria hihi gũkĩambĩka ũrĩa agagĩkorwo akĩarĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana. Na hau noho agĩkoretwo akiuga kana agakĩũria gavana kwa mĩaka ĩna agagĩtarĩrĩra nĩ birioni cigana igĩkoretwo igĩũka gũkũ Murang'a, na thengia wa na na kambuni iria igĩkoragwo ikĩoya mawoni kwa ihinda ikoretwo ikĩonania hihi Murang'a nĩ ikoretwo ĩgĩka wega. Hihi nake minister wa Home agakiuga kũringana nake nĩ kĩndũ gĩtagwo, akauga Murang'a nĩ gũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo PR nyingĩ kũringana nake. PR nĩ gũkĩgeria gũkĩonania ta kũrĩ maũndũ maingĩ marekwo na hihi matikĩrĩ ho kũringana na minister wa Home. Okay. Rĩu nĩ ndĩronire gũgĩtuĩka mwena wa Murang'a nĩ kũraiywo ng'ombe na njĩra nene mũno kana mahiũ. Hihi riboti ĩyo no ũkorwo wĩ nayo? Nĩ ũhoro ũkoretwo kuo kwa ihinda inene Jeff. Mĩaka mĩingĩ twakĩiguaga ona kũrĩa Baragoi na kũrĩa kũngĩ nĩkuo mahiũ makĩiyagwo mũno, although hihi na kũu makĩiyagwo ma gũthiĩ gũthĩnjwo wa mwanya gũkũ Murang'a na makĩria mũno kwanjia o mĩena na kũrĩa Nanga Gatanga gũthiĩ ũguo nginya Gatanga ya rũgongo na gũkũ mwena wa Kandara mĩena ya Makenji kwambata ũguo na Kĩgumo mĩena ya Ruturu na kũrĩa rũgongo nĩ gũkoretwo na ciĩko icio mũno. No wa mwanya nĩ atĩ ng'ombe iria ikoragwo ikĩiywo kaingĩ nĩ either ĩkorwo nĩ ĩrakamwo na ĩkorwo ĩkamagwo iria rĩingĩ na kana wakorwo ti ũguo ĩkorwo ĩringĩrĩire kuga ĩna ihu yerekeire kũheo gacaũ. Na nĩ ta gũkiuga hihi arĩa magĩkoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩno kana ũici ũyũ nĩ ta gũkiuga hihi ng'ombe ici matithiaga itithiaga gũthĩnjwo tondũ no akĩigua ningĩ ikĩiyagwo iria cirakamwo na to gũkamwo gwiki kaingĩ arĩa othe twanakorwo kana victims arĩa othe manakorwo makĩiywo ng'ombe twamahoji ũiguaga agĩkwĩra hihi ng'ombe ĩyo ndĩranyihagĩria hihi rita 20 harĩ mũthenya, gatagatĩ ka rita 10 na 20 harĩ mũthenya. Koguo kaingĩ ũgagĩkora nĩ ũici ũkoretwo kuna thikũ mĩeri mĩnini mĩhĩtũku mwena wa Nanga, mwena Nanga nĩ Kakuzi Mitubiri kũrĩa Gatanga ya kĩanda yakanĩte na ithanga hakuhĩ na kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ. Ona ũtukũ ũmwe nĩ gwakorirwo gũgĩcinwo ngari ya Probox thutha wa gwĩkorwo ĩgĩkorwo ĩkuĩte ng'ombe. Koguo nĩ ũgũkĩimagine ng'ombe ng'ima ĩrakamwo ĩgeretie gũthinĩrĩrio na kũiganĩrio ngari-inĩ mũthemba wa Probox. Na koguo na kwa ihinda rĩmwe kwanakorwo gũkĩnyitwo kana gũgĩkorwo mũciĩ ũmwe wa riri mwena wa Gatanga ya rũgongo kwanakorwo mũciĩ ũmwe waririe ũgakorwo nĩ mũciĩ mũirigĩre, nĩ mũciĩ wa ihiga, na ti kaingĩ kuonekaga kwĩna activity kana mĩhang'o mĩingĩ, no gũgĩkĩgĩa na mũndũ wonire hihi nĩonaga kana akaigua ũtukũ ngari cikĩingĩra kũu ũguo, na gwatuĩrio mũno gũgĩkorererwo ng'ombe cigana ũna iria cianakorwo ikĩiywo ici cia gũkamwo. Koguo kaingĩ ũgakora hihi nĩ gũgĩkoragwo na strategy ta ĩyo ya gũkorwo nĩ mekũgeria gwĩciria mũciĩ wa riri ta ũcio ndũngĩkorwo ũgĩkũĩrwo na ihenya. Na koguo nĩ kaũndũ gakoretwo kũu kwa ihinda, no maabitha a borithi kaingĩ twakĩaria nao nĩ magĩtwĩraga nĩ marageria kuongerera mĩriũngo na gũgĩkĩũria ona athuri a matũra. Nĩ ũkũririkana thirikari nĩ ĩranĩrĩire athuri aya matũra rĩu nĩ marĩkoragwo magĩthukĩrwo kĩndũ o kĩnini, nao gũgĩkorwo magĩteithĩrĩria harĩ ona gũgĩkinyĩria borithi na wathani ũhoro. Okay. Yes. Ũguo mũico maraiya matiraiya mathiĩ magathĩnje nyama, no maraiya mathiĩ magakame kana maitware kũndũ kũngĩ. Hihi nĩ kũmenyekete kũrĩa iratwarwo? Ta rĩu ũyũ mũndũ wanyitirwo, ũyũ wanyitirwo nĩ atarĩirie kũrĩa maratwara ng'ombe ici? Kaingĩ o ta ũguo watarĩria, tondũ nĩ cia gũkamwo, matigĩkoragwo magĩthiĩ gũthĩnja kana kĩ. Koguo nĩ kuga nĩ mũndũ agakorwo nake nĩ rĩngĩ nĩ gĩtonga fulani nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩetha andũ arĩa magũthiĩ kũiya magakĩrehera, nakĩo hihi kĩna gwa gũtwaraga iria kana kĩndũ ta kĩu ũguo, tondũ hĩndĩ ciothe almost gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana gĩa kesi iria twamũkagĩra nĩ hinya wĩigue nĩ ng'ombe ya nĩ ndegwa kana nĩ ng'ombe rĩngĩ ĩtarakamagwo. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ tũgũkĩaria baadaye. Nĩguo Jeff. Na ũngĩkĩigua kaũndũ kangĩ ka development no ũtũmenyithie. Ĩndĩ nĩ ndĩramaka tondũ ona Kĩrĩnyaga he hĩndĩ kũraiyagwo ng'ombe mũno. Nyandarua he hĩndĩ kũraiyagwo ng'ombe mũno. Na gwakĩriga nĩ kũ rĩu angĩkorwo nĩ makinyĩrĩire mwena wa Murang'a rĩ, nĩ kuga next mahota gũkorwo makĩingĩra Kiambu na kũrĩa kũngĩ. Ngwĩciria ũguo watarĩria wa bata nĩ hĩndĩ ĩrĩa borithi kana honge cia wathani gũkorwo ona ũcio ũmwe kana erĩ manyitwo magagĩtigĩrĩrwo nĩ matarĩria wega kũrĩa ng'ombe ici ikoragwo igĩtwarwo hihi. Thank you very much. Nĩtũgũkĩaria na ũkĩngeithanĩria Murang'a mũno. Nĩ kwĩrĩgĩte kura kana gũikarĩte oro ũguo? Kwa ihinda rĩrĩ no kĩheo kĩingĩ gĩkoretwo kuo, gũtiĩrĩga kura ũguo mũno kwa ihinda rĩrĩ. No heho ĩkuo rĩngĩ mathaa-inĩ ma kĩroko-inĩ na makĩria mũno ũtukũ. Ma empowerment nĩ merĩgĩte na kũu ta hĩndĩ president araikaraga agĩceracerangaga na kũu mũno? Kwĩ hĩndĩ president na nginyagia mũng'ethanĩro mamba kũhĩtahĩtanĩra Murang'a kwa ihinda inene, no kwa ihinda rĩrĩ matiĩrĩga gũcoka. Ona mũndũ kaingĩ ũkoragwo agĩtabania empowerment ici nĩ mũmbunge mũtumia Betty Maina, na onake ndigĩkĩrĩga kũmuona. No kwa ihinda hĩndĩ ĩrĩa president okire ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, ningĩ aikaikara thutha wa ciumia igĩrĩ agĩcera kũrĩa Njiri. Kaingĩ kĩrĩa gĩkoretwo kuo nĩ maũndũ marĩa maingĩ atiga eranĩra rĩ, ambunge arĩa me mwena wa UDA nĩ makoretwo makĩgeria gũciĩbuata mũno, na cioneka magagĩkorwo magĩũka gũcirehe nĩguo gũgĩtigĩrĩra hihi narrative kana ũhoro ũrĩa ũgĩkoretwo ũkĩrwo rĩmwe kwa ihinda atĩ president hihi agĩthiĩ handũ agĩtiga geranĩra o kĩndũ no gĩtigĩcokaga kũrehwo. Ta rĩu onjoria kũrĩa thoko ya Kangarĩ ĩrĩa yahingũrirwo hĩndĩ ĩrĩa president okĩte, nĩ atigire auga onjoria makinya o magana, ngwĩciria marĩ kĩndũ 300 400, agĩkiuga makĩanjia kũingĩra nĩ akũmahe starting capital kana kĩgĩna gĩa gũkĩanjia kĩa o mwonjoria ciringi 10,000. Na koguo kĩndũ mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku Mũmbunge Betty Maina mena Sabina Chege na Senator Mwamure Veronica Maina nĩ makorirwo makĩrehe kĩgĩna gĩkĩ na magakĩgeria gũkĩhũrĩra ndebe thirikari na gũgĩkiuga hihi president akĩranĩra nĩ arakorwo akĩrehe the same na kũrĩa Njiri kũrĩa president atigire eranĩra indo itiganĩte thĩinĩ wa thukuru ũcio, na o hamwe na na arĩa mahutĩtio nĩ matuĩka kũrĩa mwena wa Mairĩ. Nĩ makoretwo kĩgĩna kĩu gĩothe kĩrĩa president eranĩire thutha ũyũ nĩ makoretwo magĩkĩrehe na gũkĩhũrĩra president ndebe gũgĩkiuga hihi nĩ arakĩoneka marĩa eranĩra nĩ arakorwo akĩhingia. Nĩ ngatho njama. Thank you muno, thank you muno, Wachira witũ, na ũkĩgeithania kũu na ũkĩikare ũkĩmenyagĩrĩra nĩ kũũru mũno thikũ ici. Andĩki a mohoro maraikara ũguo makoragwo na problem, ũguo wĩmenyerere mũno. Ngai mbere. Asante sana, thank you very much, asante. Na harĩ mũndũ ũramenyithia haha ndũmĩra ndũmĩrĩri atĩ kuma kwĩna mwaki mũnene mũno kĩganda-inĩ kĩmwe industrial area kũringana na Davis and Shatcliffe thutha wa Kain General ahoria mwaki a Nairobi County nĩ marorio mekinyie mwena ũcio harĩa hakuhĩ na kana kũndũ gũgwĩtwo industrial area kũringana na Davis and Shatcliffe thutha wa Kain General. Mũthuri ũcio nĩ ndona atwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo rũcinĩ, ũguo no twende andũ acio mateithĩke na njĩra nene nĩgetha matigagĩthiĩ hathara nene. Thank you mũno Martin, ndũmĩrĩri ciaku nĩ ciakorwo igĩtũkinyĩra moja kwa moja. Nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 15 na ũhoro harĩ ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra kana harĩ ũhoro wĩgiĩ mũrĩhĩre wa magoti nĩ gũkoretwo na inegene gũkĩrĩkana andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ mararutithio magoti maingĩ mũno. Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ SHA ĩkinyĩtie 2.75%, gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ NSSF nĩ kũrĩ ĩkinyĩtie 3400 me kĩndũ, housing andũ no makoragwo makĩrengwo. Ũguo warora mũcara kana warora payslip ya mũruti wa wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ thirikari kana mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ private sector, ũgakora mũndũ ũcio nĩ arahinyĩrĩrĩka na njĩra nene mũno. Na harĩ ndereti njĩrĩgĩte gũkorwo ngĩrũmĩrĩra ĩgiĩ magoti gũkũ Kenya na ngĩigua andũ maragia mena ũingĩ kana mena ũgĩ mũnene mũno, na maugaga atĩrĩrĩ, sector iria ikoragwo ciandĩkĩte aruti wĩra aingĩ mũno rĩ nĩ sector ĩno ĩtagwo informal sector kana jua kali. Na jua kali nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno magatarĩria ũhoro wĩgiĩ sector ya matatũ. Sector ya matatũ nĩ ĩkoragwo na aruti wĩra aingĩ mũno, makanika, endia spare, matereba, maconductors, ene sacco, na gwatuĩka korwo no gũkorwo na mũtaratara mwandandũku wĩgiĩ ũrĩa magoti mangĩrogotwo thĩinĩ wa sector ĩyo rĩ, nĩ sector ĩngĩkorwo ĩ njega, no gũthondekwo mũtaratara mwega wa kũrogota magoti. Sector ĩrĩa ĩngĩ mamũrĩkaga nĩ sector ya mama mboga, makauga atumia aya nĩ mahotaga gũkorwo magĩbanga na magecokanĩrĩria, nĩ marĩ chairman, nĩ marĩ treasurer, nĩ mahotaga gwĩcokanĩrĩria wega, na magacoka makahutia sector ya bodaboda ĩrĩa twĩragwo nĩ tũheaga ciringi bilioni cigũkinya o 200 o mwaka. Na gũkorio atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩbangwo wega ĩ marutage ciringi 100 tu mbeca cia igoti, matikarute mbeca nyingĩ, makarutaga ciringi 100 mbeca cia igoti. Gwatuĩka hau hena ciringi 2.5 250 billion, 10% magakĩruta 250 million. Aya andũ a matatũ nao magakĩruta ciao, mama mboga akaruta ciao, na gũkarorwo ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari. Wa mbere, thirikari nene kana thirikari national government nĩ ĩkoragwo yandĩkĩte public servants megũkinya 1.1 million workers, andũ milioni 1.1 mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Andũ aya angĩ nao 2.2 million mandĩkĩtwo nĩ private sector, nĩ niĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ mandĩkĩtwo nĩ private sector. Acio nĩ andũ megũkinya o kĩndũ 3.3 million aruti a wĩra othe arĩa mandĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo formal sector. Haya, tũthiĩ thĩinĩ wa informal sector. Informal sector kũringana na ũthuthuria yandĩkĩte 18.1 million informal sector. Aya nĩo mandĩkĩtwo 18.1. Ona mangĩgĩcuĩka nĩ mekũruta tũbeca tũnini na mabange wega rĩ, nĩ no tũkorwo twĩ handũ hega, no na kũruta magoti tikuo kũũru. Thĩna ũkagĩra haha, magoti maya mothe marogotwo rĩ mathiaga kũ? Ungumania nĩ ũnyihanyihĩte, ũitangi wa mbeca nĩ ũnyihanyihĩte, kĩndũ gĩgwĩtwo expenditure ciĩgiĩ mĩcara na maũndũ mangĩ ta macio nĩ iroretwo. Tondũ akorwo itiroretwo rĩ, hau niho hegũkorwo hena thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 15, twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria. Kũrĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro! Oi! Wandaro! Oi! Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩwona ciana? Nĩkĩ wagĩũka ta wĩna bunjo? Ndĩna bunjo. Ndĩna bunjo utadu, utadu. Ndingĩũkaga na thayũ Utadu. kahora, ũgoka kahora na thayũ. Ndĩna bunjo. Tondũ mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, bunjo nĩ ĩgũkũhe pressure. Oyaga maũndũ na ũhũthũ. Sorry. Ũkoya maũndũ na ũhũthũ tondũ ndũtigĩtie mĩaka mĩingĩ ya gũtũra, mĩaka ĩno mĩnini ũrĩe thayũ. Rĩu rĩ, One rĩu aria ũguo kahora. Nĩ magĩcina thukuru. Matinacina tondũ nĩ oru. Nĩ macina mainũke. Macina mainũke. Makarĩa sausage. No thĩna rĩ, nĩ macina ciana ciene. Nĩ ciakuĩra kuo. Na pole mũno kũrĩ aciari acio. Na pole mũno kũrĩ Na aciari. ciana icio ciĩ thibitarĩ. Ma. Ngai, pole mũno aciari. Nĩguo. No rĩrĩ Wandaro. Kwĩna njĩra ĩngĩ Paũlũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũĩ matũ ma mwana nĩ maitho. Matũ ma mwana ti macio, ti mau, ti maya me mĩkĩra ya mũtwe. Nĩguo. Matũ ma mwana nĩ maitho. Nĩ maitho. Nĩ arona ũrĩa atongoria mareka TV-inĩ. Kũrumana. Ageka atĩa? Na watu amenona. Ona Mpaka ona wana ũrĩa mararumana rĩ, nini. handũ ha kuona tu rĩ, akaigua. Nĩaigua. Akamenya ũguo nĩguo gwĩkagwo. Nĩona andũ agima mena mĩciĩ na ciana makĩakia taĩri barabara. Na magĩcinaga nginya ngari ciene. Na mũndũ cuma ĩrĩa nditũ gwake nĩ gĩciko. Haiya. No Nĩũkaga nĩ agũthiĩ gũcina ngari yene. Na marĩkia kũiya supermarket makamĩgwatia. Mwana ũyũ rĩ, ũrarĩra thani cia kũiywo macakaya-inĩ nĩ nyina rĩ. Mwana ũyũ ũrarĩa na gĩciko kĩrĩa aiyĩtwo ũhiki-inĩ nĩ nyina rĩ. Aya, nĩmo maũndũ marĩa rĩu marathiĩ na mbere? Nĩkĩ? Atĩrĩrĩ Wandaro. Can you look at the consequence? Nĩguo. Tũgwĩka atĩa? Nĩkũ gũkaga harĩ we ũnje tũgwĩka atĩa? Ndanyita atĩrĩrĩ Paũlũ, maũndũ macio ciana ireka rĩ, he harĩa mekumĩte. Maũndũ maingĩ Paũlũ wonaga rĩ, me mũthingi wamo. He hĩndĩ ũranjĩrire atĩrĩ. Ũtangĩmomora mũthingi rĩ, wĩ mũru rĩ, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. He hĩndĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, na ũranjĩrire na gĩthũngũ. Atĩ man can see, man can do. Man can do. Ciana ireka ũrĩa irona gũgĩkwo nĩ andũ agima. Rĩu manĩke ici cia nduu rĩ, no amenya nĩ iratwara andũ hathara mũno. Nĩguo. No iranduu ũrĩa iciyĩte. Nĩ ũrĩa iciyĩte. Nĩguo. Wandaro, wĩre andũ harĩa hothe ũrathiĩ, tondũ ndĩramenya nĩ mũrathiĩ mũcemanio wa cibũ rĩ. Nĩguo. Ũmere atĩrĩrĩ, manners is the key of life. Haiya. Ĩni. Na mũciarie na manners, mwana agĩaga na manners automatically. Nĩ ma. Mwana aga manners, mũciari aga manners, mwana agaga manners automatically. Maũndũ maingĩ nĩ automatically. Tondũ nĩ kuona arona nake ageka ũguo arona. Mũno mũno mũno. Njĩra nene ya gũthomithia mwana nĩ gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha mwana amenye ũguo nĩguo, gũkĩra kũmwĩra. Ndũkere mwana atĩ ndakanyue thigara ĩ, ũgacoka ũkamũtũma ithatũ Ũgacoka akũrehere. ũkamũtũma ithatũ. Rĩu ngũkaga gũkũhe ũhoro ũcio ĩ. Nĩguo wathiomo. Tũcemanie rũciũ. Niĩ nĩ ndaiganĩra. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Prolic maziwa nĩ ĩteithagia ng'ombe kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihu rĩayo rĩgakũra rĩtarĩ na thĩna. Prolic maziwa kuma Medicel yagĩrithagia ũciari wa ng'ombe yaku na ĩgakũhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Ũgĩ nĩ mũtare, Inoro FM. Inoro. Wa mũiria tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ, mũthikĩrĩria, ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ T levy, na T levy ĩgũkinya nĩ tũgũkorwo tũkĩigua ũrĩa ĩrahutia arĩmi na njĩra nene. Na ona ũrĩa gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ ma cai, ũrĩa macani maitũ marakwama kũrĩa thoko-inĩ, nĩ tũkũigua ũhoro ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Equity Group ĩrĩa nĩyo nyene bengi ya Equity nĩ ĩrugũrĩtie nduka ya mbere ya kwendia ndawa mwena wa Upper Hill gũkũ Nairobi. Nduka ĩyo ĩkinyanĩirio ũnyitanĩri na Gates Foundation ĩkĩhotithio nĩ Equity Group kwandandũra motungata mao ma kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mena thibitarĩ 153 gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri-inĩ wa DR Congo. Mũikarĩri gĩtĩ wa Equity Group Foundation Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte nduka ĩno ya ndawa nĩyo ya mbere harĩ mũbango ũrĩa menaguo gũtambũrũkia motungata ma gũkinyĩria mũingĩ ndawa cia gĩkĩro kĩa igũrũ na motungata magacĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa nduka ĩyo nĩmarĩheanaga motungata ma gũthimana thakame oro hamwe na cukari. The strategic objective to enhance access to high quality affordable medication and integrated healthcare services through sustainable and scalable pharmacy network models. These initiatives aims to reduce the cost of medicine by between 50 and 80% while significantly expanding access to safe and effective pharmaceutical care. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi gĩa kũhũrĩra ndebe indo cia gũkũ bũrũri-inĩ kwendio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri nĩkĩo Kenya Export Promotion and Branding Agency nĩ kiugĩte nĩ kĩrarĩra mĩtaratara gũkinyĩra thoko ya bũrũri wa Japan. Akĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio na onjoria kuma taũni ya Eldoret thĩinĩ wa kaũntĩ ya Uasin Gishu, mũtongoria wa gĩkundi kĩu nĩwe Floyce Mukabana augĩte indo iria Kenya yendagia bũrũri-inĩ wa Japan nĩ nini ĩkĩringithanio na iria ciumaga bũrũri-inĩ ũcio igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Augĩte maratanya kũgacithia ikĩro cia indo mbere ya ciendetio nja wa bũrũri. In Uasin Gishu, and especially one of the findings that the survey showed is that there is a market for cut flowers, where Uasin Gishu is one of the favorite destinations. There is a market for specialty tea. There is a market for macadamia nuts. Again, macadamia nuts is featured in Uasin Gishu quite heavily. And there is a market for avocados. What you then now need to do is to set up the infrastructure that will allow that to happen. Ngorono ya wonjoria. Endia nguo cia mĩtumba gũkũ Nairobi nĩ macakarĩte kũnyihia kwa andũ arĩa maragũra nguo. Maguta namba ĩno ĩnyihĩte kumana na mũingĩ kũnyihĩrwo nĩ mbeca gũkũ kwambatĩra gwa thogora wa ũkinyanĩria na wonjoria ũgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria wĩra wao. Kuna stock at least, lakini customer ndiye hakuna. Kwenye tunapata vitu tunapata, hata kama tunapata na bei ya juu. Fanya biashara hapa Kibera, hali ya biashara iko chini, nguo sasa haziendi kwa saa hii. Nafanya biashara ya kuuza mtumba, ununuzi si kama kitambo, saa hii kidogo kidogo tu. Yani hakuna biashara, itabidi ushukuse juu hakuna biashara. Ukikaza utakaa naye hapo. Mathingatĩte thirikari gũka na mũbango wa gũthaĩrĩra biacara nini na macio nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nyingĩ ngwĩre na maitire thathi stuka. Kamweki wega nĩ mĩago na ikeno Matungata wega nĩũkona rũgai Wahenio nĩ mĩago koigĩrĩre rĩkũ Gũkũra nĩ kũũru rũgwĩti wa njeri Rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũria ngawĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Stuka we ah. Sikia miondoko Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ Kamweki wega nĩ mĩago na ikeno Watungata wega nĩ ũkona rũgai Wahenio nĩ mĩago koimĩrĩre rĩkũ Gũkũra nĩ kũũru rũgwĩti wa njeri Rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma Wega wakwa wothe ngũria ngawĩka atĩa Ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Etagwo Francis Rogwetina harĩ mũthuri wĩtagwo Kano Irongo thank you mũno ndũmĩrĩri yaku nĩ ya nginyĩra sana sante sana nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ macani tea levy tũmenye ũrĩa gũthiaga tondũ arĩmi no kũria maroria ciũria reke tũrie ciũria icio kũrĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambie mĩgũnda-inĩ na arĩmi arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Thage-inĩ kũrĩa mwena wa Tetũ Nyĩrĩ nĩo marĩhĩtwo mbeca nyingĩ makĩria guothe Kenya harĩ kĩmera kĩa mwaka mũthiru arĩmi acio maramũkĩra ciringi 185 harĩ kiro ya kahũa kuma ciringi 160 iria marĩhĩtwo mwaka wa hau kabere arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩu maugĩte umithio ũcio wonekanĩte kuona gũtirĩ thirĩ arĩmi mararandũrwo cia mahũthĩro ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo Ũtungata wa kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũtongoria mũkinyanĩru nĩguo ũtũmĩte arĩmi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Thage-inĩ Tetũ kaunti ya Nyĩrĩ kwamũkĩra marĩhi marĩa nĩmo manene gũkũ bũrũri-inĩ kuona mamũkĩrĩte ciringi 185 kuma ciringi 160 iria mamũkĩrĩte mwaka mũhetũku. Last year nĩ ndahotete kũrĩha na 160 na 80 cents no mwaka ũyũ arĩha na ciringi 185 cherry na tũgũthiĩ kũrĩmona tũkathiĩ tũkarĩmaguo na gakinya kinya factory tũkanyitanĩra o wega akorwo nĩ gũthura kahũa ũgathura ũrĩa ũrerwo nĩ kamĩtĩ tondũ motaro marĩa tũkoretwo tũkĩheo ma ũrĩmi wa kahũa nĩ tũkoretwo tũkĩmabuata ũhoro wa gũtungata wa mbere mũrĩmi mwenyewe nĩ ekĩrĩire kĩo nĩgetha akorwo na production ha ũhoro wa gũceha management ĩyo yothe nĩ twarithĩtie wega nĩ matũbangĩire ma clusters ma arĩmi na arĩmi acio nĩ mahotaga gũcemania na magathiĩ kwa mũrĩmi magagĩthomithania na makahota gũthondeka kahũa. Arĩmi aya makiuga marĩhi maya na makũmateithia gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya gũkũ makiuga arĩmi gũkua mũrigo wa thirĩ o mũndũ kĩũmbe nĩguo ũmateithĩtie kuona gĩthĩi gĩtirĩ na thirĩ ona ũrĩkũ. Wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũrahutia niĩ tondũ thirĩ ndĩratinio kĩrĩa kĩnjagĩrĩire kĩrĩa ndĩandĩkithĩtie thitoo ĩrĩa nĩkĩo ngũtinio. Nĩ hakorwo hakĩrwo atĩ mũrĩmi arĩhagwo na 80% no tũgacoka tũkona kũringana na ũrĩa kahũa Kahũa gaitũ kahanaga na mbeca iria irauma nĩ tũkũhota kũrĩha mũrĩmi na percentage nene nene kũrĩ 80% na tũtigwo na mbeca ikũhota kũruta mawĩra ma gĩthĩi-inĩ. Hamwe na ũguo makĩũria thirikari gũka na mũtaratara wa ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi kuona makoragwo meyandĩkithĩtie maita merĩ na ũguo ithĩi itingĩhota kũmoera bataraitha kuma kũrĩ ceceni itiganĩte na kũmarehera kũrĩa marĩ. Marenda gũkuhĩrĩrio nĩ athomithania a gĩthomo kĩa ngirigacha ũrĩa tũngĩongerera kiro. Kwĩrĩa arenda ya bataraitha ũthiaga ũgakora gĩthĩi gĩatwara marĩtwa tondũ we mwene nĩ ũrĩnjĩstĩte ĩtuĩkaga nĩ double registration. Oho makĩũria thirikari kũhingũra thoko ya kahũa nĩguo mahote kwendia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo thogora wambatĩre. Tondũ mũgũri oka mwarĩkanĩra nĩ mbeca cigana ũna kana ndĩgũra kahũa kanyu kaigana ũna ndĩkuaga tani cigana ũna na ngwĩciria ona ithĩi iria irĩ mbere wega rĩ iteithĩkĩte nĩ gũkorwo ciĩna andũ arĩa maramagũrĩra kahũa direct. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tukiuma kũu mwena wa Thage-inĩ kũrĩa Tetu tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩamũmbi na mũnene wa borithi Kanja wa Kĩroco nĩ atarĩirie kĩoneki gĩake gĩa kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ kuma ceceni-inĩ ciothe cia borithi. Aroiga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra Kenya rĩu nĩ marĩhotaga kũhũra riboti kũrĩ borithi kũhetũkĩra ũkinyanĩria kana mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu ona mategũbatara gũthiĩ ceceni-inĩ cia borithi ĩndĩ mũndũ no andĩkithie ndũmĩrĩri arĩ gwake mũciĩ. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũkinyanĩria kana kũnyitanĩra na borithi nĩgetha kũgacĩrithia ũgitĩri na thayũ matũũra-inĩ. Mũnene wa borithi Kanja augĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu thĩinĩ wa ceceni cia borithi nĩ gũteithia kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Kanja augĩte nĩ njĩra ĩmwe ĩkũrehe waragania makĩria thĩinĩ wa ceceni cia borithi na kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. We are in the middle of police reforms that is aimed at transforming the National Police Service into a truly world-class police service. This includes digitization of our services, automating of our processes such as filing complaints, processing fines, and other public facilities, public-facing services. This shall lead to the efficient service delivery and elimination of opportunities for bribery and corruption. Mũnini wa mũnene wa borithi Edward Lagat augĩte nĩ mehandĩte gũtigĩrĩra kĩoneki kĩu nĩ kĩrakinyanĩra. Your clarion call that you want the police stations in your tenure to be center of excellences in police operations and service delivery. It's doable, it is possible, and I want to encourage you to do so. Marĩtie ũũ thutha wa kũhingũrwo kwa wabici njerũ cia ceceni ya borithi ya Kĩamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa hamwe na mũnene wa borithi ya ũtuĩria DCI nĩwe Mohamed Amin magathĩrĩirie kũnyihia kwa ikĩro cia wĩkinaĩ mwena ũcio. And when I saw that crime chart, niliona kweli kuna uhusiano mwema between the members of the public and our police officers. Kanja nĩ acokete akoria ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka borithi na mũingĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. And we can be able to see for ourselves the police community partnership can do others. Right now it is clear and evident, and we have all of us noted that the crime rate in this area is very low. To me that is very important. That is now partnership between the community and the police at work. Handũ-inĩ Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Tũtirihe na ciĩgiĩ ungumania na arũgamĩrĩri a honge cia kũhũrana na ngukumio gũkũ Afrika nĩ marorio mahĩmbĩrie ũkinyanĩria wa kĩrĩu itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mbara ya gũtoria ndamathi ĩyo. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũcirĩra mbara ya ngukumio kĩrĩa gĩthaganĩtio gũkũ Nairobi na tũratirihĩrwo nĩ Wainaina wa Kamũkwa. In fact, corruption is now becoming more sophisticated with the new technology. It used to be that monies were carried physically. These days, it is at the click of a button sent across the world. Digital graft is becoming more and more difficult to deal with the systems that we have used in the past. Magĩtongorio na mĩkĩrari gĩtĩ wa rũhonge rwa kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ EACC David Oginde, anyiti itemi aya maugĩte ungumania ũkoretwo arĩ kĩremithia kĩnene kĩa ũthii wa na mbere na wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, makiuga gũkũra kwa nenda cia kĩrĩu hamwe na tekinoronjĩ nĩ kũritũhĩtie mbara ya ungumania. Other than the center that we've just launched is the networking in terms of other African agencies sharing information and doing training together and benefiting from one another in terms of provision of information and data. As you may be aware, Africa now is trading with one another. Uge ũyũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Abdi Mohamud, na ũrĩa ũgwetete bata wa kwagĩrithia honge cia kũrũa na ungumania gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika hamwe na kũgĩa na ngwatanĩro ya hakuhĩ gatagatĩ-inĩ ka honge ici. Rĩrĩ ungumania ũrĩkĩtie gũkĩra mĩhaka ya kĩmabũrũri. Uge ũrĩa ũteterithĩtio nĩ Anthony General Dorcas Oduor. Corruption today is no longer localized or isolated phenomenon. It has become increasingly sophisticated, technologically enabled, and transnational in character. These threats do not respect national borders. Consequently, our response cannot be confined within them. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3 kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri a honge cia kũrũa na ungumania kuma makĩria ma mabũrũri 40 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha, we grow higher. Dola nini aha. Gacai kagirite ngimari nĩ thaka njerũ nyua tũcabaci natuo tuororo na tũkoragwo na benji thĩiniĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola nĩyo vibe, indo njega kuma Dola Group. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ, na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi, ng'ombe yaku nĩ ĩrakũhe gacau o mwaka ta ũrĩa yagĩrĩire, kana ng'ombe yaku nĩ ĩracererwo kwenda ndume. Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement ĩna minerals iria irateithia ng'ombe yaku kwagĩrithia ũciari na kuongerera iria na njĩra nene. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thaa 2 na ĩhetũkĩtie ndagĩka 12 na mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyambe ngwarĩrie we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtanyĩte gũkorwo ũgĩbanga ũrĩa ũkuongerera mahiũ maku, ũrĩa ũkuongerera gacau. Prolic maziwa nĩ cumbĩ wa ng'ombe cia iria kana cia gũkamwo, na mũno makĩria ĩrũmbũyagia maũndũ megiĩ kuongerera oro ũndũ ũmwe na kũrehe gacau. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ kuongerera iria, ũhoro wĩgiĩ gacau o mwaka, ũhoro wĩgiĩ ng'ombe yaheo ndume ĩkanyitia, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ kũnina mĩrimũ ya milk fever, ĩkanyihanyihia pika Ndiũkanĩrwo ng'ombe yaku ĩgĩthiĩ ĩkĩoyoyaga, ĩthiaga ĩkĩoyaga, ĩkuoya maratathi yowe, ĩrĩe matangari ithũkangie kana ĩkorwo ĩgĩthũkangia yo ene. Na nĩkĩo tũrakũririkania ũngĩenda ng'ombe ĩraikara wega, ũrenda ng'ombe ĩna guoya mwega, ũrenda ng'ombe ĩtenderete wega, caria Prolic maziwa kuma kũrĩa kwa Medicel. Wenda kũnyihanyihia mĩrimũ ng'ombe-inĩ yaku, caria Prolic maziwa. Ũharĩrĩria wa cumbĩ ũkoragwo wĩ mwega, minerals cia gĩkĩro kĩa igũrũ, raw materials iria ikoragwo icarĩtio na njĩra njega. Na Prolic maziwa ũkũheana o harĩ ng'ombe nĩ 100 grams to 150 grams o mũthenya o mũthenya. Ũroka atĩa? Harĩ na 1 kg, 2 kg, 5 kg, 10 kg na 20 kg. Wathiĩ kũrĩa nduka-inĩ cia kwenderio cia ũrĩmi nĩ ũkwĩgũrĩra cumbĩ wa Prolic maziwa. Na torĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ageni aitũ kuma kũrĩa gwa Tea-Board, na nĩ tũkũigua ũhoro wĩgiĩ T11. Nĩ twĩrĩgĩte kwaria haha na mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA na akĩgeria gũtũtarĩria ũhoro ũcio wa T11. Na ũmũthĩ ndĩrona ndĩna ageni erĩ na nĩ megũgĩtwĩra marĩtwa mao. Karibu sana. Wĩ mwega? Kana tũkwambĩrĩria mwena ũrĩa? Karibu sana. Asante. Yes. Wega. Ndina ũru, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega biũ. Ehe. Ĩĩ. Karibu sana. Marĩtwa maku? Ha, marĩtwa njĩtagwo Samuel Njane. Na ndutaga wĩra na rũhonge rũrĩa rũroraga macani rwa Tea-Board. Reke njuge Tea-Board nĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra ũrĩmi wa macani thĩinĩ wa bũrũri. Na tũrora macani kuma mũgũnda, ũrĩa macani marakũrio, wethi wa thoko, na kũrũgamĩrĩra mawatho, kuonania mawatho ma cai nĩ mararũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, kuma mũrĩmi nginya thoko-inĩ. Na nĩkĩo ũrĩmi wa cai ũkoretwo ũthiĩte wega ũguo. Yes. Ĩni. Nĩ ũrathiĩ wega, na ndĩraiguaga nĩ arĩmi makĩnegena makauga twaga kwĩmenyerera, bonathi nĩ kũgwa mwaka ũyũ, kana nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde? Ũrĩmi wa cai ũthiĩte wega mũno bũrũri ũyũ wa Kenya. Tondũ no njuge atĩ kuma rĩrĩa kĩrimo gĩa cai kĩambĩrĩirie ũrĩmi, ndũrĩ wathiĩ wega gũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna cai mũingĩ mũno tũraruta Kenya. Ta rĩu mwaka ũcio ũrathirire, nĩ tũrendirie kiro 600,000,000, rekondi. Na tũrarĩma ĩka 20,000, 230,000 hectares cia macani, nĩho tũkinyĩte. Na twĩna arĩmi 800,000 arĩa mararĩma macani, na andũ arĩa menyitĩrĩire macani kaũndũ mareka nginya kĩbiacara nĩ makinyĩte 6 million. Ũguo no tuge ũrĩmi wa macani Kenya wĩ mbere mũno, tondũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũrareheire thirikari makĩria ma 200 billion. 200 billion. Ĩĩ. Thoko itũ ya kũrĩa Sudan nĩ yambire ĩgĩkwama, thoko itũ ya kũrĩa Iran nĩ tondũ wa Strait of Hormuz nĩ yambĩte ĩgakwama. Rĩu no ndĩraigua macani kũrĩa auction marĩ o kuo, nĩ gũkwagĩra mbeca ici nĩ igũka mwaka ũyũ? Mbeca icio nĩ igũka, tondũ thoko nĩ nyingĩ. Macani ma Kenya mathiaga thoko makĩria ma 80 thĩinĩ wa thĩ. Ũguo thoko ya Sudani nĩ ĩmwe, na macani maitũ nĩ methagwo nĩ mabũrũri mothe na njĩra nene mũno, tondũ macani maitũ makũragio kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa macani maumaga marĩa mega biũ. Macani maitũ matihũrwo ndawa, matirĩagwo nĩ igunyũ, tondũ wetha ya kũu nĩ njega biũ. Ũguo macani ma Kenya gũtirĩ hĩndĩ mangĩaga thoko, na thirikari nĩ ĩraria na mabũrũri maingĩ nĩgetha twararamie thoko. Na nĩ tũrakena tondũ rĩu ũhoro ũcio wa gweta wa Iran, gathĩna karĩa kararĩ ho nĩ tũraigua nĩ gagũthira. Ũguo thoko ya macani no ĩgũthiĩ na mbere kwagĩra. Karibu sana. Asante. Thank you very much. Twĩna mũthuri ũngĩ wĩ haha oro nake, karibu. Njĩtagwo John Kariũki, na niĩ ndutaga wĩra na bodi ya majani, na ndoka haha twagarie ndeto icio wa gweta cia ũrĩmi na thoko ya macani, and in particular ũhoro wa tea levy. Na njuge o ũguo wagweta, ũndũ ũmwe tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro Ũrĩa Tea Board ĩreka nĩgetha yandandũre thoko ya majani. Ũguo wagwĩta, tondũ maũndũ mathiaga o magĩcenjagia. Ona kwĩragwo mũndũ ndatũraga harĩa aumĩrĩire ta Mũmathai. No nginya twethe thoko kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo ndoka haha nĩgetha tũcire tĩrĩrĩ, going forward, nĩkũ tũretha thoko nĩgetha tũkĩ make up thoko icio itarathiĩ wega rĩ, nĩgetha mũrĩmi wa macani ndagatuĩke nĩ araga kũndũ gwa kwendia macani, na biacara kana ũrĩmi wake ũtuĩke wa kũhotwo. Ĩĩ, nĩ njiguaga andũ a gũkũ gwitũ Mount Kenya makĩnegena makauga ũngĩrora ũngĩringithania macani ma zone icio ingĩ, matitindagĩrĩrwo mũno maũndũ megiĩ quality, no woka kũrĩa gwitũ Mount Kenya region, Rũkorire Tea Factory, ũthiĩ Murang'a, ũthiĩ Nyĩrĩ, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ ũkoraga nĩ mekagĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ quality. Magakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ twakĩheo mbeca nyingĩ, andũ arĩa angĩ maranegena nĩkĩ nao quality yao ndĩkoragwo ĩ njega? Mũthuri ti Jeff Kuria, reke ngwĩre, ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa quality ya macani, niĩ nĩ niĩ ndĩũroraga. Na no ngwĩre nĩ twekĩrire watho wa kũrora quality ya macani, na gĩkĩro gĩa quality nĩ factory ciothe cia Kenya, cia mũrĩmi mũnini, cia andũ kĩũmbe, na cia kambuni ici nene, andũ metaga plantation kana multinational, na quality nĩ ĩmwe. Reke njuge kuma rĩrĩa twekĩrire watho ũcio, rĩu nĩ mĩaka 2 ĩrathiĩ gũthira, nĩ tũthiĩte wega mũno, na ngacokeria arĩmi ngatho tondũ nĩ mekĩrĩire gĩkĩro gĩa quality merĩ na mũrũri, tuga mahuti merĩ na mũrũri. Na arĩmi othe kuma mwena wa gĩkĩro kĩa Mount Kenya na mwena ũrĩa ũngĩ wa West, othe nĩ marekĩrĩra ũguo. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kũrũmĩrĩra mawatho macio, cai quality nĩ ĩthiĩte na mbere wega mũno, na twĩna mwĩhoko o ũguo marathiĩ twana bei noguo irathiĩ ciĩyongereire, maũndũ mothe no megũthiĩ magĩrĩte. Gũtirĩ quality ya mwena ũmwe kana ya mwena ũyũ ũngĩ. Macani nĩ macani. Macani nĩ macani. Na nĩ ithuĩ tũroraga. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩkwĩra ũrĩa gũthiaga, tondũ nĩ ithuĩ thirikari na nĩ ithuĩ twĩkĩrĩire mawatho macio, na meho. Na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũthiĩ rĩu harĩ kũria kĩũria gĩa T11 nĩ ndũĩ tũraugire nĩ 0.87%. Nĩguo. Na harĩ andũ maranegenire mũno makiuga gũtiagĩrĩire, nĩ mũgũtwĩra marekĩrirwo nĩkĩ. Hihi Tea Board rĩ, Tea Board of Kenya rĩ, wĩra wayo nĩ ũrĩkũ, bwana Njane? Reke njuge Tea Board of Kenya wĩra wayo nĩ kũrũgamĩrĩra macani ta rũhonge rwa thirikari, tondũ twĩ rungu wa ministry ya ngirigaca na tũroraga macani thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe. Wĩra witũ nĩ kũrora ũkũria wa macani mĩgũnda-inĩ kuma kwĩ mũkũrĩma, macinani, gũka ũrĩa macani mathĩagwo kũrĩa iganda-inĩ, ithĩi-inĩ cia macani, wethi wa thoko nĩgetha twararamie thoko hingo ciothe, tũthi twaramĩtie na kũmũrĩka kana mawatho mau nĩ marorwo ũrĩa magĩrĩire. Ithuĩ twĩ bũrũri wa Kenya tũrutaga macani, no tuge twĩ a producer country tondũ nĩ tũraruta macani maingĩ mũno, no kũnyua tũnyuagwo kĩwango kĩnini, tondũ kuma kiro mirioni 600 tũranyua kiro mirioni 40. Ũguo mau matigarĩte mirioni 580 no nginya tũmethere thoko, na ũcio nĩguo wĩra witũ ta Tea Board. Ĩĩ. Wĩna kaũndũ kĩongĩ ũngĩongerera kegiĩ Tea Board? Besides maũndũ mau bwana Njane agweta, the most important thing nĩ kũrora ũrĩa andũ arĩa maramataga ũhoro wa macani mararuta wĩra wao, tondũ tũkoragwo na eight major stakeholders thĩinĩ wa macani. Kũrĩ matinga ma macani, kũrĩ andũ metagwo brokers, acio nĩ arĩa mendagia macani kuma matinga-inĩ makenderia arĩa magũraga. Kũrĩ andũ metagwo buyers, kũrĩ andũ metagwo packers, kũrĩ andũ arĩa mabangaga thoko metagwo auction organizers, na nĩ kũrĩ andũ arĩa maigaga macani metagwo warehouse warehousemen. Rĩu wĩra witũ etha Tea Board of Kenya nĩ kũhakikisha andũ acio nĩ mararuta wĩra wao na ũigĩrĩrĩku, nĩgetha kũhakikisha gũtirĩ handũ ũrĩmi na biacara ya majani ĩrahĩtana, na nĩgetha mũrĩmi wa macani atuĩke wa kũgĩa na haki yake. Ĩĩ. Haya, rĩu Tea Board nayo rĩu rĩ, yũkaga trickle down, yauma he Tea Board yũkaga ĩthiĩte atĩa? No tũtarĩrie ũhoro ũcio, mũtaratara ũcio? Thĩinĩ wa Kenya, tea board nĩyo ĩtagwo the regulator of the tea industry. Rĩu kuma hau rĩ, nĩyo ĩheaga andũ arĩa a thĩ biũ mũno macani manjagia na arĩmi. Arĩmi he category igĩrĩ, arĩmi anini na arĩmi anene. Rĩu arĩmi anini rĩ, makoragwo me under KTDA. Na wĩra wa tea board ũmwe rĩ, nĩ kũhe those factories iria ithiaga macani licenses, ĩkahe andũ arĩa metagwo management agent licenses, nĩgetha mahote kũmanage matinga ma macani. Ĩgacoka ĩkahe andũ acio metagwo buyers, andũ acio metagwo brokers na warehousemen licenses na kũmarũgamĩrĩra. Rĩu koguo tea board nĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũroraga ũrĩmi na biacara ya macani thĩinĩ wa bũrũri. Ĩĩ. Ah, thank you very much. Andũ mũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩũria ũhoro wĩgiĩ tea levy, ũmũthĩ twĩna athuri maita me kana athuri erĩ, twĩna bwana Jane na twĩna John nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ megũtwĩra rĩu ũhoro ũcio wa macani, na kĩũria kĩrĩa kĩrorio na njĩra nene mũno rĩ, nĩ kũrĩ watho wendekithĩtio, ndiũĩ kana nĩ wa 2021 kana nĩ wa 2026, ndiũĩ kana nĩguo wendekithĩtie ũhoro wĩgiĩ tea levy. Inyuĩ ta tea board rĩ, arĩmi maroria mwĩtĩkĩririe atĩa mũrĩmi thengia ya gũkorwo nĩ atinagio igoti rĩake macani mendio angakĩ angakĩ, kwĩna igoti rĩngĩ rĩoka rĩa tea levy, na igoti rĩrĩ rĩa tea levy rĩ, rĩrĩhagio andũ arĩa maragũra ĩ kana arĩa marendia? Okay, thank you, bwana Jeff. Ke njuge watho nĩ watho wa Tea Act 2020, ũkoretwo wĩho mĩaka for the last 4 5 years. No ũhoro wa kũrogota igoti rĩu rĩa 0.8 on export na 100% on tea import ũranjirie mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ woria kĩũria kĩega mũno, na nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha tũbabanue nũ ũrarĩha igoti rĩrĩ. Igoti rĩrĩ rĩa 0.8 rĩrarĩhwo nĩ mũgũri wa macani kuma ũrĩa wa thĩ icio ingĩ. Macani ma Kenya, bwana Jeff, over 92% kana gĩkĩro kĩa 92 harĩ igana matwaragwo na nja wa bũrũri. Na rĩu rĩ, andũ acio magũraga macani ma Kenya, magũraga magathiĩ gwĩkĩra magoti mao na kũu ũguo, magateithia thĩ icio cia na kũu nja. No rĩu twarora ũhoro wa ũrĩmi na biacara ya macani ya Kenya, tũkona no nginya twĩke kaũndũ nĩgetha tuongerere bei ĩrĩa mũkulima ararĩhwo o, as a either monthly payment or final bonus. Nĩkĩo igoti rĩrĩ rĩrekĩrirwo andũ acio magũraga macani maitũ na thĩ icio cia na kũu nja rĩ, makarĩha a levy at 0.8% of the auction value kana custom value, nĩgetha mbia icio ciakusanywo rĩ, nĩgetha ihote gwĩka mĩtaratara ĩrĩa tũkũmwĩra rĩta. Koguo igoti rĩrarĩhwo nĩ mũgũri wa macani ũrĩa na kũrĩa kũngĩ, na ũrĩa ũrarĩha in the meantime, ũrĩa ũra deduct mbia icio before atwarĩte macani ma kũu nĩ mbaya. Na watho wa macani ugĩte nĩ hatia mũrĩmi kũrĩhio igoti rĩrĩ, tondũ nĩ is a consumer tax, nĩ ta VAT. VAT ona ĩngĩkorwo ĩchanjagwo, ĩrĩhagwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩrendia indo rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhaga nĩ mũgũri, we na niĩ. Na nĩguo igoti rĩrĩ rĩhuana. Narĩo igoti rĩa import levy rĩu rĩrarĩhwo nĩ andũ arĩa mara import cai. Bwana Jane akwĩra atĩ ithuĩ twĩ a net exporter of tea, tondũ tu out of kilo on average 600 iria tũproducaga thĩinĩ wa Kenya rĩ, over 550 nĩ gũtwara tũtwaraga na kũu ũguo nja. Koguo tũtirabatara macani moke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu nĩ ũndũ wa tũrigĩrĩrie ndeto ĩyo ya andũ kũrehe macani, tondũ tũtingĩgirĩrĩria outrightly, tondũ we are members a WTO. Ũrĩa twĩtĩkĩrĩtio rĩ, nĩ gwĩkĩra levy at 100% nĩgetha macani mau ma kuma na kũu nja magĩũka Kenya rĩ, matuĩke more expensive, matigoke gũcompete na cai witũ. No ũrarĩhwo nĩ andũ arĩa mara import. Koguo mũrĩmi gũtirĩ handũ ararĩha igoti. Okay, Current price mũrĩmi kũrĩa auction aragũrĩrwo kiro mbeca cigana? The most recent thoko ĩrĩa ĩrĩga ya macani thĩinĩ wa auction rĩ, on average macani ma Kenya maumaga 2.47 US dollars. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Ũguo nĩ na hauga hatirĩ harĩ na mĩtaratara igoti rĩrĩ rĩatinio, ta tũtwĩre ũhoro wa mĩtaratara ĩyo ũrauga mbeca icio cigũthiĩ kũ? Nĩ cia kũguna mũrĩmi, kana nĩ cia kũguna bodi, kana nĩ cia kũguna KTDA, kana nĩ cia gũthiĩ mwena gani? Ĩĩ, tuga atĩrĩrĩ, bwana Jeff, atĩ igoti rĩrĩ rĩ watho-inĩ wa Tea Act 2020. Ũngĩrora section 53 ya watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, out of igoti rĩrĩ rĩkuoywo kuma andũ arĩa mara export majani na kũu, 50% ya mbia icio rĩ, igũcoka cioywo icokio kũrĩ o mũrĩmi, tondũ kwĩ hĩndĩ thoko ya macani ĩthiaga ĩkathũka thĩinĩ wa international market, ũkona nĩ yagwa mũno, na mbia iria mũrĩmi ararĩhwo rĩ, nĩ mbia nini mũno. For example, thĩinĩ wa mwaka wa 2021, 2020 yagwĩte mũrĩmi arĩhirwo ciringi 35 on average. Mwaka wa 2021 arĩhirwo ciringi 34.71 on average. Mĩaka ta ĩyo rĩ, thirikari ndĩrĩ na mbia ya gũ top up mbia iria mũrĩmi angĩrĩhwo. Rĩu 50% ya mbia ici ikuoywo kuma igoti-inĩ rĩrĩ rĩ, ikũigwo ita mũthithũ wa kũrĩhaga wa kũteithagia bei ĩyo ĩrarĩhwo mũkũrima hĩndĩ ĩrĩa bei ya macani thĩinĩ wa international market yathũka. Nayo 20% ya mbia icio rĩ, ikuoywo itwarĩrwo Tea Research. Tea Research nĩ rũhonge rwa thirikari rũkoragwo Kericho, rwĩkaga research thĩinĩ wa macani, tondũ ũngĩrega gwĩka research thĩinĩ wa anything, biacara ĩyo kana ũrĩmi ũcio nĩ wa gũthira. Na twĩta thirikari responsible tũtingĩtĩkĩrio. Nĩkĩo tũrauga rĩrĩ, 20% of mbia icio igeke research nĩgetha mũkũrima aheo clones na macani marĩa makũhota kũ withstand the weather patterns na maũndũ marĩa maroka. 15% ya mbia icio rĩ, ikũhũthĩrwo gũthondeka tũbara tũrĩa tũnini thĩinĩ wa kũrĩa gũkũragio macani. Tea centers kana kũrĩa tea growing areas. Tea growing areas. Ndagĩka ĩno, bwana Jeffrey, mũkulima nĩwe ũtinagio mbia cia gũthondeka tũbara tũu. Wahota kuona thĩinĩ wa payslip nĩ atinio ciringi 1, nĩ atinio ciringi 2, nĩgetha ithi igathondeke kũrĩa rori na tractors cia kuoya macani itinagio. No rĩu with this tea levy, 15% ĩgũthiĩ gũthondeka tũbara tũu nĩgetha mũkulima harĩa atige gwĩka atĩa? Gũthĩnĩka na gũtinio mbia icio. Mbia icio, nĩgetha it is only 15% ĩgũthiĩ kũhũthĩrwo nĩ tea board gwĩka marketing, tondũ tauga atĩrĩrĩ, in the past mĩaka ta 5 ũguo, bei ya macani ma Kenya onakorwo nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka, ndĩongererekete kũringana na ũrĩa gĩkĩro kĩrĩa twendete. Rĩu nĩgetha tũtũme yongerereke ta ya mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, tũrauga no nginya twĩke promotion, no twĩke marketing, na 15% ya igoti rĩu rĩ, rĩgũthiĩ kũhũthĩrwo gwĩka marketing ĩyo. So in essence, mbia ici gũtirĩ handũ irauma thĩinĩ wa ũrĩmi na biacara ya cai. Reke nyongerere hau bwana Kariuki auga. Reke njuge igoti rĩrĩ rĩa 0.8% levy no tuge nĩ ta levy ya ũigithia, tondũ nĩ ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ. Gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa macani Kenya nĩ ũkoretwo ũthiĩte wega mũno, ũhoro wa kũrĩma macani kuma mĩgũnda na kũmathondeka. Rĩu nĩ kuma haha kũmathondeka twethe thoko nĩgetha macani maitũ magĩe na demand, magũrwo thoko iria nyingĩ iria ciĩkuo, na bei ĩyo nĩ kũneneha, tondũ rĩu twa promote macani kũringana na ũrĩa mwerekera wa thirikari ũhana, nĩ kũgĩa na demand. Nĩ tũgũkinya mabũrũri ta Sri Lanka arĩa makoragwo me ũrĩmi-inĩ wa macani, na India. Na rĩu tũngĩongerera average price kuma rĩu ĩyo werwo Ĩkinye ndora kuma 3 na ĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũrĩa ũgũteithĩka mũico wa ũhoro no mũrĩmi. Na nĩ tugaga mũrĩmi nĩwe mwene macani, tondũ nĩo marĩmaga, na gĩthũngũ tugaga nĩwe principal stakeholder. Macani nĩ ma mũrĩmi. Na ũngĩrora thĩinĩ wa kũrĩa thoko ya Mombatha kũrĩa macani marendio, nĩ tũroraga indicators thoko ĩrathiĩ atĩa. Na no tuge thoko nĩ ĩrathiĩ wega, thoko ti thũku, na no nyende arĩmi mamenye ũguo, nĩ wega mamenye tondũ kĩmenyaga kĩerwo. Arĩmi mathikĩrĩrie na maigue thoko ndĩrathiĩ ũru, tondũ nĩ tũrora kĩndũ gĩtagwo absorption. Macani marathiĩ atĩa? Macani mathiaga atĩ o hinda makĩendio thoko, absorption ĩrĩnjagĩra kuma 70 to 80%. Na ũmũthĩ ũyũ absorption itũ ya macani ĩrarĩtĩra 77. Ũguo nĩ kuga macani nĩ marendio na gũtirĩ na thĩna na bei nĩ njega. Ũguo arĩmi maikare moyo ũguo. Ĩĩ, na nĩkĩo tũkũmoria mathiĩ na mbere na kũrĩma matarĩ na thĩna. Ĩĩ, harĩ hĩndĩ kwarĩ na ndereti ĩgiĩ gũkorwo tũgĩka value addition ya macani maitũ, ndiũĩ kana nĩyo ĩtagwo orthodox tea na maũndũ mangĩ ta macio. Ũhoro ũcio no ũthiaga na mbere, nĩtuonaga nĩ kũrĩ macani anga purple tea anga kĩ. Bei ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩtarwo kana hihi thogora wa cai nĩ ũkoragwo ũgĩtarwo? Tondũ naiguaga twĩna thĩna tondũ twendagia o cai ũmwe. Reke njuge cai wa Kenya ũrĩa mũingĩ tũrutaga wĩtagwo black tea. Black nĩ tea. Cai ũyũ tũnyuaga ũkoragwo na nĩ turungi. Ĩĩ, no uge ũguo. Cai ũcio tũraruta kĩndũ 95%. No macai mau mangĩ mau ũrauga nĩ tũrageria mũno kũ develop value addition. Ũguo nĩ gũpaki cai, kwendia cai wĩ ta finished product, tondũ rĩu Kenya harĩa ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka nĩ kwendia cai ũhana raw material, ũthiaga na makũnia. No rĩu thirikari nĩ ĩigĩrĩire mũno ũhoro wa gwĩka value addition, nĩgetha tuongerere gĩkĩro kĩu kĩa value addition. Kwĩ macai mau mangĩ wa gweta, nĩ kũrĩ cai wĩtagwo orthodox, nĩ kũrĩ cai wa purple tea, nĩ kũrĩ green, na maũndũ mau mothe nĩ twĩkĩrĩire mũno. Ona kwĩ factory nyingĩ ihetwo license nĩ thirikari nĩgetha irute macani macio, nĩgetha mongerere ũkũria wa mbeca kũrĩ mũkũrima. Kwĩ mafactory mararuta cai ũcio wa black na macai maya mangĩ, na mothe makĩongererwo mbeca-inĩ nĩ marateithia mũkũrima, nĩgetha mũkũrima mbeca ciake cimbaimbĩke. Reke tuge ũhoro wa levy, macai mau tondũ nĩ tũrenda makũre na njĩra nene, mau matiratinio levy. Ũguo mau matirĩ ho. Ĩĩ, mau ma value added, cai wothe ũgũkorwo pakĩtwo kiro 10 gũthiĩ na thĩ, ũcio ndũrarĩhio gĩkĩro kĩu gĩa 0.8. Ĩĩ. Thank you very much. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria twĩna bwana Kariũki na bwana Jane, na tũraria ũhoro wĩgiĩ macani maitũ na tũkaria ũhoro wĩgiĩ tea levy. Kaũndũ gaka nĩ kahũrahũrĩtwo mũno nĩ andũ arĩa metagwo andũ a macani, na hingo ciothe mũrĩmi akũigua hena kagoti karongererwo ambagĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahetwo na 35 ciringi rĩ, ĩ hihi tũkwaga kũrĩhwo na 11, ĩ hihi tũkwaga kũrĩhwo na 14, ĩ hihi tũkwaga kũrĩhwo na ciringi 10 kana ciringi 9? Na nĩ wega ũhoro ũyũ ũgakorwo mũndũ agĩthikĩrĩria. Ũguo mũndũ wothe wĩna macani nĩ wega ũikare hau ũkĩũnjũragia ciũria kũhĩtũkĩra 22989. Na harĩ mũndũ woria kĩũria, reke ndikambe gũkorwo ngĩmũtinia. Jeff ask Njane and Kariuki, will farmers lose any money or will they gain? Kĩu nĩ kĩeria kĩega. Mũkũrĩma wa majani, farmers will gain from the tea levy. Na makũgain ũũ, tũrauga atĩrĩrĩ, macani ma Kenya ona gũkorwo nĩ makinyĩtie ikĩro iria ciendekanaga thĩinĩ wa macani marĩa mendagio na kũu nja rĩ, on average twendagia macani maitũ at 2.27, no thĩ iria tũkompitaga nacio ta Sri Lanka, on average mendagia about $5, $3 and above. Rĩu tũrenda twĩke one, opening up the market nigetha cai wa Kenya ũtige kwendio $2.27, wendagio $5, na ũngĩendio $5, bei ĩrĩa mũkũrima arĩhagwo ĩkuongerereka maradufu. Number two, Nĩ ũguo bwana Jane agweta value addition, tondũ tũkoretwo tũkĩendia macani maitũ na ngonia mĩaka nenda mĩaka rudi. Rĩu tũrenda twĩke value addition nĩgetha twendie macani maitũ in value added form, nĩgetha tũhote kũani mbia nyingĩ kuma this tea levy. Wa gatatũ, and more importantly, nĩguo ndĩrenda kũhakikishĩra mũkulima na makorwo meritho atĩ ĩno tea levy ti ya kũrĩhwo nĩ mũkulima wa cai. Aca. Nĩ ya kũrĩhwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũraga na aka export cai. Reke ngwĩre, bwana Jeff, macani mauma kwĩ mũkulima mathiaga factory, magathĩo, mathĩo nĩ factory, ĩthiaga ĩkendia Mombatha. Up to that point, by the time the factory is ĩrendia macani maya thĩinĩ wa thoko ya Mombatha, hatirĩ na levy ona hamwe. No mũndũ ũrĩa rĩu wagũra angĩ decide atĩ macani maya nĩ ngũtwara na kũu nja, hau nĩho levy ĩrĩ. Koguo ona akorwo mũkulima no gũkorwo beneficiary wa levy ĩno yatũmĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, at the end of the day tu ũrarĩha levy ĩno nĩ exporter ĩrĩa aratinia importer wa cai kuma na kũu thĩ icio ingĩ. Nyongerere njuge atĩrĩrĩ, arĩmi a cai mamenye atĩ rĩu marore ũndũ ũyũ na mbica nene, matikarore ũndũ ũyũ no kuhĩ ĩwa rĩu no kunderu. No kunderu. Tũrarora atĩrĩrĩ, mĩaka ĩgũka gũgũthiĩ atĩa? Na thirikari nĩ ĩrorete ĩkona ũrĩmi wa cai Kenya rĩu nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩngĩ. Nĩ tũkoretwo tũrĩ andũ a kwendia cai na makũnia na makũnia ihinda inene. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tume kwendia cai na makũnia, twĩke value addition na twaramie thoko na tũthiĩ kĩwango kĩa mabũrũri mau mangĩ ta India, China, Sri Lanka. Rĩu tũkoragwo twĩ kĩ twĩ rigi ĩmwe, tondũ rĩu tũkoragwo twĩ thĩ wao. Ona macani mao ti mega ta maitũ, no nĩ mendagia wega gũtũkĩra bei yao. Rĩu maya maitũ macani nĩ mega, tũngĩingĩra rigi yao na tũkwendia wega kũmakĩra, na mũndũ ũrĩa ũkũbenefit kana ũgũkorwo na baida mũico wa ũhoro no mũrĩmi. Ũguo arĩmi maikare moya atĩ thirikari ĩramarora na ritho rĩa tha, nĩgetha ĩmaimbaimbĩrie mũhuko. Ũguo levy ĩno nĩ ya wĩigithia, na mũico wa ũhoro no magoka makenete mauge na kweri tũtiamenyete ũũ nĩguo mũrorete, tondũ ndũĩ thirikari nĩ ĩroraga hanene ũrĩa gũgathiĩ. Na hau nĩho tũrĩ. Yes, harĩ na kĩũria ndĩrenda kũũria, na nĩ kĩũria gĩtarĩ kĩega mũno. Kĩũria gĩkĩ kĩroria atĩrĩrĩ, Sri Lanka ĩno kana Sri Lanka ĩno rĩ, kekũragia macani mao atĩa? Nĩkĩ mahũthagĩra? Nĩ tĩri mena mwega ĩ, nĩ rĩera mena rĩega ĩ, nĩ bataraitha maheagwo na raithi? Tondũ mũtingĩtuĩka atĩ macani maitũ tũrendia $2.24, nao makendia $5, atĩ rĩu tũ improvete piũ nginya twĩna T11 ĩno ĩrokire nĩguo tũkwendia macani kĩndũ 3 point something $34. Mũkũria aroria atĩrĩrĩ, Sri Lanka ĩno nĩkĩ hũthagĩra ithuĩ tũtahũthagĩra? Reke njuge Sri Lanka ndĩkũragia macani mega ta maitũ. Na nĩkĩ maragũrĩrwo goro? Thĩna witũ harĩa ũrĩ no hamwe, na nĩho tũrenda kwarĩrĩria, nĩ thoko. Na thoko ĩyo nĩyo tũrenda rĩu kũndira nayo ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ndakwĩra, ndakorwo ndakwĩra atĩ tũrenda tũrute cai wa Kenya kĩwango kĩho, tũthiĩ kĩwango kĩu kĩa mabũrũri macio ta Sri Lanka. Nĩ wararamia wa thoko, tondũ rĩu o nĩ makoragwo na mbeca nyingĩ mũno cia kũhota gwĩka ũtheremia wa thoko, marketing, promotion, ĩ maũndũ manene, tondũ rĩu makoragwo makabĩte hakuhĩ thĩ yothe. No rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wĩho, na nĩguo rĩu tũkũnina nĩ ũndũ wa levy ĩno, tũgũkorwo tũkĩaramia thoko. Nĩ ngwĩrire cai wa Kenya nĩ ũrathiĩ mabũrũri 80, no mabũrũri maingĩ maragũraga cai kanini. Nĩ tũrenda tũtige kũrora mabũrũri manini marĩa maragũra cai mũingĩ. Tũrenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo kũ enhance demand, nĩgetha cai witũ wongerereke bei. Na tweka ũguo, cai witũ no kwendia wega gũkĩra ũcio wa bũrũri ta ũcio wa gweta, tondũ tĩri twĩna mwega na maũndũ mothe gũkũ Kenya nĩ mega thĩinĩ wa ũkũria wa cai. Yes, nĩ mũrĩ nĩ tondũ rĩu Tea Board mũkĩrĩ wĩra wanyu nĩ gũkĩrora na kũramata maũndũ macio. Kũrĩ arĩmi aigana ũna makĩoetwo magatwarwo? Tondũ ndarora macani mao haha ngona ti ta mega ta marĩa nyonaga na gũkũ gwitũ Rĩmuru. Arĩmi nĩ matwarĩtwo kũndũ ta gũkũ mone ũrĩa andũ marĩmaga? Ta rĩu ũngĩrora Rwanda rĩ, tũtigatirwo na tũgĩthiĩ Sri Lanka, tũthiĩ haha Rwanda, kahũa kao karĩa kendagio rĩ, mendagia kahũa kao wega. Na nĩ mũndũ wĩyendagĩria gake gũkũ gwitũ. Thĩna nĩkĩ kana nĩ mburoka ciaingĩhire mũno kũrĩa? Wa mbere kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũtwaraga arĩmi makone ũrĩmi ũyũ? Wa kerĩ, nĩ mburoka nyingĩ kana kũrathiĩ atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, ona nĩo mokaga gũka gũka kuona macani kuona maitũ nĩ macani mathaka maitũ. mũno. Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, ũrĩmi wa macani thĩinĩ wa Kenya nĩ wa gĩkĩro kĩngĩ. Thĩna witũ no thoko. No igua ĩyo wagweta ũramĩta Sri Lanka. Ona rĩu ũrĩa mareka rĩ, maroka kũgũra mĩgũnda gũkũ gwitũ tondũ macani kũrĩa kwao, 80% ya macani makũragia kũndũ flat, kũndũ gũtagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkũrio macani. It is only about 20% yumaga kũrĩa highlands, na macani nĩ mũmera ũrĩa wendaga gũkũrio in the high altitude. Rĩu rĩ, thĩna wa Kenya tea industry nĩ thoko. Na Sri Lanka ũrĩa mekĩte rĩ, na nĩkĩo maroka na gũthoma ũrĩa twĩkĩte rĩ, machanjaga kĩndũ gĩtagwo tea levy. They have two levies. They have what is called the promotional levy and they have what is called the tea board levy. Yeah, between $2.82, I mean 2.28 shillings to about 5.24 shillings. It depends na whether it is low tea from the lowlands or from the highlands. Mbia icio mahũthagĩra gwĩka maũndũ merĩ. One nĩ ũguo bwana Jane agweta ũhoro wa promotion. Wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo value addition, nĩgetha macani mau magĩthiĩ na kũu nja rĩ, nĩ maramenyekana nĩ ma Sri Lanka. Reke ngwĩre, bwana Jeff, ũngĩthiĩ in the international market, ũthiĩ Europe, mũnyui wa macani ndoĩ Kenya nĩ makũragia macani. Mũndũ ũrĩa ũĩ atĩ Kenya nĩ makũragia macani ma ikĩro cia igũrũ nĩ mũgũri ũrĩa ũthiaga ũgapaki akendia. No igua rĩu Sri Lanka ũrĩa mekĩte, nĩgetha meke atĩ mathiĩte magapromote brand yao ĩtagwo Ceylon tea. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa West Africa, ũthiĩ thĩinĩ wa Europe, ũthiĩ thĩinĩ wa US, in Asia, mauga, "Give me Ceylon." Maneo macani mau. Noguo nĩguo tũrenda gwĩka, tũ correct harĩa thĩna ũrĩ. Thĩna ndũrĩ ũkũria-inĩ Aca. mũrĩmi, koguo ndĩrenda gũkwacua macani marĩa ũproducer gũthiĩ na mbere nakĩo kũria macani wega. Ithuĩ nĩ tũkũrora na tũrekebice ũhoro wa thoko na biacara ya macani. Nyongere njuge atĩrĩrĩ, levy ĩno ya 0.8 nĩ ya gũteithia mũkũrĩma. Na to macani marĩhagio levy, ũrĩmi ũrĩa ũngĩ wĩ bũrũri-inĩ onaguo nĩ ũrĩ levy. Ongorwo nĩ cukari, kwĩna levy, ona nĩ nene gũkĩra ya macani. Kahũa kena levy, makongo mena levy, mĩmera ĩno ĩrutaga maguta, oil crops, nĩ marĩ na levy. Mabũrũri mau tũragweta, Sri Lanka nĩ marĩ levy, China, India. Ũguo ti ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Aca. Ũũ nĩ ũndũ wĩho na nginya acio marabinga nĩ moĩ ũguo, na nĩ twarĩtie nao mũno, na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ manjĩtie kũgarũrũka. Nĩ manjĩtie kuona mweneni na makona nĩ makweri, na njuge tũngĩthiĩ ũrĩa rĩu tũthiĩte, ũhoro ũyũ nĩ ũgũteithia mũkũrĩma na andũ othe nĩ megũkorwo marĩ a gũkena. Thank you very much. Twambe tuikirie hanini break itũ ya mbere, tukiaria ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani, na mũno makĩria twĩna andũ a bodi ya macani magĩtwĩra ũrĩa gũthiaga na mbere. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya maũndũ maya na tũkĩigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ ũkũria wa macani. Maũndũ nĩ maingĩ mũno, nĩ kũrĩ mithi nyingĩ mũno iria tũkoragwo tũkĩrwo, no fact nĩ icio ũraigua tũkĩrwo haha nĩ mũthuri ti Njane mena mũthuri ti Kariũki, magatwĩra ũhoro wĩgiĩ macani na mwenderie wamo na ũrĩa gũikaire. Ta rĩu ngũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ mĩthi nene ĩrĩa niĩ ndanaigua nĩ atĩ T11 nĩyo ĩtũmĩte gũkorwo na macani maingĩ mũno marĩa marĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Mombatha, ĩndĩ nĩ twerwo ũhoro ũcio ti ũhoro wa ma. Twerwo gwĩkinya mwaka ũcio ũrathirire, thirikari ya Kenya arĩmi 800,000 makĩrĩma 230,000 hectares nĩ maronire kĩndũ gĩgũkinya o 600,000, 600 million kgs. Ũguo nĩ kuga macani nĩ megũthiĩ wega, macani nĩ mekũgũrwo wega, no kĩrĩa marenda nĩ mongererwo bei kũrĩa thoko ya kĩmabũrũri nĩgetha mahote gũkorwo makĩgũra, na ningĩ meke value addition, matige kwendagia macani maitũ na makonia. 2:47. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũgeni mũtare Inoro FM Inoro. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Maya nĩmo tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa maina. Mũtumia wa ndigwa kũragwo na njĩra ya ũnyamũ akĩrandũrwo ciringi 500 mwena wa Kirinyaga. Maabitha a thirikari kũingĩra kĩharo gĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau na Matiang'i kwerekera thirikari akĩendetie kũhũthĩrĩria ikundi njĩtĩkĩrie kana ikundi ngananie gũbanga ũteti bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na mũhĩa wa maina. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ mũno iracina mũhu. Ndagĩka ici itigarĩte 12 mũthikĩrĩria, reke nyambe thiĩ kũrĩa kwa Medicel. Aya makoragwo magĩkwenderia cumbĩ, na to cumbĩ marakwenderia cumbĩ wĩtagwo Prolic Maziwa. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩ ũkwenda kuongerera iria gwaku mũgũnda gacau wa mwaka, nĩ ũkwenda kũnyihanyihia ũhoro wĩgiĩ kũheaga ng'ombe ciaku kana mori ciaku ndume, wĩna Prolic Maziwa kuma Medicel. Ũngĩenda kũnina mĩrimũ ya milk fever, ũngĩenda kũnina ng'ombe ciaku kũrĩaga matangari, maratathi ma naironi, gũthiĩ ũguo ĩkĩrĩaga indo na kũu barabara, rĩu carania na cumbĩ wa Prolic Maziwa kuma Medicel. Ĩragirĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkũra kwa ng'ombe, ng'ombe gakũra na ihenya. Cumbĩ ũyũ wĩna minerals iria njega, nĩ ũrarũmbũiya ũhoro wĩgiĩ kuongerera thigari cia kũrũa na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe yaku, na to ũguo tu ng'ombe yaku ĩgaikara wega. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩhe ng'ombe ciaku cumbĩ nĩ 100 grams to 150 grams o mũthenya, 1 kg, 2 kg, 5 kg, 10 kg, 20 kgs. We mũthikĩrĩria, Prolic Maziwa ĩronekana nduka cia kwendia indo cia ũrĩmi icio ci hakuhĩ na hau hanyu. Reke mũthikĩrĩria tũcokererie na kĩũria kĩrĩa ngũria mũthuri ti Jane nĩkĩo gĩkĩ. Ĩ hihi T11 ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũithagũithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa cai witũ ũngĩrorana na thĩ cia nakũu nja, kana competitiveness ya macai ma Kenya na mabũrũri mangĩ? T11 nĩ ĩkũgũithia? Levy ĩno ĩrongoreirio kuongerera competitiveness ya cai witũ wa Kenya, tondũ twamĩnyita tũmĩhũthĩre ũrĩa mũbango ũhana, nĩ thoko tũkwararamia. Na twararamia thoko, demand ya cai wa Kenya nĩ ĩkũneneha makĩria. Ũguo competitiveness kana ũcindanĩri wa kũgũra cai wa Kenya nĩ ũgũthiĩ igũrũ, na bei nĩ igũthiĩ igũrũ, na ciathiĩ igũrũ noguo na mũrĩmi iria ikũmũkinyĩra ritani noguo cigũkorwo ciĩ igũrũ. No ũguo nĩguo muoroto wa thirikari. Ĩĩ. Wĩna ũndũ ũngĩongerera bwana Kariuki? Ũhoro wĩgiĩ Bwana Jane nĩ akava nĩ akava hau. Nĩ mithi ĩno ĩngĩ na nĩ ngwambĩrĩirie nayo atĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩrwo T11 rĩ, nĩ kũratũma andũ arĩa magũraga macani maitũ rĩ mambe makorwo na gatithio, ũguo cai ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno kũrĩa auction-inĩ ya Mombatha. Tatheria hau. Bwana Jeff, nĩ ngũkũgweteirie atĩrĩrĩ, rũhonge rwa Tea Board of Kenya nĩ tũroraga maũndũ maingĩ ma cai, na nĩ tũroraga thoko ĩrathiĩ atĩa o mũthenya rĩrĩa cai ũrendio. Cai wendagio Jumatatũ, Jumaine na Jumatano. Nĩ tũroraga absorption kana cai ũrathiĩ atĩa. Na ngwĩrire ĩrĩnjagĩra kuma 70 to 80%. Na ũmũthĩ ũyũ absorption itũ ĩrũgamĩrĩire hau 77 75. Ũguo cai wa Kenya nĩ ũrathiĩ oro wega, na nĩ ũragũrwo ũrĩa ũgũragwo, na bei ti njũru. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ gũkorwo ũndũ wothe ũngĩhũrwo ĩtarĩ kũhũrwo, ona arĩa maragũra nĩ moranagia atĩrĩrĩ, kaĩ andũ acio mena gathĩna karĩkũ? Ũguo hau no njuge nĩho hangĩtũma honeke ta hena gathĩna. Na nĩ ngwetire ndoiga atĩ Amwe arĩa marahũra ũhoro wa levy nĩ makinyĩte kũmenya levy ĩno nĩ ya gũteithĩrĩria na nĩ matigĩte ũguo. Ona wendia wa cai kũrĩa thĩinĩ wa thoko ũgũthiĩ ũthiĩte na mbere oro wega. Ĩĩ. Haya, mũthikĩrĩria, icio nĩ ndeto iria tũrakwĩra kuma harĩa. Tuna cai gĩkĩro kĩigana atĩa ũtendetio rĩu thaa ici? Ndwĩna correct figures kana ndũrĩ? Sale number 24 nĩyo yendirio mũthenya wa Monday na mũthenya wa Tuesday was 11.1 million kilos. 11 And on average any auction ũngĩringithania na auction, tondũ tuga tũmonitaga auctions from January up to December, cai ũrĩa wendagio ranges between, ũrĩnjaga kuma kiro mirioni 9 kinya 12. Na 11.1 million nĩ indication ya the quantity ya cai ũrĩa twĩ naguo kana ũrĩa ũrendio thĩinĩ wa thoko wĩ within the normal margin. And number two, ũngĩ compare, for example, especially ũngĩ focus na cai wa arĩmi arĩa nini, tondũ hau nĩho ho tũkoragwo twĩkĩrĩire mũkono mũno. Thĩinĩ wa sale ya ĩrĩa tũrekire ya mweri ya wiki ĩno, absorption, over 6 million kilos were sold in Mombasa on Monday and Tuesday. Ũngĩ compare na iria ciendirio 2025, it was 3.71 million. Koguo it is almost double the quantity ĩrĩa ya yendetio mwaka ũcio wathirĩte, tondũ mwaka ũcio wathirĩte nĩ twarĩ na thĩna wa absorption. So bwana Jeff, it is ti ũhoro wa ma atĩ kuga atĩ absorption ya Mombatha ole ya thoko nĩ affectĩtwo nĩ this tea levy. But number two, na wa bata mũno, ndakwĩra the intention ya this tea levy, ũmwe wĩra ũrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩ kũ recapture what we call the re-export market. Andũ aingĩ arĩa makoragwo Mombatha matwaraga cai thĩinĩ wa thĩ ingĩ ta Pakistan kana Egypt, nao andũ acio nao magapaki cai ũcio maka re-export. Rĩu koguo andũ acio rĩu magũraga cai ũcio nĩgetha ma re-export rĩ, acio nĩo mena gathĩna, acio nĩo mena gathĩna, na nĩo ũrona marathi kũrĩa kwĩra arĩmi levy ĩno nĩ inyuĩ mũrarĩha, whereas they know very well nĩo mararĩha. Waigua? Koguo in terms of absorption, in terms of the prices, there is no, hatirĩ na ũndũ ũthũkĩte, na nĩ tũramonita na tũkarora maũndũ marĩa endia na agũri a macani mareka. Jana, nĩ kwenda kuongerera kĩndũ kana nĩ ũhoro nĩ No njuge, no nyongerere atĩ cai ũkĩendio nĩ wendagio nĩ andũ metagwo brokers, na nĩ mararuta wĩra wao wega mũno. No tũrie okorwo nĩ madirector a mafactory magerie gũteithĩrĩria cai wa wendio gũtikagĩe na andũ marauga ambai gũtigai kwendia cai witũ, ambai mũrũgamie, ĩ tondũ mangĩka ũguo no makosi kĩndũ gĩtagwo artificial disruption ya thoko, ĩ tondũ cai no ũkĩrũgamio. No ti atĩ cai ndũrathiĩ. Kũrĩ andũ mangĩenda hihi kuonania cai to tarathiĩ, ĩ nĩgetha rĩu ũhoro wa levy ũtuĩke nĩguo gĩtithio kana nĩguo ũrarehe thĩna. No gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ingĩũrio nao masapoti ũhoro ũyũ, tondũ ũhoro ũyũ gũteithia andũ othe thĩinĩ ya value chain ya cai kuma mũrĩmi nginya thoko. Asante. Very good. Rĩu mũrenda kũnjĩra maũndũ maya mothe tũraria haha nĩ kũrĩ na ũndũ ũkoretwo ũgĩtambio, maũndũ macio mothe tũkoretwo tũkĩigua na kũu nja tiguo ũhoro wa ma? Ũhoro ũyũ rĩu mũraria nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, bwana Jane? Ũhoro tũraria nĩguo ũhoro wa ma, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire macani. Nĩ ithuĩ tũkoragwo gatagatĩ. Twĩna mwena ũyũ twĩna ministry ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire macani, mwena ũyũ twĩna arĩmi, na andũ acio othe me value chain ya cai tũkoragwo nao. Na twĩ rũhonge rwa thirikari, wĩra witũ nĩ kũrora gũtheremia ũkũria wa cai, wendia wa cai, na kuona cai nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩguo ũrauga gũkũra arĩmi ũkombo-inĩ. Ũyũ nĩ ũgũkũra arĩmi ũkombo-inĩ na njĩra nene, tondũ reke tuge mũico wa mweneni kuma haha tũrarora, tũrore ũndũ ũyũ na mbica nene, tũtige kũrora na gabica gakunderu, tondũ mũico wa ũhoro arĩmi nĩo magakena mũno. Okay, wĩna ũndũ kuongerera, bwana John. Ĩ ĩ ngwenda kwarĩria mũrĩmi wa majani, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũrorete tũkona atĩrĩrĩ, at times ndũngĩhota gũ-control cost ya production to a level harĩa ũngĩhota ũkorwo wĩna umithio thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. The only solution ya thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ, nĩ kuongerera bei ya batĩrĩ. No igua? Yes. Tondũ some costs cia production, kĩndũ ta bei ya maguta, ta bei ya ũrĩmi, ya gũtuithia macani, no nginya ĩrĩthiĩ ĩkĩambataga rĩu. Koguo no nginya wongerere bei ĩrĩa ũrendia macani nĩgetha ũtigĩrio kanyamũ. No ũcio nĩguo woni na mweneni witũ, nĩgetha nĩkĩo tũrekĩra T-levy ĩno, nĩgetha tũmĩhũthĩre in a way ĩrĩa ĩkũteithia bei ĩyo yambatĩre thĩinĩ wa the international market, tondũ cai witũ mostly ĩthiaga na kũu thĩ cia nanja. Ĩĩ. Right, harĩ mũndũ woria gĩkĩ na nĩ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ mũthenya ũngĩ mũrĩcarie, no ũcokie na njĩra nguhĩ mũno. That means our tea becomes expensive. Will those buyers choose our tax tea or the tax free from other countries? Reke njuge ũhoro wa igoti rĩrĩ nĩ ũranyitwo na njĩra ya mahĩtia, tondũ andũ marona tarĩ igoti rĩngĩhinyĩrĩria mũrĩmi. No mangĩũkua na ũrĩa marerwo, matige kũigua ndeto iria itarĩ ciama, tondũ kwĩ andũ maraheana ndeto icio na njĩra ya mahĩtia. Igoti rĩrĩ rĩrongoreirie kwaramia mũhuko wa mũrĩmi, na rĩoka nĩ rĩkũrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ thoko yarama gũtirĩ ũndũ ũngĩ, no nginya bei ya macani yarame, no nginya demand yarame, na mũrĩmi mbeca no nginya acione. Ũguo gũtirĩ handũ rĩkũhinyĩrĩria mũrĩmi na njĩra ĩrĩa hihi mangĩkorwo makĩrwo. Ĩĩ, cokia. Nyongerere njuge atĩrĩrĩ, of course, tondũ tuga ĩno tea levy ĩrongererwo on top of the price ĩrĩa ũragũrĩte thĩinĩ wa auction, ĩkuongerera na approximately nĩ twĩkĩte 0.018 USD, kana in Kenya shillings it is 2.24 shillings thĩinĩ wa bei ya na kũrĩa nja. No tũkera endia a macani, tondũ arĩmi nĩ tũmaheire assurance atĩ gũtirĩ igoti mararĩha, endia a macani tũkamera atĩrĩrĩ, ũngĩrora ona ũngĩongerera ona ciringi ĩmwe, tiga rĩu ĩno 0.08 cents per kg, ona ndĩngĩkinya nuthu ya bei iria cia macani iria our competitors ta Sri Lanka kana India kana China machanjaga. So the issue is not even about competitiveness ya cai ũngĩringithania na thĩ icio cia na kũu nja. It is about metĩkĩre atĩ no nginya tũgarũrĩre ũrĩa twĩkaga wendia wa macani, nĩgetha tũhote kũ increase kana kwandandũra bei ĩno yambatĩre, nĩgetha tũhote gũteithia mũkũrima, nĩgetha kilimo kĩa macani gĩthiĩ na mbere. Thank you very much. Twacokia ngatho mũno. Nĩ nda nĩ nyuma na ciũria, no nĩ ngwĩciria nĩ ngũtũmĩra mũndũ wĩ hau amũrorere ciũria icio, na mũthiĩ mũgĩcũranagia nĩkĩ gĩtũmaga mũrĩmi akorwo ena magoti maingĩ mũno, achanjĩtwo maingĩ. Nĩ ũhoro mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩthiĩ mũgĩciragia. Thank you mũno mũthuri ũgwĩtwo Jane wagĩcoka kũrĩa gwa Timbo, ndũkĩgeithia andũ mũno. Thank you mũno mũthuri ũgwĩtwo John, ona wagĩcoka mũgeithanie mũno kũu, na mũngĩkorwo na kanya kangĩ mũtikanage gũka nĩgetha tũrĩkie ũhoro. Macani ngwĩciria nĩ marĩ emotions, ndona messages nyingĩ mũno cioka all of a sudden. No njuge kaũndũ ga kũhinga? Iuga. Reke njuge Tea Board nĩ ĩrutĩire mũno kũrũgama na mũrĩmi na kũrũgama na andũ arĩa othe me value chain, nĩgetha tũthiĩ oro na mbere kũrora ũrĩmi wa macani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ oro wega. Na njuge nĩ Tea Board na thirikari nĩ maracokeria arĩmi ngatho na madirector arĩa marĩkĩtie kuona mweneni wa ũhoro ũyũ, ona amwe arĩa maũhũraga rĩu nĩ magarũrũkĩte, makanjia kuga ũhoro ũyũ tũtiaũmenyete na njĩra ĩyo mũrauga, rĩu nĩ tuonete ũtheri. Na angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ rĩ, ona ithuĩ nĩ twamũjoini. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na arĩa hihi Matataũkĩirwo, mataũkĩrwo wega no megũgĩũka nĩgetha tũnyitanĩre tũtheremie ũrĩmi wa macani nĩ ũndũ wa mũrĩmi. Thank you very much, asante sana. Muthikĩrĩria, rĩu nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Nĩ tuma na andũ a Tea Board of Kenya tũgĩcira maũndũ macio nĩgetha tũkĩmenye igoti rĩrĩ rĩa kana rĩrĩa kana levy ĩno rĩ, tea levy nĩ kuga atĩa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mũtumia wa ndigwa kũragwo na njĩra ya ũnyamũ akĩrandũrwo thirĩ wa ciringi 500 kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Maabitha a thirikari rĩu nĩ maingĩrĩte kĩharo gĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa mwena wa Nyandarua, na mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Matiang'i kwerekera thirikari ya kĩende ĩtige kũhũthĩra kana kũhithĩrĩra ikundi ngananie gũbanga ũteti wa Kenya. So when you start complaining about goons, now some goons are already members of parliament, it's a very dangerous life that we are having as a country. These are the issues that we have, and this insecurity has to be addressed. We said this before, and mark my word, the countries that have gone down, the dogs have started like this. Okorwo nĩ ũhandĩte mbembe na wĩ hakuhĩ kũgetha mbembe, mũndũ ũngĩ akwĩre nĩ kũraura mbura atĩ twambe tũhande mboco tũrenge mbembe, no ũrenge mbembe yaku. Gũkũ gwĩtagwo Nderwa, ĩĩ, na nĩkuo mũirĩtu ũrĩa ũroragirwo kũrĩa arahũrĩirwo na arathiĩ arakuĩra thibitarĩ ya Karira Hospital. Kuma rĩrĩa mũtumia ũcio akuire, ithuĩ twagĩire guoya, tũkomaganagia na ngũkũ, atumia maroragwo ta ngũkũ. Niĩ nginya ngarigwo rĩu mwathani ateingĩrĩre ĩ, atumia nĩ tũkũthira tũrakua tũgatiga twana tũnini. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa bamĩrĩ cia arutwo 16 arĩa makuĩrĩire ngero-inĩ ya mwaki thukuru-inĩ wa utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri Naikuru no iretia ihoto cia ciana ciao. Mwena wa Ruai gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, bamĩrĩ ya Neema wa Irimũ wa Mũrĩgĩ nĩ ĩramũhurũkirie mũthenya wa ira, ĩkiuga makahurũka o hĩndĩ ĩrĩa kĩhoto gĩake gĩkarũgama. Neema ararĩ mwaka-inĩ wa mũthia wa gĩthomo gĩake gĩa cekondarĩ na akuire hamwe na angĩ 15 kumana na mwaki ũrĩa mbũtũ ya borithi yugĩte wamundirio nĩ aruna 9 arĩa mahingĩirwo rũmande. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ wa kĩeha. I miss you more than words can express, never. You will always be missed. Rest in peace, dear sister, until we meet again. From your sister, Stella, and thank you. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩrahumbĩte itũra rĩa Ruai Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthĩ wa ira, hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro Neema wa Irimũ wa Mũrĩgĩ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi Girigiri Naikuru. Arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka airĩtu 16 na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ ũcio. Ngoro hehenjeku cia aciari a Neema arĩa maciaranĩirwo oro gwata arata ake ikĩũmanĩrĩria igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro. I never imagined a day would come when I would have to live without you. Though you are no longer physically with us, your memories will live forever in our hearts. We will always remember your faith. Maiyũrĩtwo nĩ maithori makĩririkana mũtũrĩre wa mũtigairĩ Neema mũhuro-inĩ wa riũa. You are young, cheerful, and always carried a smile. that could brighten even the darkest day. Through the subjects we shared and the moments we spent together. Aciari ake makĩmũgana ta ihũa rĩrarirũkĩte mũciĩ-inĩ wao na rĩrĩa maugĩte rĩtigĩte ithenya matakahota kũrĩiyũria. Even in sorrow, we thank God for blessing us with you. You are not just our daughter, you are a gift. Rest in peace, our beloved daughter. Till we meet again, we still always love you. Atongoria arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ magĩkinyĩrĩria bata wa aciari na arutani kũhĩmbĩria ũigĩrĩrĩki wa ũreri na moko merĩ na kwambĩka mĩario ya gwetha kĩhonia rĩrĩa maũndũ mathongomana. John Kamangũ nĩ MCA wa tene wa Rwai. No nyende aciari marie na ciana ciao nigetha mwana akiuma gũkũ akamenya ena discipline mũthemba ũrĩkũ na ũkamenya mwana waku nĩkĩ ekaga thukuru. Neema Wairimu wa Mũrĩi akĩhurũkio hamwe na aruna ake 15 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio matigĩte bũrũri ũrĩ ona matarania ma gũkinyanĩria kĩhonia kĩa ngero cia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ. Arohurũka ũhoro Neema Wairimu wa Mũrĩgi. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rwai Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na tũrĩ o gũkũ Nairobi, borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũtheca na itimũ. Charles Maina Karangaĩ wa Kabwe aranyitĩirwo mwena wa Kayole kũrĩa arathiĩte rĩũrĩro thutha wa gũtharĩkĩra na kũũraga Elizabeth Wambui na njĩra ya ũnyamũ. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga Maina atabanirie ngero ya itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kũrĩ tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ atanacoka kũigĩrĩra ndira cia nde. Kũrĩa kwĩrwo mwĩkũĩrwo nĩ atihangirie Wambui mwĩrĩ-inĩ wake atanacoka kũmũtheca gĩthũri na itimũ na akĩmũraga. Mwĩkũĩrwo rĩu ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũrai Mwĩhoko kũrĩa arahũngwo mahũri erĩgĩrĩire gũkorwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ gũcokia thitango ya ũragani. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ nacio ngero cia kũragwo kwa atumia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kumana na mbara cia kĩmĩciĩ oro hamwe na ngucanio ingĩ rĩu nĩ ikinyĩte gĩkĩro gĩa kũguoyohia na njũragano ya ica ikuhĩ makĩria ĩratabanĩrio itũũra-inĩ rĩa Nderwa kũrĩa mwena wa Mwea ĩgĩtũngio mũtumia wa ndigwa ũkũrĩkanĩte ta Sarafina Wanja na ũrĩa ũratunyũkithirio muoyo wake igũrũ rĩa thirĩ wa ciringi 500. Borithi maroiga Sarafina arakuire thutha wa gũtorio nĩ nguraro akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa mĩceni wa Karira thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Samueli Mumo Ngarĩ. Na kamwana ka mũtigairĩ nĩ karĩkĩtie gũkũrana mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũhingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'ũrũ agĩtanywo kũrũgamio mbaũ-inĩ ũmũthĩ ta ũrĩa tũramenyithio ũhoro ũyũ wa kĩeha nĩ Johnson Mũrĩithi. Kuma rĩrĩa mũtumia ũcio akuire ithuĩ twagĩire guoya tũkomaganagia na ngũkũ nĩ ũndũ wa guoya twagĩire. Niĩ nginya ngakinya ngarigwo rĩu mwathani ateingĩrĩre ĩ atumia nĩ tũkũthira tũrakua tũgatiga twana tũnini. Kũragwa mũtumia Nderwa nĩ ũndũ wa 500 abetwe ni mundu rume ni rurigire ni thiini wa itura riri ria Nderwa thiini wa location ino ya Tebere gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kuria mundurume umwe na uria uikaine ta Samuel Mumo Ngari kwirikanaga ni akorirwo akiingira kuri muthenya wa kiumia kuria akorirwo akiguraria mutumia umwe wa miaka 36 na uria uikaine ta Sarafina Wanja kuria akorirwo agitwarwo thiini wa thibitari ya Karira na agicoka gukua. Kuringana na riboti kuma kuri DCI mwena wa Mwea East ni kwirikanite mundurume uyu ambite guka muthenya wa Jumamosi mathaini ma thaa inya cia utuku agitia ciringi 500 maria augire akovithitie mutumia uyu kuringana na uria mbutu ya borithi yakorirwo ikirwo ni mwana wake na agicoka agithutha wa gukorwo ndakorirwo akirwo mbeca icio no agicoka akiumia guyuka gukia kuria akorirwo akiuraga mutumia uyu kuringana na andu a family uria maratariria. Njĩtagwo James Kimani gũkũ gwĩtagwo Nderwa na nĩkuo mũirĩtu ũrĩa ũroragirwo kũrĩa arahũrĩirwo na arathiĩ arakuĩra thibitarĩ Karira Hospital. Thinacara ĩtigĩtie kuota kana gokire gaskirimĩte koigĩte bwanko kuja uone mama amepigwa. Kuma kuona no kũmaka nĩ gwĩta maneiba moime moka tũteithanie ũndũ ũyũ. Muthenya wa ira thĩinĩ wa ofici cia DCI thĩinĩ wa police station ya Wang'ũrũ kamwana gaka nĩ karakorirwo gakĩbota kũmenya ũrĩa akorirwo akĩũraga nyina na mũndũrũme ũyũ arakorwo akĩbingĩrwo na atanyĩte gũtwarwo thĩinĩ wa igoti rĩa Wang'ũrũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gũthiĩ na mbere na kũvoerwo thukũ nĩgetha athiĩ na mbere na gũthuthurio thĩinĩ wa ofici cia DCI. Ma DCI nĩ macerire on Sunday after gwĩtĩrwo mũndũ witũ Akua ũtukũ ũcio. Ciĩko cia atumia gũkorwo makĩũragwo nĩ arũme nĩ itigĩte mũingĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ, gũkĩririkanagwo atĩ mũthenya wa ira mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 53 nĩ arakorirwo agĩikio ngono thutha wa gũkorwo nĩ arakorirwo akĩũraga mũtumia wake mwena wa Kĩandegwa thutha wa gũkorwo nĩ arendetie rendio. Atumia rĩu ĩ ona ndiramenya gũkũthiĩ atĩa tondũ rĩrĩ na nĩguo marĩirio nĩ marĩirio mũno na kũthomithio makathomithio mũno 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 mũno, no rĩu no mũthenya tũkaigua na kĩthomo ta gĩtararuta wĩra. Kĩandegwa kũroragirwe mũtumia nĩ ũndũ wa karendio, gũkũ naku kũragwa mũtumia Nderwa nĩ ũndũ wa 500. Ngĩribotera Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Nderwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũtigane na icio cia kĩeha, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua, na atetia mĩahũ ngũrani nĩ magacĩrithĩtie kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau, mĩhang'o ĩrĩa ĩtigarĩtie thikũ 28. Kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kĩrahũthĩra nginyagia maabitha thirikari hamwe na mbunge makĩgeria kuha mũingĩ ũgathura Samuel Mũcina wa Nyaga. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, mũmbunge Mwamũre Sabina Wanjirũ wa Chege hamwe na angĩ maugĩte Mũcina angĩgathurwo nĩ agakinyanĩra tabarĩra iria ciatigirwo nĩ mũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho. Nĩ Peter Mwangi ũrĩ na ũhoro ũyũ. Kĩhĩri kĩa atongoria arĩa megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza morĩtie mũingĩ wa Ol Kalou kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou gĩthurano-inĩ kĩnini gĩũkĩte na kĩama kĩa UDA, makiuga nĩ egũkorwo na mweke mwega wa gũkinyanĩria tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mwena ũyũ. Gĩthurano kĩrĩa kĩ haha nĩ kĩa mũndũ ũmwe tu, member of parliament. Nĩguo ũgĩthiĩ gũcagũra rĩ, we uge thirĩ ũrĩa waku thirikari ĩnaguo rĩ, ũrĩhwo nĩ mũchina tondũ nĩ mwaikirie kura cianyu, na kura cianyu rĩ mwaikagia nĩguo mũrutĩrwo wĩra, mũkamenya 2027 kana wĩra nĩ warutirwo kana ndwarutirwo. Niĩ ndoka kũmũthaitha andũ a Karau mũtue matua ma ũgĩ na mwambĩrĩrie na kwĩyenda. Ona twĩragwo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wendete we mwe, mũkiuga inyuĩ nĩ inyuĩ Karau mũtigaikie kura ya gũtũkenia twĩ Mũrang'a kana gũkenia andũ a Nyĩrĩ kana gũkenia andũ arĩa me Amerika. Thaa ici Kenya yothe, thĩ yothe, handũ he mũndũ wa Kenya, andũ othe maitho mao marorete Karau nĩgetha mwĩke atĩa, muonanie ubabe. Akĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Mũiri wa ndini ya Kaimbaga hĩndĩ ya kambĩini cia kũhũrĩra ndebe Samuel Nyaga wa Mũcina ũrĩa ũrarirũkia bendera ya kĩama kĩu kĩa UDA, atongoria aya maugĩte mwena wa thirikari noguo ũratigia. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie mũingĩ wa Ol Kalou gũcainithia na Mũcina amu makoretwo makĩrutithania wĩra na mũmbunge ũrĩa ũrarĩ ho maũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho, na ũguo arĩ na ũmenyo makĩria ma mabataro ma aikari a gĩcigo gĩkĩ. Niĩ ndoka gũkũ gũkũhe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njuge ona niĩ nĩngwenda gũtuĩka mũmbunge wa Karau, ndarĩria ngoro cianyu, ndetĩkĩrĩka mamwĩtĩkĩre gũthura tondũ niĩ nĩ wĩra ndĩrenda kũruta. Andũ a Nyandarua, mũndũ nĩ anyite kĩrĩa nakĩo. Angĩkorwo nĩ ũhandĩte mbembe na wĩ hakuhĩ kũgetha mbembe, mũndũ ũngĩ akwĩre nĩ kũraura mbura atĩ twambe tũhande mboco tũrenge mbembe, no ũrenge mbembe yaku. No he mwanake mararutaga wĩra nake wĩtagwo Mũci, na nĩ mwĩ kahinda-inĩ gaka obici ya CDF ma nĩ hinge, na hĩndĩ ĩrĩa kũhingũrwo mũngĩrehe mũndũ mwerũ mangĩgeka handover mweri wa 9 nĩ ũkinyire, basarĩ ĩngĩkarorwo mwaka nĩ wathira, twambie campaign ya 2027 ciana cianyu ciũrĩrwo. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Mũiri Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi. Tũgũtigara oro kũu mwena wa Karau kũrĩa maabitha ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ maratuĩkania gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau makĩrugũria tabarĩra cia mũingĩ cia mamirioni ma mbeca. Nĩ mũbango ũrĩa wohithanĩtio na kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa mweri ũyũ ũngĩ, kũrĩa meranĩire mĩbango ya thirikari harĩ kũhũra mũingĩ njeki. Ĩmwe ya tabarĩra icio nĩ ya ciringi mirioni 26 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria ikundi 60 cia atumia kũu matũũra-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Simon Igure ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mokĩrĩire thirikari ĩno ya gatano nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ kunĩra maitho ikundi cia nyanake Iria irahũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i oigĩte nyanake icio irahũthĩrwo nĩ ateti gũtharĩkĩra arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Jeremiah Ng'ayũkĩoni, ũngĩ mũnini wa mũtongoria o kĩama-inĩ kĩu, akiuga bũrũri nĩ woete mwerekera mũru thirikari ĩngĩaga gũtoria ikundi ngananie kaimana. Charles Gĩkũnga wa Kariũki agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie thirikari nĩ kwaga gũtacũkĩria ikinya arĩa othe macokanĩrĩirie ikundi cia nyanake iria iratũmĩka ta itoi na gũthararia na kũharagania mĩcemanio ya mũingĩ itegwĩtigĩra. We have to deal with the issues of leadership on the floor and outside for us to be able to deal with the issues of goons. What this country needs is decisive courage to clean up this mess so that our country goes back to what it's supposed to be. Because in this day and age, how can you have people with rungus running around in the capital city of our country? And how do you hope to attract investors and people to come and put resources in your country, visitors? And what crime have they done? Just to discuss a bit. Fred Matiang'i na Jeremia Kioni maugĩte ũhũthĩri wa nyanake ici nĩ ũguoyohetie aigithia a gũkũ bũrũri-inĩ na ageni na makanjĩrĩria gũthama na kũhinga biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũgũthararia wonjoria wa bũrũri. We are scaring people who like to put resources in our country. How on earth are we going to generate employment if we don't manage these things? I have been a minister of security. You cannot tell me that the elaborate security infrastructure we have in the country does not know what is going on. Somebody is looking the other way, and that nonsense is going on around. Atongoria aya maramũrĩka thirikari nĩ kwaga gũtacũkia ikinya makĩendekithia arĩa mathugundĩte ikundi ici na arĩa maramarũgamĩrĩra kĩmbeca gũthitangwo na ikundi ici kũharaganio na kũninwo kaimana. The fact that it's not being dealt with is deliberate. Ile bunge iko na chiefs wa goons. So when you start complaining about goons, now some goons are already members of parliament, it's a very dangerous life that we are having as a country. And for us to get ourselves out of that mess, we need to be very careful as to how we vote come 2027. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. These are the issues that we have, and this insecurity has to be addressed. If it's not addressed, I've said this before, and mark my word, the countries that have gone down, the dogs have started like this. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow Ĩ nĩ wĩrirĩirie ũndũ ũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ bamĩrĩ na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo nĩretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa, ũcitũme USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar, na ũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. Na ũndũ mwega, gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku, gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro, na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Wenda ng'ombe yaku ĩkũhe iria rĩingĩ na ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mĩhe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kiro 1, kiro 2, kiro 5, kiro 10 na kiro 20. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Mũrĩmi, mahiũ maku rĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Irathũkirio nĩkĩ ngĩkĩaria cia irua na arĩa agima matingĩaria na ikagio tahi-inĩ mweneo ikĩmenya mwendia wa kĩhoto ingĩkua mwatũrĩ na njũkĩ ndĩũtemanie gwa Kenja tũgayane ruo rũrĩ ngoro ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Nyamũ nĩ ndĩani mũkiuga atĩ nyamũ ĩno nĩ ngũrũ itiĩgĩtwo wa mũtĩrĩ na gũtirĩ kĩrũmi na ngarĩ ona harĩa cia nyama itaragio ngũte marĩa marĩ nda nacio no itionengĩohwo kĩremba yone mbũri ya gũkua no ĩkũrĩa ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Mũingatwo na thiarĩ gĩgĩkũyũ agĩraga ciake no mũingatwo na kĩhoto ainũkagwo gwake agakindĩria rĩmwe ngĩina nyinaga ngarĩra nacio irimũ ciugage nĩ nguthi nĩ gũtarania ng'ondo ici thakame ĩrĩa yaitirwo ikĩoneka nahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Iyo harĩa twakinyĩire tũkĩingata nyakerũ na gĩthiĩ tũkĩnyua muma tũkiuga Kenya itũ tũtingĩendia mbia tũigire atĩ nĩ twamarekera na tũkiuga tũtiĩriganĩrwo nĩ ciĩko njũru twanekwo ciakũragwo na gũtunywo ithaka ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Mũtiga nacio mũtika aneta irimũ iria cianyitire ng'ombe mũtwe ingĩ magũrũ ĩkamagwo nĩ ageni kigo kĩrĩa ingĩ mũtiga nakĩo mũtika aneta irimũ iria cianyitire ng'ombe mũtwe ingĩ magũrũ ĩkamagwo nĩ ageni ndahandaga ngware igakĩhuria na ciakũra ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai e hinya ngũhanda na ngethe. Ahũri a biacara arĩa twĩtaga stockists, agrovet, milk ATM business, andũ arĩa mendagia mbegũ na andũ arĩa makoragwo makĩruta mabiacara maya ma kũgũra indo kũrĩa, makagũra indo magacoka magatwara mĩkawa-inĩ. Ta thikĩrĩria, rĩu Avenues mendaga gũikara magĩtigagĩrĩra biacara yaku ndĩrĩ handũ ĩrarũgama oro na hanini, na wĩra wao nĩ wa gũkũhe ngombo kuma ciringi 200,000 nginya ciringi 6 mirioni. We wĩ mũhũri wa biacara, arĩa tugaga nĩ ahũri a biacara, rĩu angĩkorwo wĩ mũhũri biacara na nĩ ũkwenda gũkorwo wĩna stock, ndũkwenda customers aku mathiĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩdeal na andũ arĩa ũgũragĩra indo nĩgetha ũtwarĩre kũrĩ customer waku mũnene, ũkarĩhwo thutha wa thikũ 30, thutha wa thikũ 50, thutha wa thikũ 60. Rĩu ndũkarũgamie kũrĩha customers aku mbeca, biacara yaku ndĩgathiĩ kahora. Avenues marĩ ground county-inĩ ya Nyĩrĩ, mũthikĩrĩrie, na kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, magĩthiĩ na mbere na gũkũrũmbũiya. Ũhoro makĩria, angĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara, na mũno makĩria twĩtaga andũ acio aggregators, tũkameta stockists, tũkameta andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ gũkĩendia fertilizer, makendia fertilizer, makenderia andũ indo, makagũrĩra andũ indo, ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩ rĩa gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Namba nĩ weno 0714 486 789, 0714 486 789, ningĩ harĩ namba ya 0111 133300. Ningĩ no nyende ũhihinye star 789 star 89 hash, star 789 star 89 hash, ũhote gũkorwo ũkĩrutithania wĩra wĩ mũhũri wa biacara, ũrutithanie wĩra na andũ megwĩtwo Avenues. Tũrenda gũikara tukiugaga biacara yaku nĩ ĩratherema nĩ tondũ nĩ wakorwo wĩna stock, nĩ warĩha andũ aku, customers aku, nĩ wahota gũkorwo biacara yaku ĩikarĩte wega. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ twĩ gũkũ Nyĩrĩ County na kũndũ gũgwĩtwo Laikipia County. Ũkocemania na ithuĩ, ũkocemania na marori maitũ ma road show, ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Avenues tũrauga atĩrĩrĩ, when kana hĩndĩ ĩrĩa stock yathira, customers mora, Avenues nĩo makũrũmbũĩtie. Wĩna mĩeri mweri ũmwe, 2, mĩeri 3 ũkorwo ũkĩrĩha rũni rwaku kana ngombo ĩyo gũkorwo ũkombeirwo. Mũhũri wa biacara wĩ mũrũmbũiye nĩ Avenues, 0714 486 789. Rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩaku rĩega rĩa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ moja kwa moja. Na gũkũ kwa Avenues tũtikoragwo tũgĩkwarĩria na njĩra ĩngĩ, tũkwaragĩria na njĩra ĩrĩa tũkwĩraga we wakorwo wĩ mũhũri biacara. Ta rĩu kũrĩ andũ makoragwo makĩgũra indo magatwara makambuni-inĩ, andũ makoragwo makĩgũra indo magatwara handũ ũguo, nĩ mendaga mbeca cia kũgũrĩra customers ao indo icio na ihenya, tondũ customer waku hihi ndangĩeterera nginya mweri ũgathira, no we no ũhote gũkorwo ũgĩeterera tondũ wĩna company, na nĩkĩo rĩu Avenues makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ũhoro makĩria, 0714486789. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nake mũndũ wa Karũirũ nĩ mũkinyu nĩgetha tũthomere mathako na njĩra njega. Good morning. Good morning. Kwĩra atĩa? Ndina ũru, kwerwo atĩa? Nĩ kũhoreru sana. Ah, na gũkĩrĩ o kwega. We thima July anga nĩ yambĩrĩria? Yambĩrĩirie mweri wa gatano. Ii, July rĩ. Ĩĩ, nĩ njega, ĩko sawa. He bata andũ maikare methaĩte na tũkuo twa heho. Ĩĩ. By the way, ndĩ mũndũ very surprised tondũ timu ta England nĩ ĩramakirie. Nderĩgagĩrĩra timu ĩyo ĩgwĩtwo Croatia nĩ ĩgwĩka kaũndũ. Haya, ndaugĩte timu ya DRC Congo na Portugal megũthiĩ 1-1, ndaugĩte megũthiĩ draw. Ah no, ndaugĩte Aya. megũthiĩ draw. Ndaugĩte Portugal nĩ kũhũra DR Congo. Oh, nĩ Portugal nĩ ĩrarĩrĩe. Ĩrarĩire, ndiramenya nĩ atĩa timu cia Africa. Ta rĩu timu ya Ghana nĩ yatũmakia, timu ya DR Congo nĩ yatũmakia. Kabisa. Nĩ timu ĩrĩkũ ĩngĩ timu ĩrĩa ĩratũgũithirie no timu ya kũrĩa gũgwĩtwo kĩrĩa kũrĩa Algeria. Ah, kũrĩa mwana wa ngwĩciria mwana wa Zinedine Zidane ndakomete ahũrĩtwo ngome akenda gũthũka mũtwe. Messi, Messi nake ndangĩrerekire Afrika ĩcainithie mwena ũcio. Ah, tondũ akĩrĩ na gĩbarũa niĩ ona mũndũ ndĩraiguĩra tha rĩ nĩ CR7. Cristiano Ronaldo rĩ, rĩu hatirĩ ũndũ tanganja, the goat of football himself is Leo Messi, tondũ wa rĩrĩ, ũmenye kĩrĩa Cristiano atarĩ arĩa no kĩ no no World Cup. Na niĩ nĩ ndĩrahoyaga mũno on ndimwendete tondũ arĩ wa Man U, no nĩ ndĩrahoyaga mũno arĩe. Ii, na But rĩu he's ona a good maũndũ player. mambia gũikara ũguo thaa ici rĩ, thima no tene tondũ makĩrĩ na ngucanio ingĩ igĩrĩ cia ngurubu ĩyo ya K. Ah, rĩu akĩrĩ na mũrigo mũnene mũno arakuithio. Ah, tondũ rĩu mũrunawe ũrĩa makĩringithanagio mahinda maingĩ mũndũ ti Messi rĩ, ambĩte akaigĩrĩra hat-trick yake ya mbere ya World Cup kĩmera gĩkĩ rĩ. Ĩ, ena mũrigo mũnene mũno thutha wake mũthuri ũcio, na tũkũmũhoera Ngai. Ahota kwĩridim he hĩndĩ eridimire mũno, by the way. Okĩrĩirwo mũno nĩ pundits na agĩũkĩra na akĩridim. Ũguo reke tũmũhoere maũndũ mega. Nĩguo, nĩguo. Tondũ ndĩciragia atĩrĩrĩ, ona gũthaka gwake na mĩaka 41 rĩ, Ĩ, no nditi arendaga o magoro rĩu mũndũ egũkinyia mĩaka 41 ũiguaga nĩ marehe rĩrĩ, Ĩ, nĩ nĩ marehe kĩagũngũri kidogo. Nguru ngirithi nĩ ĩrarehe kĩrĩa. Ĩ, ngilebi ĩtagwo ngilebi. No menye ĩ, rĩu tondũ wona nĩ 2032 kana nĩ 5 years to come. Ĩ, nĩ 32 rĩu. Ĩ, agakorwo ena 45 na ĩgakorwo ĩ kũrĩa kwao. No harĩ goalkeeper wa warĩ wa Israel, warĩ wa Egypt, wathakire hakuhĩ nginya mĩaka 40 kĩndũ. Rĩu Ũguo ona ti mũkũrũ. mũthuri ti CR7 rĩ, angĩhĩtia karũhonge rita rĩrĩ rĩ, ah, nĩ egũtindĩkana nakĩo nginya rĩu mangĩkorwo nĩo magakorwo makĩhost 2032. Ah, kũrĩa na mabũrũri ma Spain, eh. Ah, akĩonekana nĩ agakĩhota gũkĩmatha akĩrĩ mũciĩ. Oi, reke tũmũhoere biũ. Wahota gũkorwo wĩ surprise. Hĩndĩ ndirikana hĩndĩ ĩrĩa Senegal, hĩndĩ ĩrĩa France yarĩire gĩkombe rĩ, he hĩndĩ yahũrĩtwo mũno na nĩyo yarĩ defending champion, ĩgĩcoka ĩgĩũka ũguo wega mũno ũguo Na rĩ. kwanza yakoretwo yambĩrĩirie ngucanio cia World Cup na kagũrũ koru. Ah, koguo na mũndũ ũgwĩtwo CR7, it's not done yet. Yes. Bado bado. Karibu sana. Asante. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na ni the super lady mugure wa Karuiru. Tũkwambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa rigi ya FKF kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ĩkwĩgarĩka Sunday ĩno, kĩharo-inĩ kĩa Tetu North, kĩa North Tetu. Young Rovers magakorwo magĩthima na hinya na GG Boys. Kũrĩa Rumuruti kana ngeretha-inĩ ya Rumuruti, Green Beret magakorwo magĩthaka na Kabel. Nakuo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jeffy Stadium, thaa 7 cia mũthenya, mũthenya wa Kiumia, United magakorwo makĩnyita ũgeni Elite FC. Thaa 8 ciehanda Olmaiso nao matindĩkane na Bright FC, kĩharo-inĩ gĩa Veterinary Ground. Nao Githiga magakorwo makĩonana na Credible, kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa mũthingi wa GG. Kĩnamba ĩno nĩ pool A, nakuo thĩinĩ wa pool B Highlands magathima na hinya na Mutara, kĩharo-inĩ kĩa Muthengera Stadium. Nao Aspire FC matũngane na Digital kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu Stadium. Ici menyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrice Simbili kuma mwena wa Nyahururu. Na mo mahenya ma gĩbũrũri marĩa marehaga honge ciothe na itiganĩte hamwe marambĩrĩria ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Ngumuthurano ici oho ikũhũthĩka gũcagũra timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkarirũkia bendera hingo ya mahenya ma Commonwealth mweri-inĩ ũkĩte mwena wa Glasgow, Scotland. Akenya macindano-inĩ marĩa meriga mwaka wa 2022, mwena wa Birmingham yarĩkirie ĩrĩ namba 13, ateng'eri makĩmatha ngoga 21 arĩa nĩ hamwe na thahabu 6, betha 5 na rũthuku 10. Mabũrũri ma Afrika, Kenya yarĩ namba 3 thutha wa Nigeria na timu ya bũrũri wa South Africa. Nja wa bũrũri mũthaki Luis Diaz nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirie Colombia kĩroko gĩkĩ, kwanũra ageni mbĩtĩka-inĩ cia World Cup Uzbekistan na bao 3-1 ngucanio ya Group K ĩgĩthakwo Mexico City Stadium kĩroko kĩa ũmũthĩ. Forward ũyũ wa Bayern Munich abungire bao 1 na gũteithĩrĩria kuonekana kwa ingĩ, nao Daniel Munoz na Jamilton Campas makĩona neti oro mũndũ rita rĩake. Ũhotani ũyũ ũgĩtiga Colombia gacũmbĩrĩ ka Group K ĩrĩa nĩyo Portugal arĩa maraiganĩire hinya na DR Congo hwaĩ na bao 1-1 marĩ. Ghana nao magũthire Panama na bao 1 hatarĩ macokio. Mwena wa Toronto Canada gũkũ ngũthi cia Ngeretha ikĩania Croatia na bao 4-2 mũciĩ-inĩ wa Texas bũrũri-inĩ wa USA. Na muthia nyabara munene timu ya South Africa Bafana Bafana Hugo Bros aroiga mĩario na njino cia mashabiki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria itiramaima toro, akiuga itanya nĩ gũtereba timu ĩno gũkĩrũkia gĩkĩro kĩa makundi. Bros araragia na andĩki a mohoro mũthenya wa ira arĩ mbere ya ngucanio yao ya kerĩ Group A magĩcemania na Czech Republic mũthenya wa ũmũthĩ. Bafana Bafana hĩmbĩtano ya mũthia makonana na South Korea. Bros mwĩhoko wake mũnene arĩ kwanũra Czech ũmũthĩ gukorwo akiiga handu hega arongoreirie ikereka ria round ya 32 kana round of 32. Bamba mwana michezo uguo niguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mpira gani Kongo wanacheza jameni? Kongo waangalie mambo na music peke yake. Bwana Dakar football, kazi ni kuzunguka tu kwa line hivi. Gota akishika mpira kwa watu 4, watu 5. Kwani mlisema Gota ameisha? Mbona mnamshika? Watu walisema ati Gota ameisha, ati Ronaldo ameisha. Mbona hamtaki hata shoot mpira? Mbona hamtaki kuuza mpira? Bwana nyinyi ni bure kabisa bwana. Sisi tulikuwa tunajua vizuri. Hii game ilikuwa rahisi lakini Kongo wameweka kitu kuwa ngumu. Hao pia wamekula ugali, wamefanya nini? Wako na nguvu mingi. Lakini hakuna touches ni 69 to 70. Touches 70. Lakini ati wamepata nafasi moja wakavuka bao ni sawa. Lakini watu wa Messi tafadhali. Mtu wache na amani. Game ndio imeanza. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Yeni mwendo Itondo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ciko mũndirithia ta keke nyũkĩoro ĩno thĩ ndĩrĩ mwene ona ndamwarĩ ũkona rĩu ndamĩtũire maithori magĩkeno na maithori makea mothe moimaga maitho. Ndũkana rume riũa wa rũciũ ndũmenyagwo ngari ĩtarĩ injini ona mbũndi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikirebo rũrigi rwa mũkeũ nĩ rwega rũrĩ rwaku kũringana ngũyene. Ndũraga ngwĩraga ĩgũthekio ti kwendwo nĩ rĩthekagia itimũ mbeca nĩ Ngai ya thĩ itũmaga mũthuri ete mwana wake mũthe ngoro ciagũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa irimũ. Ũranjikia ritho ngona ta ndakĩtwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna ĩndĩ thĩna nĩ kothi ũkũndigana riũa ũgacoka gũkiuraga thiũrũrũka bũrũri wona maica mathabu kanjiĩra tũthiĩ mwendo. Baba nĩanjĩraga ũthaka wa mũndũrũme ũkoragwo arĩ ciringi ũngenda gwĩtwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega ara cia 100,000. Ireke ngwĩre cikũ ĩmuningĩrĩti nĩ womenyaga ruo rĩakĩo nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ we ndakandiga ona ingĩtuĩka kĩonje. Angĩkorwo nĩ ingĩtuĩka kĩonje. Na Recho Njenga, happy birthday, na muthenya wa umuthi ukwagirire na njira njega na ugitinde wega. Happy happy birthday na arĩa angĩ othe marĩ na birthday muthenya wa umuthi. Reke rĩu nyambe ndore kana njoke bũrũri ũrĩa wa andũ megwĩtwo Avenues, na muthenya wa umuthi ndĩrakorwo ngĩarĩria ahũri a biacara, na ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ ahũri a biacara nĩ mabataraga gũkorwo makĩheo mbeca, na mbeca iria maraheo ikoragwo ikĩhota kũmateithia gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Kwa mfano tauga ũhoro wĩgiĩ ndeto cia kuma kwa Avenues na ũrĩa biacara yaku ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩona mbeca na ũhote gũkorwo ũgĩkũra na njĩra ĩrĩa njega. Wa mbere nĩ mathĩna marĩa Avenues ĩragũteithĩrĩria na ũrĩa biacara kana nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩhota gũkorwo ĩgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, na nĩ mbeca cigana ũkuona. Ici nĩ ciringi kuma ciringi 200,000 nginya ciringi 6 million, na mbeca ici no ũciamũkĩre wona warĩkia kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa makwĩrĩte. Na Avenues ndakwĩra ĩrarũmbũiya andũ acio metagwo ahũri a biacara, nĩo mendagwo kana marendwo na njĩra njega. Nĩ stock ũrabatara, ũgũbatara stock, rĩngĩ wĩna demand ya kĩndũ ta fertilizer, rĩngĩ wĩna demand ya kĩndũ ta ũra supply kĩndũ na ndũrĩ na mbeca, rĩngĩ ũthiaga ũkagũrĩra andũ indo we ũgacoka ũgacitwara kambuni-inĩ handũ na ũgakorwo ndũrĩ na mbeca ici njiganu. Rĩu tathikĩrĩria, Avenues nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega mũno, na njĩra ĩrĩa makũrũmbũiye nayo mũthikĩrĩria nĩ njĩra ya gũkorwo magĩkũririkania atĩ wathiĩ kũu nĩ megũkũnengereria ciringi kuma 200,000 nginya ciringi 6 million, na mbeca ici nĩ cia gũkinyũkithia ikinya rĩrĩ, ikinya rĩrĩ rĩa mbere na ikinya rĩa kerĩ, na ũhote gũkorwo ũgĩtwarwo na njĩra ĩrĩa njega. Na nĩgetha wonane na mbeca ici, namba nĩcio ici: 07 14 48 67 89, 0714 486 789. Namba ĩno mũthikĩrĩria no ũhũre ya 01 11 133 300, 01 11 133 300. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Tuga angĩkorwo wĩ wendagia fertilizer, wĩ agrovet, ũkoragwo na biacara cia gũkĩendia iria kana milk ATM businesses, ũhotaga gũkorwo ũgĩthondeka mbegũ kana hihi ũkendia mbegũ, ũkocemania na timu itũ na ũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra stock yaku, ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩha suppliers, na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtheremithia biacara yaku wĩna Avenues. Namba nĩ 0714 486 789. Cemania na ithuĩ andũ a Avenues kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtungatĩra na njĩra ĩrĩa njega. Namba nĩ 0111 13 3300 na 0714 4848 6789. Ta hũra oro rĩu mere we wĩ mũhũri wa biacara na ũrenda gũkorwo ũkĩgunĩka na mbeca icio, na mbeca icio kana mbeca icio ũkũgunĩka nacio nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra njega na ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũthikĩrĩria, nĩwe tũkwaria nawe na ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. O rĩngĩ na rĩngĩ nyendaga gũkũririkania maũndũ nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kũrĩa mwena wa Avenues nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Wendaga ũkwenda atĩa? Nĩ ngũcaragia rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Josephat Macharia, arĩ rwĩmbo rwĩtagwo Mathĩna. Ngwĩtĩtio haha, ngũthakĩre nigetha onawe hote gũkorwo ũgĩikara wega, kana we ũgwĩtĩtie rwĩmbo rũrũ ũhote gũkorwo ũgĩcanjamũka mahinda maya. Mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 14. Jehova niwe wingatithagia maruo, gĩconoko gatũma gĩkinye mũico. Ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ. Ate maĩ maujugwo nindionaga wa kũndikia. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko, gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ, Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Gwĩka ruo gaceke gathecaga ngoro, mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie. Ngoro ĩkagirĩka nginya ĩkainama, ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo, ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima. We waramĩrie Jabezu mĩhaka, ũronduta kuo nginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Nĩ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 9 mũthikĩrĩria wa Inooro FM tũgũcokerie ngatho na nĩ ndona team thĩrĩrĩka nĩ marĩkĩtie gũkinya. Karibu sana bwana Simon Kamonde. Ĩĩ nĩ kwega, nĩ kwega. Yes. Mũno mũno Jeff. Yes. Na nĩ tuoka. Ĩĩ. No heho ĩ nyingĩ kũrĩa mwena wa nja. Ah, nja nĩ kwĩna heho nĩ ngũmĩiguĩte nĩ nyuma na hau nja kidogo kumagaria mũgeni na ndaigua nĩ ndĩrathiĩ wega. Rĩu rĩ twĩna rũciũ nĩ mũthenya mũnene. Wow. Nĩ ndarĩrio we ona ndwakĩirio microphone. Karibu sana. Good morning, boss. Morning, morning. How are you? Ĩĩ, ndina Kengwĩre hena privilege ngoragwo nayo. Na ndĩkoragwo na andũ aingĩ a Inoro. Na nĩ Ngai mwega. Wambia rĩu kũra. Mũnene wĩhake maguta. Wambĩrĩria kũra. Hena privilege ngoragwo nayo Ĩĩ. na ndĩkoragwo na andũ aingĩ a Inoro. Jeff Muga wa Ithira no amĩage. Ĩĩ. Karwĩmbo no amĩage. Ona Njũgũ na Wairimũ no amĩage. Ona Jomo ona no amĩage na Ĩĩ. Joy Ĩĩ. no mamĩage. Ĩĩ. Kuonana na boss yakwa o rũcinĩ o rũcinĩ. Jeff, like seeing my boss every morning. Ĩĩ, I'm not your boss. I am Na correct. Boss gũkũ nĩ ũmwe peke yake. Boss. Nĩ? Ngũtarĩre. Eh. SK Vice Mrs. Chair Warũrũ FA. FA Nyaga acio angĩ othe mimi sio boss ii nĩ kũheo hetwo o kũnyitĩrĩra No, no wana- Boss- wandosi inyuĩ andũ ta rĩu we wĩ mũndosi wa cio ĩno yaku No, no We wana wĩ rĩu- boss wa gaka No, no wana- Ah, tiga gaka mũnene. oh sorry we wĩ boss wa gĩkĩ ah sorry wĩ boss wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Simon Kamonde mena ũyũ ũngĩ mũthuri Nona gũkũ no rũcinĩ. Ĩĩ. Ta rĩu karwĩmbo mũrĩgaine rĩ? Karũmbo by the way hĩndĩ ĩrĩa twekaga ĩnĩ ĩrĩa twarĩ na mũcemanio mũthenya Like twarĩ na 3 weeks or 4 months, 4 weeks ago. Ĩtiguo? one month ago. Ĩ Njũgũna. Njũgũna ndimwĩrĩga. Ĩ Jomo. Jomo Monanaga ndimwĩ- kwĩna disciplinary case. Exactly. No, no, Muonanaga nĩ ũndũ wa show cause. Na nĩ twaragia na Njũgũna na Njũgũna na Karwĩmbo nĩ twaragia nao nĩ njaragia nao ona like on a daily basis No nĩ thimũ-inĩ. peke yake tũtionanaga Ti mũno kuonana. Ĩĩ. Andũ monanaga mũno nĩ Jomo. Nĩguo gũkwĩraga Jomo nĩ ũndũ wa discipline. Jomo wa Nyathira nĩ Nĩ Aca. disciplinary case. Tiga gũthũkĩria Jomo. Jomo ndarĩ disciplinary cases ndarĩ. Aca. No muonanaga mũno. Tiga gũthũkia Tiga tiga ithuĩ. gũthũkia. Ĩ No muonanaga ũngĩ tiga ithuĩ. Ĩ, Mũno. Kabũngua Kabũngua. Kabũngua ndakĩrĩ Aca, Kabũngua. Mũhĩa wa Maina. ndũĩ nĩ wĩra. Ĩĩ. Nĩguo ndĩrauga nĩ I am privileged. Wangarĩ. Onake ndarĩ na choice. Wangarĩ no nginya Nĩ tuonane wĩra. nake every day. Atakĩrĩ na maũndũ. Mũturi wa mũirũ every day. Ndĩ mũturi nĩ kũroka mũturi nake okaga ta ta ta- Nĩ mũkĩte nei. arĩ we gũkũ. Aya, by the way, hĩndĩ ngũroragĩra rĩrĩ kenji ndo ndiĩ ndĩronia mũthuri ũyũ MP wa Subukia harĩa aikaire. Kenyambe ngũcokie thutha kidogo wone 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 mũmbunge wa kũrĩa Subukia. No akĩona Ngai nĩ arutaga andũ kũndũ kũraihu. Ũcio nĩ Ngaroia. Ĩni. Rwĩmbo rũu rwĩna mĩaka igana. Ngwĩciria wĩna mĩaka kĩndũ rũu nĩ rũkũrũ nĩ tondũ nĩ rwa 2045 thereabout. 205. Ĩni. Na Ngaroia akĩhana ũguo na rĩu kena mĩaka igana Ngaroia. Ngaroia ngwĩciria nĩ hĩndĩ arakinyia rĩrĩ rĩu. 72. Aca, ndakinyĩte 72. Hĩ. Ĩ, akoragwo Ĩni nĩ Vixen. Vixen. Ngaroia Arĩ akoragwo- dancer. Kwenda kwenda wa hau araina. Tigai gũtheka. Tiga ũmuone. Ĩ, Ngaroia haha ainĩte Nĩ mũno. moaine na ũyũ. No, ĩ amwĩtaga mam. Ngaroia ndũĩ nĩ atuaga atĩ ũrĩa gĩtĩo. Ĩ mam. Nĩngakũranjĩra rũbori-inĩ rũrĩa rwaku. Azera three piece. Ĩ, ũyũ, ũyũ. Eh. Thiĩ gũthiĩ, rũthiĩ gũthiĩ. Hona ũrĩa arĩ mũiyũ. Airĩte. Oi. Ngaroia anga nĩ ageretie maũndũ maingĩ mũno nake. Ngai rĩ, Ngai nĩ aririkanaga andũ. Rĩu ũcio nĩ Ngaroia Junior. Ngai mwega. Andũ a rĩu ndũgekĩre rĩu hau wĩkĩre rĩu hau araina. Hau ara Dancer, Hau, Vixen. Vixen. Video Vixen. Nĩ Vixen. Hĩ. Hau hake muonei. Kĩmuonei. Ndandarĩ Ah. amuona ona rĩu. Oi wa Ngai. Rĩu akĩrĩ na nĩ mũtirĩgĩte kũmwĩta. Nĩandĩkaga message. O nĩandĩkaga? Wega. Etagwo Luka Luka. Ah, we Judulu. Ndiĩ cira wayo na Gachagua ũthiĩte atĩa? Ĩĩ amũthitangire. Nĩ kwĩ nĩ kwĩ nĩ gwĩka. Nĩ ũcio ina mahuti-inĩ. Ah, ngaru. Rĩu rĩ wĩke atĩrĩrĩ reke ngũteithie mwanake. Woe tũu tuothe. Wĩkĩre hau nĩgũkũneo kũ edit. Ngaruya Junior the Vixen. Nĩ TB nĩ TBT njega mũno ĩyo. Ĩgũthiĩ mũno, ĩgũthiĩ viral mũno. Ena ena three ena three piece. Ĩĩ, eh we maũndũ marĩa ndamenya hĩndĩ ĩyo no korwo ndarĩhirwo kĩndũ no kwarĩhirwo na irio. Kana Ĩno nĩ ma. Kana kũhumbwo. Tene tene gũtiakoragwo maũndũ macio. Atĩ thikũ ici atĩ nĩ marathiĩ makarĩhwo. Aumire na itonyo. Ĩĩ. Agũrĩirwo Ĩtagwo ndo ona nĩ ndadanceire ribari mwenyewe. Ke rwĩmbo rũrĩkũ? Ĩ rwĩmbo rwake rwĩtagwo ĩĩ ndũĩ rwĩmbo rwa ribari? Rũrĩkũ? Ĩĩ ribari mwenyewe. He rwĩmbo Ribari ũinĩte, ũdanceire ribari? ribari akĩrĩ mũini njorua agĩtũgũrĩra t-shirt na agĩtũgũrĩra nyama harĩa. Harĩa kĩrĩa. Eh bũnyita rĩtagwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ indo cio matigana na mathĩna. Ndiũĩ kana nĩ Ebula rwaro- yule. Nĩguo ah bas ndatũire ndĩrũrũkũkatĩ. Bula yule kana liwale ale. Ah ti rĩu. Ĩtagwo atĩa? Bula yule kana liwale ale. Ĩ rwĩmbo rwĩtagwo atĩa? Nĩ kũrĩ na mũgithi wa goro na wa bata. Na ndĩeheririe. Ndaĩ na CD yake ĩyo nĩ ngũikara ngũikara ndĩ upload nĩ ngũthiĩ kũrĩa wabici njuge rũcario kahora Eh. ndĩrũ upload. Niĩ niĩ Warĩ niĩ Vixen? niĩ Ĩni. ndĩmwĩ. Aya. Ndatũire na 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 bula yula kule kana ndio wale ale. Ah, ribari arĩaga kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo ahanaga rĩu No ribari arĩ ng'ũ. arĩ ahanaga ahanaga your brother. Mũtĩ hĩndĩ akuire Kamwende. CD. Ndatũire thũlũ ũlũkaga thĩ thokia ngũbia ũrahana rĩu nĩ ũrahana mũrahanana kĩra ngũbia wega. Akikana Jeff ũngĩrũngara ũũ. Atĩ nĩ tũrahanana nao. Jeff rũciũ nĩ birthday yakwa ũmenye gũbanga. Wakinya wakinya mĩaka igana mũnene. Tigana na mĩaka. Ndĩrona hana kairĩtu ga nursery thaa ici. Reke tũrĩkĩrie hau andũ a Ngai. Akinya Andũ arĩa thi ũmũbange. tondũ angĩkorwo twakĩũkĩte nawe gũkũ ngwĩciria ndagũtigĩte na mĩaka o mĩnini ũguo marika nĩ Nĩwe ũgũtigĩte. no akorwo ĩ, tondũ ĩrĩ ũrahanaga ta e mũkũrũ kidogo no ndoraga takũrĩtio nĩ mathĩna. Ũtithĩtie nginya ngũrwe. No kinya nĩwe ũgũtigĩte. Ĩĩ. Aca. Happy birthday in advance. Thank you darling. Wa Oh, karĩ- thank you boss. Hey, Ũngĩenda Jeff akũhe kĩheo kĩrĩkũ? Thank you darling. ĩhĩ tiga kũnjĩta ũguo atĩ nĩgetha ũhĩngĩce. Ũngĩenda akũhe kĩheo ta Tanjĩra kĩrĩkũ? tanjĩra rĩngĩ happy birthday. Happy birthday kethondeke mũgambo na mathaa maitũ nĩ mathira. Happy birthday Ruth Wakarende Ndeithi, may God continue blessing you, may all your dreams come true. Happy happy birthday. Thank you very much. darling. Thank Nĩ you, thaa darling. 4 cia Thank you rũcinĩ. darling. Thank you very much. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ na tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa borithi gũkũ Nairobi marĩkĩtie gũikia ngono mũndũrũme ũmwe agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũtheca na itimũ. Charles Maina Karangaĩ wa Kabwe aranyitĩirwo mwena wa Kayole kũrĩa arathiĩte rĩũrĩro thutha wa kũraga Elizabeth Wambui na njĩra ya ũnyamũ. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga Maina atabanirie ngero ya itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko kũrĩa Gĩthũrai kũrĩ tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ na agĩcoka gwĩthara. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo atihangirie Wambui mwĩrĩ-inĩ wake atanacoka kũmũtheca gĩthũri na itimũ na akĩmũraga. Mwĩkũĩrwo rĩu ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũrai mwĩhoko kũrĩa arahũngwo mahũri erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ gũcokia mahĩtia ma ũragani. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua na thirikari kana maabitha ngathĩ igũrũ thirikari-inĩ maratuĩkania matũũra-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau makĩrugũria tabarĩra cia mũingĩ iria itarĩirwo mamirioni ma mbeca. Nĩ mũbango ũrĩa wohithanĩtio na kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa mweri ũyũ ũngĩ kũrĩa meranĩire mĩbango ya thirikari harĩ kũhũra mũingĩ njeki. Imwe ya tabarĩra icio nĩ ya ciringi mirioni 26 ĩrĩa ĩrarugũririo mũthenya wa ira ya gũteithĩrĩria ikundi cia 60 cia atumia matũũra-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Simon Ngure. Mwena wa Mĩrangi-inĩ Olkalau nĩkuo andĩki a Karũ ministry-inĩ ithatũ ngũrani mekinyĩtie na muoroto wa gũtheremia tabarĩra citiganĩte cia thirikari. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gender na ũndũire Anne Wang'ombe akĩũria atumia kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo makahota kwamũkĩra ũteithio wa thirikari na njĩra hũthũ. Ici nĩ mbeca cia thirikari cigĩtwo nĩ thirikari kana itengetwo nĩ thirikari nĩgetha citeithie atumia. Muthenya wa mũthĩ twahota kũheana mirioni 26 na 400 kũrĩ atumia ngurubu ĩngĩ na ĩngĩ 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Mweri ũrathirire tũrarĩ kaunti ya Kiambu na tũrathiũrũrũka kaunti ciothe nĩgetha atumia matuĩke a gũteithĩka kumania na mbeca ici cia thirikari. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrunawe wa rũhonge rwa njera Salome Biako na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa atumia Salome Musyoki makiuga thirikari ĩrĩ na mbeca njiganu cia ikundi na rĩrĩa atumia mekũria namba ya arĩa mohetwo njera-inĩ no ĩnyihe kuona amwe marĩ njera-inĩ kuma na wĩkinaĩ ũrĩa waumanire na wagi wa mbeca. Nĩ tũkũhota kũmateithĩrĩria merũgamĩrĩre manyitane hamwe tondũ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Mũtumia enyitĩrĩire nĩwe foundation ya family. Tunawaomba wale ambao wamepewa pesa hizi tuweze kulipa kulingana na makubaliano yetu, si ndio? Mnapolipa tunaenda kwa the next level, na mnapolipa pia hiyo pesa inasaidia wale wengine pia kupata. Gĩkundi kĩa atumia kĩa Ziwama kuma Olkalau nĩ kĩmwe kĩgunĩkĩte na ũteithio ũcio, amemba makiuga mũhĩnga mũnene wao ũkoragwo gwetha thoko ya indo iria mathondekaga. No challenge ĩrĩa nene nĩ market tondũ ũrĩa andũ mekaga atĩ online rĩngĩ tũtihotaga. Macukuru twathiĩ nĩ ũgũthiĩ na ũkaheo order ũgatwara na bulk mĩtũngi, no mwarimũ acenjio ũrĩa woka agoka na andũ ake. O kũu Mĩrangi-inĩ na Rũriĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ arĩa akũrũ Joseph Mutari nĩ atongoretie mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mũbango-inĩ wa Inua Jamii na kwĩranĩra atĩ mbeca icio citirĩceragĩrwo. Nimetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, kwa hivyo hao wachache nitawaweka ndani ili tuhakikishe ya kwamba na wao wanapokea ile pesa ya serikali yanaitwa cash transfer ama Inua Jamii. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũingĩre kũrĩa rĩu mĩgũnda-inĩ na arĩmi arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Thangai-inĩ kũrĩa mwena wa Tetu Nyĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte marĩhi marĩa ma igũrũ makĩria Kenya ng'ima. Arĩmi acio maramũkĩrire ciringi 185 harĩ kiro ya kahũa kuma ciringi 160 iria marĩhĩtwo mwaka ũcio ũrathirire. Arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩu marauga umithio ũcio ũronekanire kuona gũtirĩ thirĩ arĩmi mararandũrwo cia mahũthĩro ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Rware Theuri wa Mbogo agĩtũmenyithia ici cia Thagei-inĩ. Ũtungata wa kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũtongoria mũkinyanĩru nĩguo ũtũmĩte arĩmi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Thagei-inĩ Tetu kaunti ya Nyĩrĩ kwamũkĩra marĩhi marĩa nĩmo manene gũkũ bũrũri-inĩ kuona mamũkĩrĩte ciringi 185 kuma ciringi 160 iria mamũkĩrĩte mwaka mũhĩtũku. Last year nĩ ndahotete kũrĩha na 160 na 80 cents, no mwaka ũyũ arĩha na ciringi 185 cherry. Na tũgũthiĩ kũrĩma ona tũkathiĩ tũkarĩmaguo na gakinya kinya factory tũkanyitanĩra o wega, akorwo nĩ gũthura kahũa ũgathura ũrĩa ũrerwo nĩ kamĩtĩ. Tondũ motaro marĩa tũkoretwo tũkĩheo ma ũrĩmi wa kahũa nĩ tũkoretwo tũkĩmabuata. Ũhoro wa gũtungata wa mbere, mũrĩmi mwenyewe nĩ ekĩrĩire kĩo nĩgetha akorwo na production ha ũhoro wa gũceha. Management ĩyo yothe nĩ twarithĩtie wega, nĩ matũbangĩire ma clusters ma arĩmi, na arĩmi acio nĩ mahotaga gũcemania na magathiĩ kwa mũrĩmi magagĩthomithania na makahota gũthondeka kahũa. Arĩmi aya makiuga marĩhi maya nĩ makũmateithia gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya, gũkũ makiuga arĩmi gũkua mũrigo wa thirĩ o mũndũ kĩũmbe nĩguo ũmateithĩtie kuona gĩthĩi gĩtirĩ na thirĩ ona ũrĩkũ. Wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũrahutia niĩ, tondũ thirĩ ndĩratinio kĩrĩa kĩnjagĩrĩire, kĩrĩa ndĩandĩkithĩtie thitoo ĩrĩa nĩkĩo ngũtinio. Nĩ hakorwo hakĩrwo atĩ mũrĩmi arĩhagwo na 80%, no tũgacoka tũkona kũringana na ũrĩa kahũa gaitũ kahanaga na mbeca iria irauma, nĩ tũkũhota kũrĩha mũrĩmi na percentage nene nene kũrĩ 80% na tũtigwo na mbeca ikũhota kũruta mawĩra ma gĩthĩi-inĩ. Hamwe na ũguo, makĩũria thirikari gũka na mũtaratara wa ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi, kuona makoragwo meyandĩkithĩtie maita merĩ na ũguo ithĩi itingĩhota kũmoera bataraitha kuma kũrĩ ceceni itiganĩte na kũmarehera kũrĩa marĩ. Marenda gũkuhĩrĩrio nĩ athomithania a gĩthomo kĩa ngirigacha ũrĩa tũngĩongerera kiro. Kwĩrĩa arenda ya bataraitha, ũthiaga ũgakora gĩthĩi gĩatwara marĩtwa, tondũ we mwene nĩ ũrĩnjĩstĩte, ĩtuĩkaga nĩ double registration. Oho makĩũria thirikari kũhingũra thoko ya kahũa nĩguo mahote kwendia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo thogora wambatĩre. Tondũ mũgũri oka mwarĩkanĩra nĩ mbeca cigana ũna, kana ndĩgũra kahũa kanyu kaigana ũna, ndĩkuaga tani cigana ũna, na ngwĩciria ona ithĩi iria irĩ mbere wega rĩ, iteithĩkĩte nĩ gũkorwo ciĩna andũ arĩa maramagũrĩra kahũa direct. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho, Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ nja ya bũrũri. Ndeto iria ireyumĩria nĩ atĩ mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump na mũrunawe wa Iran Masoud Pezeshkian nĩ marĩkia gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ya kũnina mbara, na nĩ ũiguithanio ũrĩ na paragrafu 14 ũgĩtarĩria ũrĩa atongoria acio megũkorwo magĩatha mbũtũ ciao kũiga matharaita thĩ, na nĩ ũiguithanio ũrahingũra mwanya wa mĩario gũthiĩ na mbere. Kũringana na ũiguithanio ũcio, thirikari ya Amerika nĩ ĩgũteithĩrĩria thirikari ya Iran na dola birioni 300 cia gwaka werũ bũrũri ũcio ũrĩa ũrathũkangirio nĩ mbara ĩrĩa ĩrathiaga na mbere. Iran nayo ĩkĩranĩra nĩ kũhingũra gĩcigĩrĩra kĩa Hormuz nĩguo gwĩtĩkĩria ũkui wa maguta hamwe na gas ũkĩhetũkĩrio kũu gũtwarwo mabũrũri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Mĩario ĩno yekĩranĩrwo ũiguithanio gatagatĩ-inĩ ka atongoria aya bũrũri-inĩ wa Switzerland rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia maingĩ makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nĩ ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.